Anjiai kũgathĩrĩria tũthuri tũu twanyu. Athuri mahana Ngai marĩaga kĩgoco. Kamwĩra wa Mwangi, nĩ ũrĩa kwĩna aciari aya nĩ ingĩamũhe ũhoro. Kamwĩra wa Mwangi, ũmũthĩ mbara ĩrĩa warũa ya wĩtĩkio, kuma ndokire gũkũ ndĩrĩ yarũo rĩngĩ. Na mũthuri ũyũ nĩ ũrĩnjũraga we. Ah, ũkaigua aya. Rũciũ akainũka tene. Ũngĩkona mũthuri waku arakarĩte mũno na ndarenda kwaria rĩ, tigai gũtinda mũgĩtũria ũrenda atĩa na haha woe. Ũngĩkona arakarĩte na ndarenda kwaria rĩ, ũmũrie nĩkĩ kĩna thĩna akwĩre gũtirĩ rĩ, gũtirĩ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno wa mũndũrũme. Nĩwona tũmathĩna tũnini, ngari ĩngĩtũrĩkĩra na hau, mũndũrũme nĩakwĩra ĩ ah, no ngari ĩtũrĩkĩire na hau. Angĩnyitwo nĩ borithi, ũyũ ũrona CEO haha, angĩgio nĩ taito, Aũrio nĩ mũtumia mwĩra ah, katari mũndũ ciĩ hau cia randi citũgiĩire taito hau citũgiĩte hau ũngĩkaigua kwĩra atĩrĩ ũmũrie nĩkĩ ngũgĩ ah, gũtirĩ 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 tokorwo nĩ mũhiki wĩna ihu handũ. Eh, na ngwĩraga wathiĩ igongona rĩrĩ tiga gũikarania mũndũ ũrĩa mũtindaga nake ndagũteithagia rĩu ningĩ ũke ũikare o harĩ we thiĩ he mũndũ ũngĩ kana atĩ andũ aitũ tondũ no ũkorwo rĩngĩ mũtumia ũcio mũikanagia nake kana mũndũ ũcio mũikanagia nake nĩwe ũgiragia ũteithĩke ũngĩthiĩ he ũndũ ũngĩ nĩ ũgwĩka atĩa no ũteithĩke nĩ wega kũgarũragĩra maũndũ nĩgetha tuone ũrĩa ngai, ngai ũrĩa angĩka tondũ ngai nĩ ekĩte maũndũ ma kũgegania na tũgacokia ngatho i think now twĩ sawa maina rĩu hau ũguo andũ nĩ megũikara hau ũguo na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ twakorwo tũkĩhingĩrĩria na nĩ tũkwenda gũcokeria ngai ngatho nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte eh, angĩkorwo gũtirĩ mũndũ wĩ na nja ah, nĩ wega twambĩrĩrie mũcemanio witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani tũ Jesu Kristo mũrĩ ega mwathani agocwo mũkumie Yesu Kristo ngeithio angĩkorwo ndũhithaga ithitũ njega ĩkĩoya guoko ũguo mwathani agocwo ngeithio icio ngĩmũriganĩtie mwĩre karibu sana thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ no mwĩre mũthenya ũmwe kwangĩa no gũgetanĩrwo iruga tondũ ngai nĩ ngai ngai ndahana mũndũ nĩ ũhoro wa makana na ngai ndoragia nĩ imba atua gũka atua gũka erehaga oro ũguo na agoka na agagũikia mbere andũ magatigwo magegete nĩgetha andũ magatũra maumbũraga nĩ kũrĩ ngai wa isiraeli mwathani agocwo mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre karibu sana nona ũrĩa ngai angĩka kanyũmba kau mũrakona hahana atĩa githĩ onawe to wende kuma kwa mũthuri ũke ũhike gũkũ tondũ rĩu maũndũ mothe nĩ mekĩte atĩa tondũ maũndũ mothe nĩ mega tondũ ngai nĩ okĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩrĩa kĩngĩ nĩ wega mũndũ ũcio mũriganĩtie ũkĩmwĩre ikara wega nĩ- to kwĩna andũ maikanagia kwĩna andũ maikanagia nake andũ a gĩkoro nĩ wĩ kwĩ andũ matonaga maũndũ mega ta rĩu kwĩna mũndũ ũkirigire atĩrĩrĩ "Ehe, rĩu mahiga ta maya maratigire haha meke meke atĩa kwĩna mũndũ ũtonaga maũndũ atũraga acucuaga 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 ndonaga maũndũ mega orona ũrĩkũ rĩu arariga akaiga "Mm, rĩu wakĩrwo ĩno ĩke atĩa nayo nĩyo arĩrĩaga we yaku nĩyo ũrĩaga nĩũĩ nĩguo gũthiaga na mbere tondũ ngai atua gũka akiragia nginya andũ arĩa matũrĩte marĩtie ũhoro waku tondũ ũguo nĩguo ngai akoragwo ahana ũguo gethi ũcio ũngĩ high five mwĩre karibu sana igongona rĩa ngai atũmanĩte na ĩkorwo nĩ one mwe guoko ũguo igũrũ ũguo twĩre ngai nĩ wega mwegeke na gũkũ kũngĩ ũguo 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 Nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Nĩ tũkũgatha Ngai mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi. Mbere ya twambĩtie na mahoya nĩ ngwenda gũthoma ciugo oro igĩrĩ tu njoke ndĩmwĩre nĩkĩ gĩtũmĩte tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ nyendete gũthoma kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩcenjagia mwĩcirĩrie wa maũndũ. Na kũndũ kũrĩa guothe Jesu athiaga, athiaga agĩkaga wega. Eh, maandĩko maigaga atĩrĩrĩ eh, thĩinĩ wa ibuku rĩa atĩrĩrĩ bũrũri 16 mũhari wa 26 yugaga atĩrĩrĩ Samsoni agĩkĩra kamwana karĩa kamũnyitagĩra ngũ atĩrĩrĩ nyitithia itugo itugĩ igĩrĩ iria irũgamĩte nyũmba ĩno ah, ndĩtiranie nacio atĩ haya tũthiĩ na mbere tuone bibilia ũrĩa ĩkuga nyũmba ĩyo rĩ Nyũmba ĩyo-rĩ, yaturĩtwo nĩ arũme na andũ-a-nja, athamaki arĩa atano a Afilisti na arĩa maarĩ thĩinĩ, ningĩ nĩ kwarĩ na arũme andũ-a-nja ta 3,000 nyũmba cia igũrũ iria cia arĩa meeroragĩra Samusoni akĩmakenia. Hĩndĩ ĩyo Samusoni akĩhooya Ngai akiuga atĩrĩ, Mwathani, ũndirikane. Ngai, ndagũthaitha ũũhe hinya oro riita rĩngĩ rĩmwe, ndĩrĩhĩrie kũrĩ Afilisti aya nĩ kũngũra maitho makwa merĩ. Message yaku ĩroiga atĩrĩrĩ, Mwathani, Njokeria hinya rita rĩngĩ rĩmwe. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie ũguo. Mwathani ũnjokerie hinya o rita rĩngĩ. Ndũkwenda maita merĩ o rita rĩngĩ. Hĩndĩ ĩno maandĩko marandĩka ũhoro wĩgiĩ Samsoni, ithuothe nĩ njũĩ nĩ tũĩ Samsoni arĩ njamba yamũrĩirwo Ngai na akaheo nĩgetha arũagĩre ciana cia Isiraeli kuma kũrĩ na Afilisti. No Samsoni kũringana na maandĩko maigaga atĩ nĩ ahenirio nĩ ahiki. O ta ũrĩa aingĩ arũme aitũ twanahenio nĩ ahiki. Ndigwĩciria hena mũndũrũme haha ũtarĩ wahenio nĩ ahiki. Ndĩ ũmwe wao niĩ ndanahenio nĩ ahiki. Na ngonio rũkũngũ na ngaiga Ngai nĩ wa gũtĩo. Rĩu rĩ, Samson rĩ, akĩhenio nĩ ahiki, akĩmĩki decision itarĩ njega na agĩka matua matarĩ mega. Na inyuothe nĩ mũĩ rũgano rũu atĩ nginya Samsoni, mũndũ ũrĩa watũmire akũrwo maitho etagwo atĩa? Delila. Na Samsoni rĩ, Delila ahũthagĩrwo nĩ thũ ciake nĩgetha Delila ahote gũkũrithia Samsoni maitho. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ona tondũ nĩ amũrĩirwo Ngai na akerwo ndakanenjwo, na akĩhithũria thiri ciake ciothe, na agĩũka akĩenjwo, na enjwo ũtũũro wake ũkĩhana ta wakinya mũthia, tondũ already nĩ eneana moko-inĩ ma thũ, na nĩ ahota kũgwa maũndũ-inĩ marĩa matarĩ mega atecirĩtie atĩ mũthenya ũmwe no akore thĩinĩ wamo. Tondũ ona ithuĩ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, twanekora thĩinĩ wa maũndũ tũtoĩ nĩ tũgakorwo thĩinĩ wa maũndũ macio. No ũkorwo wahikire kĩhiko wĩcirĩtie wathiĩ gũtũngana na mũndũ, ũgĩtũngana na ngoma ya mũndũ ĩtũraga ĩkũgiaga. No we ũkĩhika warĩ na matanya, no ũkorwo Ngai nĩ akũrathimire na ciana o ta ũrĩa wahoyaga Ngai akũririkane na ciana. No mũthenya ũmwe ciakũra rĩ, ona wĩ nyina igĩgũkararia tondũ mũgĩkũyũ oigire nĩ ĩhunaga ona mwene ũru ti kwenda. O mũndũ oro wothe anekora thĩinĩ wa maũndũ, noguo nĩguo Samsoni ekorire thĩinĩ wa maũndũ na agatindĩkwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe. No ũkorwo wahikire kũndũ ũgĩkora mathaini rũ ũngĩ ũtaragĩrio nĩ ũrĩa wa gũtemana, nĩ ũrĩa mũgũrũki. Yani wĩcirĩtie atĩ wathiĩ gũikara, wathiĩ gũikara na thayũ rĩ, ũgĩtũngana na maũndũ magĩkũgia na magĩkũmena. No ũkorwo rĩngĩ warĩ na itanya rĩmwe ũkĩra Ngai mũthenya ũmwe nĩ ngenda thome. Ta rĩu nĩ njũĩ, ithuothe twĩ haha twarĩ na kĩroto mũndũ angĩoririo angĩenda gũgatuĩka. Ta rĩu kwa mũhiano we wĩ kana kanini waiga ũkenda gũtuĩka kĩ? Jaji. Jaji. Rĩu wĩ jaji? Aca. Gwathire atĩa? Kana no Ngai ũĩ? No Ngai ũĩ. Kana atĩa andũ aitũ? No rĩmwe matanya-inĩ maku mothe magathiĩ, ũgekora nĩ wethinĩkania handũ ũtangĩecirĩria nĩ ũgwĩka atĩa. Kwĩna mũirĩtu wathire handũ agĩtũngana na kĩmũndũ gĩkĩmũhenia nĩ kĩmwendete, kĩamũhe nĩ kĩmwendete gĩkĩmũhira ihu, atũraga gĩcagi. Matanya make ma gũgatwarithia ndege agĩtwarithio nĩ mũndũ agĩkinya mũico hau. Ũguo nĩguo Samusoni arĩ. Na Samusoni o toguo twarĩ arĩ njamba yamũrĩirwo Ngai, na nĩ arĩ na maũndũ mothe marĩ mega, o ta ũrĩa na ithuĩ twarĩ andũ ega. Tũgekora thĩinĩ, agĩkora thĩinĩ wa maũndũ maritũ, agĩkora thĩinĩ wa maũndũ atangĩeciririe no ekore thĩinĩ wamo. No nĩ ngũgatha Ngai tondũ maandĩko moiga atĩrĩrĩ, atĩ Samusoni thutha wa gũkorwo akĩgererwo maruo-inĩ mau-rĩ, andũ arĩa mamũnyitire makiuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ atwĩte Samusoni nĩgetha oke atũkenie. Ĩ nũĩ nĩ kũrĩ thũ ciaku cikenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ũragera ruo? Ĩ nũĩ kwĩna andũ makenaga hĩndĩ ĩrĩa ũrarara ũkiugithio mbu nĩ mwana? Ĩ nũĩ kwĩna andũ mararaga ona gũkĩrĩ nĩ imbasi mathiaga kwa andũ ogo nĩgetha mathũkie ciana ciaku nĩgetha mone ũkĩnyarirĩka? Nĩ kũrĩ andũ acio makenaga nĩgetha mone ũru. Mũthenya ta ũcio ũgĩkinya thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Samusoni. Na wakinya thĩinĩ wa Samusoni makiuga, ĩhĩ tũreherei Samusoni nĩgetha oke atũkenie twĩ ithuĩ twĩ ngombo. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ Samusoni rĩ, agĩũka gũkenia andũ aya maihũrĩte horo, athamaki ũcio athĩ atano, na andũ acio makiri na makiri maihũrĩte horo ĩyo, nĩgetha mone Samusoni akĩnyarirĩka. O ta ũrĩa nawe ndũngĩaga andũ erĩ maigana ũna makenaga hĩndĩ ĩrĩa mekuona ũkĩgerera ruo, tondũ nĩ ũmũndũ wa andũ gũkenerera rĩrĩa mũndũ aragerera ruo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ kũihũrĩte andũ ũguo na kũihũrĩte athamaki ũguo, Samusoni akĩrehwo. Arehwo rĩ, makĩambia kũmũthekerera o ta ũrĩa nawe wanathekererwo. Rĩmwe wanaigua nĩ ũrĩtwo nĩ hinya, rĩmwe ona rĩrĩa rĩngĩ wanathiĩ ũkaigua ũkĩdiscusswo nĩ andũ, rĩmwe ona wanathiĩ handũ wĩcirĩtie maũndũ maku nĩ magĩrĩte, gũkaria ndeto ciaku cigagũtura, no ũkarigwo nĩ atĩa ũgwĩka. No ngwenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aririkanaga mũndũ hĩndĩ ĩngĩ ĩmwe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Ngai rĩ nĩ ekĩte maũndũ ma kũgegania. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ example njega atĩ tũkĩte kwa Mwangi kũhingũra nyũmba yake ya ihiga. Andũ arĩa mũndũ metaga kĩonje, ũmũthĩ Ngai nĩ amũririkanĩte. Muthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe Mwangi aranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ mwerega gũthiĩ na harĩa rũgongo, akorio akorio atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũgũra mĩtĩ. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, na hau kĩanda nĩ hakoragwo konje kahandaga mĩtĩ na hau kĩanda, thiĩ ũkone, tondũ andũ nĩ magũtuaga marĩtwa kũringana na ũrĩa ũhana, na ndũgatinde ũkĩũria andũ. Na mũndũ ũcio wa mwĩtiri ũcio ndarĩ na thĩna, tondũ kũringana nake onire kĩonje. No maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Samusoni arutirwo rĩ, akĩigua ngoro yake yahinyĩrĩrĩka, akĩigua na ruo rũingĩ mũno. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ, Samusoni akĩririkana Ngai wake. Ndĩrenda gũkũmenyithia ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩ ruo-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ maingĩ rĩ, nĩ wega kũririkanaga Ngai waku, tondũ ona angĩkorwo nĩ ũthinĩkanĩtio na wĩna ruo rũingĩ rĩ, he hĩndĩ wahoire Ngai akũhe mũthuri ũcio na agĩkũhe. He hĩndĩ wahoire Ngai akũteithie wĩga hatĩka-inĩ na Ngai agĩkũruta thĩinĩ wa hatĩka-inĩ ĩyo, agĩgũikia mbere na agĩgũtwara mbere. O wega kũririkana Ngai. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ, atĩ Samusoni akĩririkana Ngai wake. Ĩra ũcio ũngĩ, nĩ wega kũririkanaga Ngai waku, nĩ wega kũririkanaga ona hĩndĩ ya gwĩ kũritũ, nĩ wega kũririkanaga. Maandĩko makoiga atĩ Samusoni akĩririkana Ngai wake. Na nĩ wega andũ arĩa me harĩa mateithĩrĩrio moke ũguo, tondũ kwĩna space. Tũgĩthiĩ na mbere, maandĩko moiga atĩrĩrĩ, thikĩrĩriai acio mũtũire nao na matimũteithagia, mũtithikĩrĩrie ũyũ ũkire na okorwo nĩwe ũkire gũgũteithia. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ, atĩ Samusoni rĩ, ena ruo rũingĩ mũno ngoro rĩ, akĩririkana Ngai wake, akĩririkana Ngai handũ anamũkĩria. Onawe wĩ haha, Ngai anagũkĩria handũ, Ngai anarũgama nawe. He hĩndĩ wabangirwo nĩ ũgũthinĩkana, no ndwathinĩkanire. He hĩndĩ warĩ ũthire, no Ngai ndarekire ũthire. He hĩndĩ wonekaga wĩ kĩmene, no Ngai akĩgiria ũthinĩkane. He hĩndĩ ndeto ciaku ciarĩtio ũrĩa ũgũthira, no Ngai na hinya wake akĩgiria ũthire. Samusoni akĩririkana, tutira Samsoni akĩririkana, aririkana Ngai wake ũrĩa arĩ na hinya, aririkana Ngai wake ũrĩa anamũteithia kũrũa mbara, aririkana ũrĩa Ngai anarũgama nake, akĩrũgama akĩhoya, akiuga atĩrĩrĩ, Ngai, ndakũhoera ũndũ ũmwe tu, ũnjokerie rũhinya oro rĩngĩ rĩmwe, ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ici ciaku. Na kũhotana kũrĩ thũ ciake nĩ ũhotani mũnene. Nĩ wega kũririkanaga Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa wĩna ruo. Ngai ũrĩa watũmire wage kũrutwo, wage gũthira, nowe ũkũigĩte gwata mũthenya wa ũmũthĩ, ona mathĩna marĩa mothe ũgereire. Ngai ũrĩa wanagiria ũthinĩkane, Ngai ũrĩa wanagiria wone thĩna ũcio, nĩwe Ngai wa Isiraeli, na no akũririkane na agwĩkĩre maũndũ ma kũgegania, tondũ Ngai nĩ Ngai. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Samusoni aririkanire Ngai wake, nake Ngai akĩmũthikĩrĩria na akĩmwĩka maũndũ mega. Ndĩrenda gũkũmenyithia ngwĩre atĩrĩrĩ, waririkana Ngai, nake nĩ akũririkanaga. Waririkana Ngai, nake nĩ ekaga atĩa? Na nĩkĩo tweragwo ona hĩndĩ ĩrĩa kũritũhĩte, nĩ wega kwĩrutaga gũthiaga mbere ya Ngai na kũmũthaitha na kũmũririkana, na ũkaheraga mehia maku, tondũ Ngai no akũririkana, na iririkana rĩa Ngai rĩtihana iririkana rĩa mũndũ. Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ haiya ĩ one wega. Mũthenya ũmwe, mũthenya ũrĩa Ngai agakũririkana, andũ arĩa othe matũrĩte marĩtie ndeto ciaku no makeyonera ũrĩa Ngai ekaga, na Ngai atũgũkũrathima. Arĩa othe makwarĩrĩirie, mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe no makona ũrĩa Ngai ekaga maũndũ ma kũgegania. Rorai ũrĩa Ngai ekĩte. Mwanake ũrĩa ũretagwo kĩonje, Ngai nĩ amũririkanĩte. Ngai ũcio nĩ wa gũthathaiyo. Mwanake ũrĩa ũronekaga ekĩmene thĩinĩ wa itũũra, Ngai nĩ amũririkanĩte na akamũtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ. Ngai ũcio nĩ wa gũthathaiyo. Angĩkorwo Ngai nĩ aririkanĩte Mwangi na we wĩ neighbor, onawe no akũririkane. Kenaga Ngai ekwa neighbor, tondũ ekwa neighbor atigĩte rũgirio oro rũmwe oke gwaku, tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ wega kũririkanaga Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa watindĩkwo nĩ maũndũ, ona hĩndĩ ĩrĩa watindĩkwo nĩ maũndũ maritũ. Ndũkecirie gũthiĩ kwa andũ ago, ndũgecirie gũthiĩ kũhoya irĩra itagĩrĩire. Ririkanaga Ngai waku, tondũ Ngai waku nĩ wa ma na no agakũhatũra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ekaga. Hĩndĩ ĩrĩa tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, niĩ ndioĩ Mwangi, na tuokĩte oro ũguo tu, gũthiĩ ũguo gũthiĩ ũguo, tũkĩona Mwangi, na Mwangi akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe nĩ hoyaga kĩroto gĩakwa, ngaikara nyũmba ya ihiga, ndonaga tarĩ o ithe akwa aranjĩra, na niĩ ngĩra Ngai, nawe ũndeithie harĩa tũkũhota gũteithia, na nacio twanateithania nĩ megũka. Ngai akĩririkana Mwangi. Hena kaũndũ kamwe mũtoĩ kegiĩ Mwangi, atĩ oro mũthenya oro mũthenya ũkagĩra thaa 9 kũrĩra Ngai wake. Oni mahoya ma Mwangi ũrĩa marutĩte wĩra. Oni Ngai ahoywo ũrĩa ekaga. No woneke ta ũriganĩire ihinda inene, no angĩkorwo ũhoyaga Ngai ũrĩa wa ma, mũthenya ũmwe no akeyumĩria. Ngai iria ingĩ cia ndũire no ikahotwo, no Ngai nĩwe gũtũra arũgamaga. Ona andũ no magũthinĩkanie, ona no makwarĩrie maũndũ maingĩ, no mũthenya ũrĩa Ngai agoka, gũtirĩ mũndũ ũtakamenya atĩ Ngai nĩokĩte. Tũra ũmathaga Ngai ũrĩa wa ma. Mwangi kĩroto gĩake kĩarĩ mũthenya ũmwe akagĩa na nyũmba. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ, atĩ Samsoni akĩririkana Ngai wake, nake Ngai akĩmũririkana. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ, akĩra kahĩĩ oro kanini tu, thiĩ ũnyitithie itingĩ-inĩ cia nyũmba ĩyo. Agĩtwarwo Samsoni atekuona, akĩnyitĩrĩrwo thĩinĩ wa, wa itingĩ cia nyũmba ĩyo. Hau nĩho ahoire Ngai akĩmwĩra, Ngai, ndagũthaitha ũhe hinya o hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai o hĩndĩ ĩyo akĩigua roho wa Ngai woka thĩinĩ wake, na akĩigua hinya wamũcokerera, agĩtindĩka, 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 agĩtindĩka thingo icio nginya nyũmba ĩyo yothe ĩgĩtuĩka ya kũgwa. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ Samsoni mũthenya ũcio oragire thũ ciake nyingĩ gũkĩra iria ahotete kũraga rĩrĩa arĩ na hinya, tondũ Ngai oka gwĩkagĩra hinya ũngĩ na agakũhe ũhotani ũrĩa ũtangĩciria Ngai no akũhe, na agarũre maũndũ marĩa mothe ũtũraga wĩciragiria. No ũcio ũkuĩte ngoro kũhoya Ngai, mũthenya ũmwe Ngai no arĩũka angĩkorwo ũhoyaga Ngai ũrĩa wa ma. Andũ arĩa mahoyaga Ngai ũrĩa wa ma, Ngai no agoka. Mũtumia ũyũ wĩ handũ ndũkanoge kũhoera mũrũguo na ahana atĩa, Ngai no arĩũka na amũgarũre. Mũtumia ũyũ ndũkaraiganĩrwo nĩ kũhoya kĩhiko gĩaku, Ngai no arĩũka na agarũre maũndũ macio mothe ũtũraga ũhoyaga. Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ, Ngai ti mũndũ, mũthenya ũmwe no oke na agarũre maũndũ macio mothe ũtũra ũhoyaga. Wĩyũmagĩrĩrie na ũkaririkanaga Ngai waku. Samsoni akĩgĩa na ũhotani mũnene mũno. Ndĩrenda ngũrĩkĩrie na gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa mehokaga Ngai matirĩkagĩrĩria na kũhotwo, othe marĩkagĩrĩria na kũhotana. Tondũ ũguo nĩguo Ngai arutaga. Andũ nĩ mahotete gũikara thĩ nĩgetha ndĩkĩrĩrie. Andũ nĩ mahotete kwandĩka na makandĩka maũndũ. Makaiga ĩhĩ, Samsoni already nĩ arĩkire kũ make mistake iria ciothe amekire, ndarĩ na mweke o rĩngĩ, nĩ akũrirwo maitho, ndarĩ na hinya hĩndĩ ĩngĩ. Andũ makandĩka ũguo. O ta ũrĩa nawe andũ makwandĩkire, nĩ ahikire gũkũ, ciana ciake itiathomire, mathĩna marĩa mothe aragerera. Macio, icio nĩ riboti cia andũ. Nĩ kũrĩ riboti ĩngĩ ya Ngai ĩtigarĩte, ĩrĩa ĩngĩũka ĩcenjie mũtũrĩre waku. Gũtiramakania andũ makwandĩkire maũndũ marĩkũ, angĩkorwo nĩ ũkwĩhoka Ngai, no arĩũka mũthenya oro ũmwe tu agarũre maũndũ marĩa mothe tuĩkĩte ma kũgarũrwo. Andũ maronaga oro kĩonje, ũmũthĩ twĩna mũndũ mũrathime. Nĩ aigana mena nyũmba ta ici mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ? Ngai nĩ aririkanĩte kĩonje kĩu gĩtangĩraririkanirwo, tondũ Ngai nĩ wa gũtĩo na nĩ wa kũgocwo. Ngai oka nĩ agarũranagia maũndũ. Ngai oka nĩ acenjagia maũndũ. Ndũgakue ngoro. Ona angĩkorwo no wone ciana ciaku ciothe, ndũkanetĩkĩre gũkua ngoro. Ona ũngĩkona nĩ gũthira mũrathira, ndũkanetĩkĩre kumbũra na kanua gaku nĩ mũthirĩte, tondũ Ngai arĩ ona hĩndĩ ĩngĩ angĩũka eke maũndũ ma kũgegania. Nĩ igana mangĩreciririe mwanake ta ũyũ no eke ũndũ ta ũyũ. Ngai wake aramũririkana o ta ũrĩa aririkanire Samsoni. Ngai aromũririkana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Arĩ korwo maũndũ macio mothe ũtũraga ũhoyaga, Ngai ahota gũgũcenjeria wĩira mũthenya ũmũthĩ, akũgarũrĩre maũndũ macio ũtũraga ũthaithaga Ngai nĩ tondũ wamo, atĩ Ngai nĩ aririkanĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe, tondũ Ngai nĩ wa gũtĩo. Ũmũthĩ ũyũ acio mamwĩtaga kĩonje, imagine angĩkorwo etagwo nĩ kĩonje, nĩkĩo gĩtũcokanĩrĩirie gũkũ nĩgetha tũthathaiye Ngai. Na arĩa mena hinya nĩ maremetwo nĩ gũtũcokanĩrĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai atangĩka? Nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩu Ngai atangĩcenjia? Ngai witũ nĩ wa gũthathaiyo na nĩ wa gwĩka maũndũ ma kũgegania. Ngai akĩririkana Samsoni na amũririkana akĩgĩa na ũhotani mũnene gũkĩra wa ũhotani hĩndĩ ĩrĩa arĩ na hinya. Ndũgakue ngoro maitũ, ndũgakue ngoro we, we ũratwĩrorera, we wĩ nja ya bũrũri wathire ũgĩthiĩ kũu ũguo na ũkĩona maũndũ maku ta maritũhire. Nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ, wamweterera no arĩcenjia. No ũkorwo bamĩrĩ yanyu muoneka tarĩ inyuĩ kĩmenyithia gĩa itũũra, ta imagine Ngai no amũtũmanĩre rũcinĩ rũmwe ũkĩre ũtarĩ kĩndũ, rũcinĩ Ngai akorwo agarũrĩte maũndũ, tondũ Ngai nĩ wa gũthathaiyo. Arĩ korwo mũthenya ũmwe twathiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, tondũ Ngai nĩ acenjagia maũndũ. Ngai ti mũndũ na Ngai ti limited ta ũrĩa tũhana ũguo. Tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na tũthiĩ na mbere na kũmũhoya. Wĩna mũthenya oro ũmwe. Hena rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, andũ monamagia mũtumia mwĩraga twana twake atĩrĩrĩ, twana twakwa cũthĩrĩriai kũrorete gũkĩa, ĩno nduma no ĩrĩhotwo nĩ ũtheri. Ũmũthĩ ũyũ nĩ maikarĩte wega tondũ Ngai nĩ okire nduma ĩkĩhota kĩ? No woneke ta ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, na nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria, tiganai rĩu mũroragĩra andũ arĩa mũtindaga nao na matigũteithĩtie, no harĩa ũngĩteithĩka ndũreka atĩa? Ngai rĩ, No arĩũka. Ndũgakue ngoro. Thiĩ na mbere na kũhoya. Onawe warĩ na kĩroto gĩa gũgatuĩka njanji, Ngai no ahutie ciana ciaku ũmwe atuĩke njanji, kĩroto gĩaku gĩkinyanĩre. Tondũ Ngai nĩ mũndũ. Ona inyuĩ iroto iria mwarĩ nacio, tondũ mũndũ arĩ na iroto ciake. Kwĩ angĩ mendaga gũtuĩka mapoiroti. Oi, ndũgakue ngoro tondũ nĩ ũciarĩte. Pilot no ũmĩone gwaku mũciĩ tondũ ciana ciaku no ituĩke kĩu wendaga ũgatuĩka. Ona angĩkorwo nĩ wonaga ta wakire mahĩtia marĩa matangĩtũma ũgĩe na kĩoneki, ndagũthaitha ndũgakue ngoro na Ngai. No ũkue ngoro na maitũguo, no ũkue ngoro na mũthuri waku, na no ũkue ngoro na ciana ciaku, no hena kaũndũ Ngai angĩka maũndũ mothe matuĩke ma gũcenjia. We wendaga gũtuĩka njanji, nĩ ũkamuona na maitho maku tondũ Ngai ti mũndũ. We wendaga kũhoya, wahoyaga mũthenya ũmwe gwaku gwakwo nyũmba ya ihiga, no gũgakwo tondũ we wĩ Ngai na Ngai nĩ atũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Na njoke ndĩkĩrie na gũkwĩra atĩrĩrĩ, no imagine ndũgathiĩ kaburi-inĩ ũtonete maũndũ macio mothe makĩhanĩka, tondũ Ngai nĩ wa gũtĩo. Ndũgathiĩ kaburi-inĩ ũtonete maũndũ marĩkũ? Nawe no nginya woe ikinya rĩa gũthaithaga Ngai na kũmwĩra na kũmwĩraga maũndũ marĩa mothe akwĩrĩire. Na ndĩkĩrĩ na maandĩko me thĩinĩ wa Isaia 60 yugaga atĩrĩrĩ, Jerusalemu, nĩ njigĩte ihingo nĩgetha cikũrigicĩrie. Nawe ndũkanareke Ngai akome kana ũmũhe hurũko atakũhingĩirie mĩhĩtwa na ciĩranĩro iria akwĩrĩire. Ndũkareke Ngai ahurũke, mũririkanaga ũkĩmũririkanagia, tondũ wega mũthenya ũmwe Ngai nĩ acenjagia. Mwangi okagĩra oro mũthenya thaa kenda cia ũtukũ kũhoya. Ndamenyaga kũrĩa ũteithio wake ũngiuma. Ona ithuĩ ndatũĩ na tũtirĩ twagomana nake. No Ngai nĩ aramũtũmanĩire ihinda rĩakinya. Tondũ Ngai nĩ mũndũ. Kĩrĩa mũndũ ahandaga nokĩo akagetha. Ũrĩa ũtũraga athiaga kwago, we tũra ũthiũrũrũkaga kũu ũtukũ kwene wĩ nũi ũtukũ, thiũrũrũka. Ihinda rĩa kũgetha no rĩgeka atĩa? We tũra ũrogaga ciana ciene na ũtũre wĩikagĩria ciana ciene maũndũ marĩa moru. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete kũrumana, kĩrumi kĩu nĩ gĩkamũcokera. Hĩndĩ ĩrĩa ũraruma andũ arĩa angĩ, kĩambaga kũgwa nguo-inĩ ciaku. Naguo ũru ũcio wendagĩra andũ arĩa angĩ, no ũgoka gwaku, no wone na maitho maku, tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũũrũ. No mũndũ ũrĩa wendete kũrathima, wega ũcio no ũgakinya gwake, tondũ wambaga kũgwa nguo-inĩ ciake. Wona kana ka neighbor gagĩtherema, ũi cokeria Ngai ngatho, tondũ mwana ũcio no agũteithie. Wona neighbor nĩ arathimwo na gakari, ona angĩkorwo ndũrĩ, ngari ĩyo no ũrware ĩkũguthũkie thibitarĩ, ĩgirie ũkue, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa mendete kũrathima, Ngai nĩ arĩkaga atĩa? No andũ arĩa mendete kũruma, kĩrumi kĩa mbere kĩambaga kũgwa nguo-inĩ. Endagĩra andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Tuĩka mũndũ mwega. Tuĩka mũndũ wa gũteithia andũ arĩa angĩ. Kenagĩra kĩrathimo kĩa andũ arĩa angĩ, nĩgetha wega wa Ngai wonekage thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ndingĩhota wega waku Mwathani, no nĩ ndakũ Kwende mũno na niĩ nĩ ngwenda nyageni ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩ wega na ũkanyenda hingo cio irio ciakwa yaga mai marĩa nyuaga ona nguo umba ciothe nowe ũhe muoyo naguo niwe ũngiragia ngwe ũngĩthengia aku. Hena rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Njeri rũinĩtwo atĩrĩrĩ, nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere, maũndũ ma thĩ nĩ magũthira nawe ndũtariĩ ũguo, nĩ wega Mwathani wakwa werire Samueli ndũtĩagĩra haya nĩkĩo ndirĩ nĩ wega Mwathani wakwa. Ri Samueli ndũtĩagĩra ĩni nĩkĩo no woneke ta wĩ gatumia gakĩgu na no woneke ta wĩ mũkũrũ mũno no Ngai ndakuonaga ũguo. Mũthenya ũmwe no agoka na ũgĩe na gĩtũmi gĩa gũtũra wĩre Ngai niĩ ndigũkua itonete ũkĩrathima ciana ici. Ngai ndigũkua itonete ũgarũrĩte mũndũ ũyũ. Na Ngai ndakareka tondũ wĩna thi Ngai ndatigagwo na thirĩ waku no agoka mũthenya ũmwe. Oni ũrĩa tateanagĩra maũthĩ. Rĩu gũkũ nĩ tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩkĩo itũhe nĩgetha twambĩrĩrie. Nĩ tũkwenda gũgũtĩa mũno Ngai wa Ngai ciothe nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ mwega. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ ma kũgegania, we ndũhana ta mũndũ na ndũngĩringithanio na ũndũ o na ũrĩkũ. Nĩ twagũthathaiya mũno mĩaraho ĩno ya mũthĩ, amũkĩra ngumo, riri, ngatho na gĩtĩo, tondũ we wĩ mwega, we wĩ mũtugi na we wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩroambarario mũno, we wĩkaga maũndũ ma kũgegania, nĩ twagũthathaiya mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ iria itangĩtarĩrĩka nĩ mũndũ. Nĩ twagũthathaiya mũthenya wa ũmũthĩ. We waririkanire ndungata yaku Samusoni ona hĩndĩ ĩrĩa onekaga ta akinyĩte mũthia, ũkĩmũhe hinya rĩndĩ ĩngĩ nĩgetha ahote kwĩhotanĩra kũrĩ thũ ciake. We nĩwe Ngai witũ, nĩ twagũthathaiya mũno. Nĩ wega Ngai wa Ngai ciothe nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ mwega. Nĩ tũkwenda kũinamĩrĩra na gũtĩĩa na gũthathaiya rĩtwa rĩaku itheru, tondũ maũndũ marĩa wĩkaga nĩ ma kũgegania. We ndũngĩringithanio na mũndũ, wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Nĩ twagũthathaiya mũno Ngai wa Ngai ciothe, tondũ we nĩwe wĩkĩte maũndũ maya mothe tuonete na maitho maitũ. Ĩ hihi ũngĩtũmanĩra mũndũ atĩa kũrĩ andũ matamũĩ nĩgetha moke matuĩke kĩrathimo kũrĩ we? We nĩwe wĩkĩte ũũ, nĩ twagũthathaiya mũno. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa, nĩ tũkwenda gũkũinamĩrĩra. We ndũngĩringithanio na ũndũ o na ũrĩkũ, hinya na ũhoti wothe ithĩtwo kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai wa bamĩrĩ citũ. Amũkĩra ngumo, riri, ngatho na gĩtĩo nĩ ciaku. We ũririkanĩte ndungata yaku Mwangi Mwathani, mũndũ ũronekaga amenekete na akoneka ta akinyĩte mũthia. Jehova ũkamũteithia na ũkamwambararia igũrũ rĩa ihiga. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya mũno. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Ĩ ndũkĩrĩ mwega Ngai wa Ngai ciothe. Ĩ ndũkĩrĩ mũtugi Ngai wa Ngai ciothe. Ĩ ndũkĩrĩ mũtheru Ngai wa Ngai ciothe. Nĩ twagũthathaiya mũno Mwathani na twaiga nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ona ithuĩ twĩna mabataro Mwathani twĩ namo marĩa matũtindĩkaga na marĩa matũgiaga. O ũguo ũririkanĩte ndungata yaku Mwangi arĩ korwo watũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ithuĩ tũkĩinũka kũrĩa tũkumĩte tũkore ũcenjetie maũndũ na ũgarũrĩte. Tondũ we no ũhote gwĩka maũndũ maya. Thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kwĩna andũ angĩ matuonaga tũnyararĩkĩte, angĩ makona ta tũkinyĩte mũthia, angĩ makoneka ta twĩ kĩmene gĩa itũra. No Ngai nĩ tũĩ no ũgarũranie, tondũ we no ũhote gwĩka maũndũ mothe. Thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani ũtũcerere no twĩke maũndũ ma kũgegania, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Angĩ manatũbangĩra gũthira, nowe ũkĩgiria tũthinĩkane. Angĩ manabanga ũrĩa tũgũthira, no Ngai ũkĩgiria tũthire. Angĩ manatũtarĩra matukũ nĩgetha tũharagane, nowe ũkĩgiria tũharagane. Nĩ twagũcokeria ngatho, rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Na ũngĩona ũtũigĩte muoyo wĩna mweke ũngĩ Mwathani ũtũharĩrĩirie wa gũtũrathima, ona ithuĩ nĩ tũkwenda kũrathimwo nĩwe. O ũguo ũririkanĩte Mwangi, ona ithuĩ nĩ tũkwenda kũririkanwo nĩwe. Andũ arĩa marũgamĩte na ndungata ĩno yaku ĩgwĩtwo Mwangi ũromarathima no meke wega. Angĩ maheanĩte indo ciao ciĩ magongona nĩgetha tondũ wa maũndũ marĩa mageragĩra. Ndagũthaitha tondũ we ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ na nĩ ũrĩhaga. Ũmarĩhe no marathime no meke wega. Thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho Ngai witũ tondũ nĩ ũgũtwĩka wega. Tũka gũtĩithio rĩtwa rĩaku Mwathani. Tũtikwenda kuoneka thĩinĩ wa maũndũ orona marĩkũ o tiga we wonekane nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩambararĩtio. Tondũ we nĩwe wĩkĩte ũũ, tirĩ mũndũ ũngĩhota gũcenjeria mũndũ mũtũrĩre tiga o we Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya. Ũrathime Mwangi na ũrathime Tony. Ngai ithe witũ meke wega na ũmatware gĩkĩro kĩngĩ. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhũthĩra nĩgetha kwambararia andũ, ona ũmambararie na ũmatware kũrĩa Mwathani Ngai wendaga kũmatwara. Namo andũ a Mwathani a itũũra moka nĩgetha ma witness wega waku, onao Ngai ũmarathime. Onao mena ciana marakũhoera Mwathani ũcirathime. No tũremwo nĩ kũmakĩra, no Ngai no ũrathime ciana ciao imakĩre. Onao Ngai no ũmarathime magĩe na hinya na meĩkĩre maũndũ manene. Thirikari no ĩremwo nĩ kũmahingĩria, no wee no ũmahingĩrie na ihenya tondũ wĩ mwĩhokeku. Mwathani ũromatũmane na ũmatũmĩre ũteithio kuma na matu-inĩ, nĩgetha matũũre makwĩhokete na makwĩrĩgĩrĩire. Narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgũtũũra rĩambararagio kuuma agu na agu nginya mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Service ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngumo, riri, ngatho na gĩtĩo, tondũ wĩ mwĩhokeku. Mwathani ũtũrathime na ũtwĩke wega. Nĩ tũĩ Caitani ndakenaga hĩndĩ ekuona maũndũ ta maya makĩgacĩra. O na gũkũ no atũmĩte mũndũ wake. Tũkwenda kũregana mĩbango yake yothe, na twatangatha hinya waku nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ũgĩtwĩke wega na ũtũrathime. Na ithuĩ twĩ haha Mwathani, mũthenya ũmwe ũgatũkĩiria mũthenya, nĩgetha andũ makona wega waku Mwathani. Ti getha tuoneke, nĩgetha rĩtwa rĩaku Mwathani rĩoneke. Ũrathime ũrĩa ũgũtũhunjĩria kiugo gĩaku. Ũrathime arĩa Mwathani mekũrũgama haha nĩgetha maarie. Ndagũthaitha ũtũũre ũtũũraga muoyo, wĩtĩkĩre wega waku na ũtugi waku ũtũigane. Na twarĩkĩrĩria haha no tũgũtĩe na twambarĩrie rĩtwa rĩaku itheru. Na nĩ wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ wa Mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Rekei tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Ĩĩ nĩ twathiĩ wega kana atĩa? Ĩra ũcio ũngĩ rĩu nĩ twambĩrĩria rĩu ũguo nĩ ũguo. Na ndũgaikare na mũndũ ũtarakwarĩria, ũcio nĩ mũkora. Angĩkorwo ndarakwarĩria nĩ mũkora. Ndũgetĩkĩre gũikara na mũndũ ũtareka atĩa? O toya guoko ũguo angĩkorwo ndũhithaga ithi. Wona mũndũ ũtaroya wega ũmenye ta rora kana ena gĩthitũ, rora kana ena ithitũ wega. Nĩ kwĩna andũ matoyaga guoko ũguo, mũgeithie high five. Ĩni, mwĩre kama ni mbaya ni mbaya. Kama ni mzuri ni mzuri. Mũthenya ũmwe Ngai no arĩ gũthondekera mũthenya ũmwe andũ moke makũrathime. Toya guoko tũrathime ndu, oya guoko wega ũguo tũrathime. Imagine mwangie kũrathimwo nĩ arĩa mamwendete na matamwendete mena Tony, ugai marorathimwo. Mwathani aromeka wega. Mwathani aromatungatĩra tondũ Ngai nĩ wa gũtĩo. Eh, niĩ ha marĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja. Ah, Jesu Kristo na nĩ twĩ ndũgũ nene mũno tondũ wa kũhonokia. Ah, onongorwo ndingĩgĩitwo ndĩho. I mean ndubia. Ndĩraria ũhoro wa ndubia. Kwĩna andũ meciragia ũrĩa mekwenda gwĩci na nĩ tondũ wa wega wa Ngai eh, nĩ hetwo kawĩra, nĩ hetwo wĩra mwega, nderirwo ndigacoke nĩ kawĩra. Ndutaga wĩra kũrĩa gwa Kameme, gĩbindi gĩtagwo Kwĩbanga, gĩũkaga mũthenya wa Sunday ta hwaĩ ũtukũ, kwambĩrĩria thaa inya cia ũtukũ nginyagia thaa thita. Nĩ mwĩroragĩra? Nĩ mũreroreire hwaĩ? Ĩĩ nĩ ũranyonire? Ona wĩna mũcũndũ? Hũrĩrai mũtumia ũcio na mũcũndũ. Ona rĩu atumia mekwenda ndũgetĩkĩre gũkũra maitũ ũgekĩra mũcũndũ. Ĩni, kana atĩ andũ aitũ? Ndũgetĩkĩre gwĩka atĩa? Tiga gwĩgũkũria. Ĩni, tiga gwĩkagĩra gĩtambaya ũkoneka ũguo ũguo ũguo. Atumia Ngai akorwo amũmbĩte wega, ũgaticaga thũ ciaku. Na nĩkĩo onaga atumia ona rĩmwe nĩ marathimagwo na gũkũ thutha nĩguo, nĩgetha ũkonagia thũ ciaku ũrĩ o kuo ũguo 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 ũguo. Wĩihũragie, wĩheage hinya, tondũ kwĩna andũ metagĩrĩra ume kũu monie gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, ũrĩ o kũndũ kũrĩkũ? Gũtirĩ, we monie wĩ kũndũ kũu gwĩka atĩa? Ona mathainĩ rĩu tiga gũtigana nake, we hetũkaga mbere yake ũkamuonia gũtirĩ kũndũ ndĩreka atĩa? Kĩrĩa ũheaga mũriũ no amũhe? Wĩka atarĩ we wĩyũmagia we. Ndũkane ndũkanetĩkĩre kwĩira na wĩmene kana atĩ andũ aitũ. We nĩwe wĩmenaga. Ta rĩu tũkire gũkũ ta rĩu itĩ tũkire twara itĩ haha ũthire na kũu thutha nĩkĩ? Ona korwo nĩ ũkire to angiuga nĩwe MCA wa, wa kũndũ gwĩtagwo kũndũ gwĩtagwo kũ Gĩtuamba rĩ no ngiuga tiwe. Ndũkaneire na ndũkaneke atĩa? We nĩwe wĩhũthagia na we nĩwe ũrekaga andũ makũhũthie. Kana atĩa? Ona gakĩkorwo wĩna gakuo kamwe kahũre ũtukũ kena bathi na ũkaringe bathi na umĩre. Kana atĩa andũ aitũ? Angĩkorwo mũndũ arakũgũrĩra nĩ atige gũkũria ciũria. Kana atĩa andũ aitũ? Thondeka gacuĩrĩ wega ona wona 200 thiĩ ũtumwo. Ona ũhoe ũira Sunday. Ũhoe ũira Sunday uge Ngai nĩ ekĩte atĩa? We nĩwe wĩmenaga, we nĩwe wĩiganagia oro ũguo. Ĩra ũcio ũngĩ we nĩwe wĩiganagia oro ũguo. Kana atĩa andũ aitũ? We wĩige wega, nona wĩige wega, korwo wĩ smart. Ona angĩkorwo mũthuri nĩ ekwenda kuma ore nja ya kĩhiko, ore nĩ tondũ wa we kwenda. No we okorwo nĩ ũgere atĩ ona ũngĩthiĩ moko-inĩ ma Ngai nĩ ũgũthiĩ ũrũgamie wĩre Ngai oni nĩ atĩ itekĩte, nĩ atĩ itekĩte. We nĩ ũgeretie Nĩ wĩkĩte maũndũ maku. Ona Ngai the ndegũkũrĩhĩria na ihenya. No rĩu we tinda hau ũguo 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 wĩikarĩte ũguo wĩigata gĩtakunyĩ one ũguo. Ona we ngũri ta rĩu ndĩmwĩre ũhoro wa ma rĩ. Ta rĩu niĩ ndĩ mũhonoku. Ta rĩu niĩ ndĩ mũhonoku. Na ndĩ mũhonoku rĩ, kũrĩa tũrutaga wĩra kũrĩa gwa Kameme rĩ, nĩ kũrĩ ahiki angĩ makoragwo kũu. Kei nginya haha ndĩmũtarĩrie. Ahiki acio rĩ, wonaga kahiki kau gekĩrĩte tũ high heels. Nĩwanyita? Gakuo gakinya ha? Agacoka athondeketwo gacuĩrĩ kangĩ we funny gagakũnja ũguo. Eringĩte tũmaraci ũguo. Rĩu ona ndĩ mũhonoku ũguo wona kahiki kau karathiĩ ũguo. Ngai! Wuu! Rĩu we, rĩu we ona wĩ mũhonoku rĩ, ona wĩ mũhonoku wĩiguaga ũkĩgucio njoe kana ndige njoe. Hena mũtumia ũraiga we oya. Tondũ mũndũ nĩguo ekĩte atĩa? Mũndũ nĩguo ombĩtwo kana atĩa ũguo? Wĩikaraga ũguo ũgacenjia kĩũndũ ũguo. To rĩu nĩwona ndũgetĩkĩre ona ta rĩu thaa ici nĩwona ũguo mwĩ smart. Ikara ũguo mũthuri akuone hwainĩ ũhana ũrĩkũ? Ta rĩu nyonaga mami e smart mũno e kanitha. No ainũka he gĩthuru kĩngĩ ekagĩra igũrũ na gĩ t-shirt kĩngĩ gĩkĩtwo ukimwi wa ua. Ikaraga wĩ smart kana atĩa andũ aitũ? Ũikarage wĩ kĩ? Na nĩgetha mwĩtĩkie tũtirĩ kũndũ tũthiĩte rĩ, thaa ici rĩ, Raila arorete mĩaka 80, nĩguo? Na nĩ wĩra arahoya. Ena mĩaka igana? Arorete 80. We ona ndũrĩ ũrakinyia 60 na ugĩte nĩ wakũrio. Wakũrire ũgĩthiĩ kũ? Ũrenda ũgethwo ũtwarwo kũ? Kana andũ a tũitũ gũtirĩ gũkũra ũkũrĩte. Ta rĩu thaa ici rĩ, Raila rĩ, ena mĩaka 80, nĩguo? Arahoya gĩtĩ. Egũthiĩ mĩaka iko akarita ena mĩaka igana. Kĩringithanie Raila na mũtumia wa gũkũ mĩaka 50. Ũreiga ta gĩtakunyĩ nĩkĩ? Kana atĩ andũ aitũ, umĩra na hinya wonie andũ ũrĩ o kuo. Wĩheage hinya ndũkanamenwo nawe wĩke atĩa? Na njugaga atĩrĩrĩ, ndũkanoige atĩ nĩ mbeca nyingĩ ũtarĩ. Niĩ ona ndirakwĩra wĩkĩre kĩndũ kĩngĩ, o icio wĩnacio rĩ, cihũrage wega. Kana atĩ andũ aitũ, cigathera, cigaikara wega, na cigaikara ciĩ theru. Ndakwĩra Ngai no arĩũkaga. No rĩu weigania oro ũguo rĩ, we onawe nĩ ũgucagĩrĩrio nĩ kĩũndũ kĩiganĩtie oro ũguo ta gĩcikĩ gĩaku, we no ũgucĩrĩrio. Ũtanamba kwenda andũ arĩa angĩ, wĩyende. Kana andũ arĩa angĩ. Tondũ maandĩko moigaga enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩka atĩa? Ũkĩruga nyama riko ũkamba ũkaruta tũigana? Tũtandatũ, ũkamba ũkahũra kĩ? Nĩgetha ũgĩtwarĩra arĩa angĩ ũkorwo we wĩ bangĩ. Ũtanamba kwenda arĩa angĩ wambe wĩke atĩa? Ya kwĩmena. Ndũkamenwo nawe wĩke atĩa? Ndũkahũthio nawe wĩke atĩa? Wĩhũthie. Angĩkorwo mũndũ ndũko, hena, hena mũtumia ũngĩ waragia ũru akaiga atĩrĩrĩ, niĩ ona ndikomaga kanua-inĩ gake nĩ aikare kũnjarĩria. Na niĩ ngwĩre angĩkorwo ndũkomaga kanua-inĩ gake rĩ, ũratinda ũkĩgiĩka nĩwe nĩkĩ? Mũragiana na mathainirũ na we nĩwe mwĩna mũriũ hwainĩ ũrĩrĩ. Ũragiĩka nĩkĩ? Na we ngari ĩyo nĩwe ũrĩtwa? Tiga kũgiana nake kana atĩ andũ aitũ mweherere ndagagũtigĩre kĩru nĩkĩ aikare na ũrua tondũ kwĩna andũ matangĩcenjio na ũngĩka atĩa. Kwĩna andũ mabangirwo nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa ũngĩ wa ũru ndangĩcenjia ũguo nĩguo akĩte atĩa. Angĩkorwo wamenyire wahikire kwa mũgũrũki waikara na mũgũrũki ũcio nowe ũgeka atĩa. Na nĩ ngwenda kũmĩrio na atumia inyuĩ mwĩ haha. Ona angĩkorwo wahikirio nĩ mũndũ ũrĩa ũteciragia, ma ndũgakue ngoro. Ngai ndarĩkĩtie nawe. O ũguo aririkanire Samusoni, o nawe no akũririkane. Ndũkemene, ndũkorwo nĩ hinya. Ngai no oke eke maũndũ ma kũgegania. Tondũ Ngai ti kĩ? Ti mũndũ. Tigana nake. Mũndũ ũrĩa ũtacenjagia ndangĩka atĩa? We ũthiĩ na mbere na kũmũhoera, ũmũtigĩre Ngai. Ngai nĩwe ũcenjagia andũ. Ona hena mũndũ oigaga atĩ, ndirĩ na hinya wa kũgarũra mũndũ mwĩhia Tige njĩra ciake ona ingĩhunjia kana nyine wega no Jesu Kristo ũngĩ. Jesu Kristo nowe ũngĩka atĩa? We ndũngĩhonokia mũrũguo na ndũngĩhonokia mũthuri waku. Rĩu angĩkorwo ndarĩ arahonoka rĩ, ũkwaga gũthiĩ na mbere na maica maku wetereire ahonoke? Ndũkĩre wega ũrĩe na ũnyue na wĩikare wega. Na wĩikare we ũthathaĩtie Mwathani tondũ ũtũũro waku no ũreka atĩa? Rĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga tũhinyĩrĩrio, wehinyĩrĩirie nao andũ makĩona wĩ wa kũhinyĩrĩrio. Harĩa weigire nĩho andũ mekaga atĩa? We weiga wĩ mũndũ wa gĩtĩo, andũ megũtũra makũhete gĩtĩo. We weiga wĩ mũndũ ũngĩheka gĩtĩo, andũ megũtũra makũhete gĩtĩo. Ona mũndũ ũcio mwĩ nake mũthuri ũcio waku, ũngĩmuonia we ndwendaga ithako, no arĩmenyaga nje na kaĩ nyina ng'ania hena handũ ũtangĩmũgera. Tondũ ũngĩmũgera hau no agũtice ũru mũno. Kana atĩa andũ aitũ? Rekei twĩhoke Ngai. O tũkĩhoyaga Ngai, Ngai oke acenjie maũndũ marĩa mothe tũrenda. Ũkenagĩrĩre ũtũũro. Ta rĩu tũrathurire thirikari tugĩte nĩ itũ ĩroka gũtũmomora. Nĩ ũhoro wa ma. Koguo thirikari ndĩngĩhota gũcenjia ũtũũro waku. Mũthuri waku ndangĩhota gũcenjia. Wĩhokage oro Ngai. Ngai no arĩũka gũgũcenjeria mũtũrĩre. Na tondũ ndikwenda gũikara mũno rĩ, nĩ tondũ wa wega wa Ngai, Ngai nĩ ahete TV yakwa, andũ arĩa makoragwo na thimũ ciĩtagwo smartphone. Ũiguaga smartphone? Maitũ toiga kiugo smartphone. Ti first born, uga smartphone. Smartphone. Ĩĩ, mũhũrĩra irũhĩ nĩ ageria. Mũndũ ũkoragwo na thimũ ĩtagwo smartphone, thĩinĩ wa smartphone ĩyo, thikũ ici andũ nĩ marahingũra TV ciao kũu kũhetũkĩra kĩndũ gĩtagwo, hena kĩndũ thĩinĩ wa smartphone ĩyo, hena kĩndũ gĩtagwo YouTube. Maitũ taiga YouTube. YouTube. Ĩĩ, nĩ njega YouTube. Rĩu mũndũ no ahingũre thimũ ya TV yake hau ũguo. Rĩu nĩ tũthiaga gwĩka ng'ano kũndũ ngũrani ngũrani cia mĩtũrĩre ya andũ ngũrani ngũrani nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre harĩa Ngai angĩtũteithia. Na rĩu ũguo nĩguo tũgĩthiũrũrũka ũguo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ndamenyithanirio nĩ mũndũ wĩtagwo Mary, ndinjũĩ nĩ ngũmũhe kanya, karibuni sana, karibuni sana, nĩ andũ arĩa athingu na ahoreri. Nĩ mahana? Mahana mbia. Nĩ Agĩkũyũ nĩ ithuĩ tũnyitithanagia Ngai na ngoma na mbia. Ma ya Ngai ĩna, ma ya Ngai ngoma ĩyo ĩna mbia ta, ĩhĩ, ma ya Ngai ena mbeca ta ngoma ngui ĩyo. Tũnyitithanagia ngui na ngoma na mbeca na Ngai. Rĩu tuga atĩrĩ, ma ya Ngai ngui ĩyo ĩna mbeca ta ngoma ndarĩ mbeca, nĩ kũiyĩkaga atĩa? Ngai witũ nĩwe mwene indo cio, nĩwe mwene indo ciothe. Rĩu rĩrĩa twokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tũgĩgĩũka na tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tuokĩte rita rĩa mbere tondũ Mwangi nĩ twaiguĩte rũgano rwake. Mwangi akĩrĩte arũme angĩ mena hakiri. Tondũ arũme aingĩ maikarĩte na gũkũ barabara makiugaga gũtirĩ wĩra, no Mwangi ambirie kũhanda mĩtĩ yake tene. Rĩrĩa tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũgĩũka kuona rũgano rũu, andũ arĩa angĩ marahoya mbeca na kũu barabara, kũhoya na kũu na kũu na kũu, tũkiuga nĩ tũkwenda kuona mwanake ũcio atĩ ona ena wathe wake ũguo kana ena tũmaũndũ ũguo, tũ challenge twake, nĩ aruta wĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na tũgĩka rũgano rwake, na ithuĩ tũkĩona nĩ wega twĩ ta bamĩrĩ ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC TV, Ũrĩa tũngĩhota gwĩka nĩgetha Mwangi ahote gũkorwo e productive mena Tony wao nĩ kũmũthondekera handũ angĩkagĩra mĩtĩ. Nĩguo twathondekire shade ĩyo ĩ thutha waku, nĩ mũmĩonete ĩyo andũ a itũra nĩ mũmĩũĩ, tũgĩthondeka shade ĩyo na tũgĩthondeka shade ĩrĩa ĩ harĩa kĩanda ya Tony. Tondũ Tony onake no ahandaga mĩtĩ na kwĩna arũme we, kwĩna arũme mena hakiri. No Tony ũyũ, Kamau toka wonanie Tony ũyũ, wonanie Tony ũyũ. Ũyũ ũyũ Tony ũyũ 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 ũyũ. Na ũmũthĩ ena wheelchair na ndendaga ũhoro wayo. Atĩ akahanda, tũkiuga nĩ tũgũka mũthenya ũmwe nĩgetha tuone wĩra ũcio marutaga na tũkĩmathondekera shade ĩyo. No hĩndĩ ĩrĩa tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mwangi nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe niĩ nĩ ngaka nyũmba ya ihiga. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndakorire aitĩte mahiga, tondũ Mwangi nĩwe wakĩire kanyũmba gake ka mbere ka ndoro. Nĩ mũĩ ũguo? Agĩcoka akĩĩrutanĩria nĩ gwaka nyũmba ĩngĩ yake ya mabati. Agĩcoka akiuga nĩ arendaga gũikara ta itonga iria ingĩ. We mwene agĩkĩra foundation na agĩaka nyũmba ĩyo kothi nginya ya gatano. Christmas tũgĩũka gũthiũrũrũka tondũ nĩ tũheaga irio andũ ngũrani ngũrani arĩa mena mena tũmathĩna ũguo rĩ, tũgĩciria nĩ wega tũke tũrore Mwangi. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twakorire akĩte nyũmba nginya kothi ya kaigana? Ya gatano. Twoka thĩinĩ ya gatano rĩ, twarĩ na mũndũ wĩtagwo Mister CEO wa Train Africa Mister Mwangi nĩ akinyagia haha. Tũkiuga atĩrĩrĩ, katangĩthiĩ kwa Mwangi ĩ, onokorwo tũtikũmwĩkĩra ũndũ mũnene rĩ, Tũmwambatĩrie onokorwo nĩ kothi ingĩ cigana. Mũndũ ũcio tũtiamũtindĩka. No hĩndĩ ĩrĩa twokire haha na Mr. Simon wa Terrain Africa, ah, reke tũgerie hande twĩ ndirĩ na nyũmba rĩ, tarĩu niĩ ndirĩ na nyũmba yakwa, ndiakĩte ta ĩno, ona ndirĩ, nĩ gũkombora ngomboraga. Ngĩra, tũkĩrana atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩhanda na Mwangi ĩ, tondũ mũthenya ũmwe Ngai nĩ ageka atĩa? Nĩ agatũririkana. Na tũkĩaria na andũ arĩa matwĩroragĩra kuma kũndũ ngũrani ngũrani, tũkĩaria nao, tũkĩmera ũkai tũnyitĩrĩre Mwangi, tũnyitĩrĩre Mwangi, tũnyitĩrĩre Mwangi. Tũraria ũhoro wa last year December. Na andũ acio magĩtũnyitĩrĩra mũno, matũnyitĩrĩra mũno, tuokire gũkũ kĩndũ mweri-inĩ wa wa gatatũ nĩguo tuokire gũkũ, wa ĩrĩ. Tuoka gũkũ mweri-inĩ wa ĩrĩ rĩ, tũgĩgĩka rũgano na tũkiuga nĩ tũrĩũka mũthenya ũmwe, tũkĩigua nĩ tũkwenda kũruta. Kwĩna arata aitũ matuonire, angĩ makĩnjĩra Ngũgĩ wa Karanja mwĩna Simon nĩ ngũmũhe mahiga rori ĩmwe, ũngĩ akĩnjĩra nĩ ekũhe thimiti, ũrĩa ũngĩ akĩnjĩra nĩ ekũhe roofing, roofing ya, ya mbaũ, ũrĩa angĩ makĩnjĩra nĩ mekũhe mabati, arĩa angĩ makĩnjĩra indo ngũrani ngũrani. Tũkiuga nĩ tũkwambĩrĩria. Ithuĩ nĩ tũkoragwo na mabundi arĩa matũrutagĩra wĩra, koguo twarĩkirie no kũmatũma twamatũmire gũkũ, na twamatũma magĩũka makĩrũgamia nyũmba ĩno, na marũgamia magĩkĩra mabati, magĩkĩra kĩ, nyũmba ĩkĩrũgama, mbura ĩkiura. Mbura yoira tũkĩamba kũrũgama tondũ nĩ mũramenya mbura ũrĩa ĩrahanaga gũkũ. No nĩ ngũgatha Ngai mũno, gatagatĩ ka andũ arĩa ndarehire gũkũ, my brother atũraga kũrĩa gwitũ mũciĩ, ngĩmũrehe ngĩmwĩra oke gũkũ one wĩra ũrĩa ndutaga. Koguo agĩũka gwaka nyũmba ĩrĩkũ? Ĩno. Oka gũkũ mũgũrũki-rĩ, akĩona mũirĩtu gũkũ. Rĩu mũciĩ ndĩrathiĩ ndĩrakora mũtumia kũndũ kũrĩkũ? Nĩ mũmũĩ? Nĩ mũmũĩ? Rĩu mweterire tũke tũmũracĩrie? We tiga ithako rĩu wĩnarĩo. Simon, the true story. Aikara gũkũ wiki ĩmwe, akĩona mũhiki. Rĩu mũhiki rĩu, we macukanire ĩ. Ĩ mwĩre nĩ waũ. Nĩ wamenya nĩ wamwĩra nĩ waũ. Ĩni. Ona mũhiki na magĩthiĩ nake kũrĩa mũciĩ. Rĩu mũhiki ndĩrakorire ĩtandaĩtie kũu itĩ-inĩ ũguo no TV arerorera kũu ũguo, ndĩramwĩra gĩikare oro kũu ũrĩ. Rĩu rĩ, kũhetũkĩra nyũmba ĩno ya Mwangi my brother nĩonete mũtumia. Hũrĩrai Jesu rĩu tigai ithako. Na ti ithako. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩrakĩgwagũire rĩ, ndoiga nĩ wega tũke one ũcio nĩ agwe. Mũngĩareka agwe rita rĩmwe na Jesu akĩgũire matatũ. Na nĩguo kena nyama wega Ngai. Kena mũndũ. Eh? Nĩ ũrenda mwana nyambe ngũhe? Ciana nacio to kũmuongerera. Nũ ũthũire? Tiga nũ ũthũire ng'ombe nyingĩ tiga nĩ mahuti makĩaga. Atĩ mekuo. Ĩni. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twagĩire nĩ tũkiuga nĩ tũgũka rĩ, horerai, horerai. Rĩu mũndũ ta ũyũ, oni nyũmba ta ĩno, ndũrare kuo ũmũthĩ wĩgũrũkie oro nawe. We tũtanarĩkia nĩ tũkũbangana nawe kaũndũ gatarĩ kega. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, thikĩrĩriai. Twarĩkĩrĩria rĩu tũkĩona rĩrĩa mbura ĩragũagũire, niĩ nĩ njũĩ na CEO nĩ tũgerete maũndũ maingĩ mũno ngũrani, tũroranagia Ngai egũtũteithia twĩke atĩa. Na twarĩkĩrĩria nĩ tũrokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tũrarĩkĩrĩria Mwangi nyũmba ĩno. Rĩu tuoka kũhe Mwangi mũciĩ wake mũrĩku. Andũ amwe nĩ njũĩ mũtirĩ mũraingĩra nyũmba ĩno. Nĩ mũrona nyũmba ũrĩa ũregemetio na nĩ mũrona ũrĩa ĩgemetio? Mũramba kuona kamwena-inĩ. Nyũmba ĩyo nĩ ĩrĩkĩtio wega, tũkamwĩkĩrĩra gypsum, tũgacoka tũkamwĩkĩrĩra ndirica cia kĩrĩu nĩ see-through icio. O bedroom o bedroom ĩna rangi wayo mwenyewe. O bedroom o bedroom ĩna rangi wayo mwenyewe. Tũgacoka nake Ngai agatũteithia, tũgathondeka gũkũ ũguo guothe tũkamwĩkĩrĩra matawa. Ĩ nĩ mũĩ Mwangi ndararĩ na thitima? Tũramũgũithĩria thitima. Twarĩkĩrĩria ũguo rĩ, tũkĩmũthondekera gũkĩagĩra na nyũmba ĩrathakara wega ũguo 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 ũguo. Wangũi Curtains nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho tondũ nĩ maratũheire curtain, maratũthondekera curtain thaka mũno na ũngĩingĩra kũu ũguo nĩ kwega. Rĩu mũthenya wa Saturday ndarĩ haha, na ndarĩ haha nĩ tondũ wa gwĩka ũguo ĩ, ngĩrehera Mwangi gĩtanda na ngĩmũrehera gĩkondoro kĩerũ na mĩrĩngĩti ĩrĩ nĩgetha ndakĩigue rugarĩ mũno nĩgetha ethe mũndũ. Ngĩcoka rĩ, atĩ nĩ ũyũ? Ĩ, wĩgũrũkie we nawe tiga gũthaka we, ndũĩ ũrĩa Ngai angĩka. Na nĩ tũgũkũrũgamĩrĩra nginya wĩke ũhiki. We ta ikara ũgĩciragia ũhoro ũcio. Ĩni, na shopping yanyu ya mĩeri ĩtandatũ ndũgamĩrĩre. Kamũira megwĩba megwĩbanga. Rĩu rĩ, mũtumia ũraiga tiga ndĩ mũkũrũ no nyingĩre kũndũ gũkũ ni. Ĩni, ĩ tiga ndĩ mũkũrũ no aingĩre gũkũ ũguo. We wĩringe tu. Ngĩũria atĩrĩrĩ, Mwangi ndakĩrĩte arũme mena hakiri? Nĩ aigana arũme moimaga ũguo na ndarutaga wĩra? Mwangi mũndũ ũrethũkũmĩra mbeca ciake mangĩnyitana na mũndũ haha to marute wĩra wa magegania. Mangĩaka mũciĩ nginya inyuĩ mũmake. Ũguo tondũ ũyũ nĩ mũndũ wĩna kĩo. Ũyũ nĩ mũndũ ũtegũkũgia. Hatirĩ handũ mũkũgiana nake. Ũgũka mũnyitane na Mwangi nĩ mũndũ wa Ngai. Mũhoe Ngai, mũhoe Ngai amũteithie na amũtware thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na Mwangi he hĩndĩ aretheirwo mũtumia gũkũ mũgũrũki ũrokĩte kũmũgia. Ĩni, nĩ wamuonete? Ĩĩ nĩ nguga ũguo ta ndĩraria ũguo itarĩ ndĩ cuba. Na mũhiki ũcio nĩ okire nĩ agire Mwangi mũno. Nĩ aranjĩrire. Nĩ amũgire mũno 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 mũno. Mwangi ndũkambe kũhikania amba ũhoe. Kana atĩa andũ aitũ? Atangĩkorwo nĩ ũyũ ũkuoya. No we Mwangi wĩtuĩre matua ũtegũtindĩkwo nĩ mũ nĩ mũndũ. Mwangi ndakaingĩrĩrwo na ndagetherwo mũndũ, ndagetherwo kana atĩ andũ a Ngai onake nĩ mũgima no eke atĩa, no eyethere na eyarie. Rĩu rĩ, twoka twarĩkĩria nyũmba ĩno nĩ twacokire nyũmba ĩno kahinda-inĩ gaka twĩ nayo ndamũreheire gĩtĩ gĩa sofa set gĩa 5 seater gĩ gũkũ, hũrĩrai mwathani rũhĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ona kwĩna metha njerũ gũkũ. Na ngĩikũrũka gũkũ ũguo na nĩ ndĩrahoire Ngai andeithie na ngĩũria mafans akwa kaĩ ũtangĩkĩrĩra Mwangi TV. Rĩu TV ĩyo ndĩrona nĩ yacurio harĩa. Ĩrona Citizen. Mwangi nĩũĩ ndĩrona ta ũkĩra ũcũthie, ta mũnengera acũthio nĩ ũrĩa Ngai ekaga. Eh, nĩ acũthĩrĩrie, nĩ acũthĩrĩrie. Na kahari ũteng'ere ngari-inĩ ũke na mwaki ũcio wĩ hau. One ũguo. Areyorera kũrĩa ũguo, arerorwo nĩ ũguo, nĩ ũguo, nĩ ũguo, areyorera kũrĩa ũguo. Ĩĩ nĩ Citizen. Nĩ ma nĩ ĩrona ta Steve ta cũthie wone. Ĩrĩa nĩ Citi, ĩrona Citizen. Ĩrona Citizen ĩrĩa harĩa ũguo. One ũguo. Nĩ nyamũ njega na ĩcurĩtio rũthingo-inĩ. One ũguo. Nĩ ũramĩona Kamau? One ũguo. Rĩu kwa Mwangi nĩguo kũhana. Nĩ mũciĩ mwega, nĩ mũthaka wĩna curtain njerũ. Gũkũ ta, gũkũ mũthenya kũrakorwo kũhana, ũtukũ kũrakorwo kũhana mũthenya. Tondũ Ngai atua gũgũtũmanĩra nĩ agũtũmanagĩra. Mwangi ndatũĩ, imagine arateithirio nĩ andũ atoĩ, andũ matakamuma na thutha, andũ matakanoka gwĩka maũndũ mangĩ. Rĩu nake Mwangi nĩ ndĩmwĩcirĩtie kaũndũ kangĩ. Ngona Mwangi tondũ ena riko rĩa nja harĩa, nĩ ekwenda kameko. Githĩ tiguo? Nĩgetha rĩrĩa ategũtinda akĩenda kuma nja rĩ, agekĩra kameko hau ũguo, mena mũndũ ũyũ wake sorry ti wake eh, mena makahiũhia gacai kao handũ harĩkũ na makanyua gacai so tũtikĩhũrĩre ngai rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio rĩu rĩ mũthenya ũmwe ngai nĩ wagagwĩkĩra ithuĩ mwangi ndatũĩ tiga o ũguo atuonaga ndatũĩ ũndũ ũrĩkũ na ithuĩ twaima gũkũ tondũ nĩ kuma tũroima thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ithuĩ nĩ gũthiĩ tũthiaga tũgathiĩ biũ Tũgathiĩ biũ. Ĩ haha ĩno meko. Meko ĩ haha ũguo. Mĩige haha, tũtakĩmũhete ndũmĩige haha nĩgetha amĩone. Rĩu hau ũguo rĩu nĩ arĩhotaga kũhiũhia tũindo twake ũguo, arĩkia aigua ndekũnoga, rĩmwe tondũ rĩngĩ nĩ arakĩrora kĩbindi gĩa kwĩbanga harĩa ũguo, agakorwo agĩbanga hau ũguo kahora, nĩgetha maũndũ make matuĩke ma kũgacĩra. Nĩ ngũgatha Ngai mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, atĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Kĩroto kĩrĩa Mwangi atũraga aigaga atĩ nĩakenda gũgaikara nyũmba ya ihiga, Ngai nĩamũhingĩirie. Onawe Ngai no akũhingĩrie. Nĩngwenda gwĩta Mwangi ũke haha, korwo ha ndagĩka oro ĩmwe. Mwangi, kuja. Mwangi. Korwo ndarĩ na kĩo rĩ, gũtuĩkaga mwana wĩ kĩo ndagaga. Korwo Mwangi ndarĩ na kĩo, anga tũngĩrĩ gũkũ? Ũmũthĩ atherete ta karũri wa gakure ĩ. Na mũtikamuone ahana ũũ, ũũ no ahote kwĩbaya. Mwangi is here. Hei microphone ĩngĩ, ndagweta kwĩbaya ũgatheka. Kwĩbaya nĩ gwĩka atĩ. We nĩ ũrakenio nĩ ndeto icio mũno we. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ njũĩ no ũrĩgweta kĩũndũ. Nĩngwenda Mwangi ũgeithie andũ aya na wamageithia ũgĩtwĩre ciugo iria we ũngĩenda kuga na kuma ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Kuhĩrĩria kamera ũguo. Mwangi rĩu thaa ici tera andũ aya nĩkĩ gĩatũmĩte wende atĩ nĩ ũkwenda gwaka nyũmba ya ihiga. Ehe. Amen. Ngai nĩ akũhingĩirie. Wow. Ona ndũkarie mũno. Ũmũthĩ ndararia mũno. Ngai nĩ amwĩkire maũndũ ma kũgegania. Thank you. Tũmũhũrĩre irũhĩ. Gũkũ nũ nĩ Mwangi na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wake. Nĩ ngwenda gwĩta Mary ũke oro haha. Mary nĩ watũmire menyane na Mwangi na Tony. Mary nĩ watũmire Jackie nĩ nĩ ciambia kũhora. Ũtũgeithie na tũgĩthiĩ hau hangĩ. Karibu sana. Rũgama harĩa. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Mary. Nĩ mũnjũĩ? Nĩ mũnjũĩ? Ah, niĩ ngĩmenyana na Mwangi rĩ, ndarutaga wĩra obici ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Na nĩ njugaga kwarĩ, kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi thiĩ obici ĩyo. Project yakwa ya mbere ndaheirwo gũkũ Mũnyutha. Ndakorire Tony akĩũngania mbegũ cia mĩbariti kũu. Ngĩũrĩrĩria nĩ wakũ, ngĩrwo nĩ wa gũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndokire ndakorire mamu wao, mamu wao arĩ muoyo. E mũrwaru ma. Rĩu ndarigirwo atĩrĩrĩ, ngũteithia Tony ĩ, ngũteithia Mwangi ĩ, kana ngũteithia Wacacĩ? Ngĩra Ngai anyonie njĩra. Ngai akũrathimage wa Martin. Mũtumia ũrĩa nĩ aikarire na nyina wa Mwangi mũno. Nĩ amũteithirie harĩa ekũhota. Nginya nĩ njũĩ mũtumia ũcio hau akomete nĩ akoragwo e mũkenu. Tondũ nĩ onire andũ a itũra matiamũrekereirie. Na makĩria mũno ciana ici ciake nĩ ciamũroraga mũno. Niĩ nĩ ndahũragĩrwo thimũ. Ndimoĩ, tuoka twamenyana o ũguo, makanjĩra Ngai Mary nĩ gũtuka kũratuka tũkũrĩa kĩ tũtirĩ kĩndũ. Niĩ nyuma na mũtu ũmwe. Ngera Ngai tondũ niĩ ndĩ mũgima no hote kũhũrĩra mũthuri ta ũyũ thimũ ndĩmwĩre ndirĩ na mũtu rĩ, ũrĩa nyuma naguo nyũmba ngaruta ngarehe. Tũgĩtwarana gathabarĩ kau nginya mamu wao akĩhurũka. Rĩu Mwangi nĩ ambĩrĩirie gũita mahiga, akĩnjĩra nĩ endaga gũkanaka nyũmba ya rumu inya. Akĩnjũria ingĩmũteithia atĩa. Ngĩmwĩra Mwangi Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũmenyane na inyuĩ, na ndikahurũka ũtaikarĩte nyũmba ĩyo wendaga. Niĩ ngĩrorera TV ya MC Ngugi wa Karanja ndiamũĩ. Ngĩmũ inbox ngĩmwĩra hena family ingĩenda tũteithie na haha Mũnyutha. Atanjũĩ nĩ a reply-ire na akĩ act very fast akĩnjĩra nĩ arenda ndĩmũrehe mũciĩ-inĩ ũyũ. Tuoka nĩ twakĩambanĩrĩirie thabarĩ na nĩ tũthiĩte tũgĩkora Tony arĩ na kamũgũnda ke gakoragwo harĩa kĩanda. Niĩ ma nderoragĩra Tony ngarĩra. Ndathiĩ nyũmba ndeciria ũhoro wa Tony rĩ, atĩ maĩ aragĩra kĩanda na ibũyũ. Rĩu ma mũndũ ũrĩa na ndaikarĩire wheelchair arathiĩ akiritĩte ĩ, athiĩ rũĩ. Niĩ nĩ ndatũraga ngiaga Ngũgĩ, ngĩmwĩra Ngũgĩ matũgũrĩre Tony itangi. Niĩ ona ndiarĩ na ũndũ mũnene ta itangi. Nake Ngai agĩtema njĩra, akĩhũthĩra Ngũgĩ, Ngũgĩ akĩona andũ, makĩgũra itangi, tũgĩaka shade ici, na haha nĩho tũkinyĩte. Thutha wa tamu ĩyo ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro yathira rĩ, niĩ ndiacokire wĩra nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Na ndiraigua ũguo gwetha sympathy. Niĩ ndetirwo wĩra, ndetirwo office ya Nairobi. Ona andũ a office meciragia ndathiĩ gũ promote ndutage wĩra office ya Nairobi. No ndathiĩ nderirwo atĩrĩrĩ, Mary ndĩrona ta we ũngĩruta, ta ũngĩ prosper biacara-inĩ gwĩ siasa-inĩ, thiĩ wethe wĩra ũngĩ. No imagine wĩtĩtwo KICC, werwo wethe wĩra no kumĩte Mũgoiri, niĩ ndaiguire ta ingĩgũa thĩ. No ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, nĩ wega tondũ ndĩ obici ĩyo, korwo ndiarĩ obici ĩyo ndingĩokĩte Mũnyutha tondũ ona ndiũĩ Mũnyutha nĩkũ. Ndingĩamenyete a Mwangi na ndingĩamenyete Tony. No Ngai ahũthĩrire obici ĩyo, through obici ĩyo, ndĩ obici ĩyo, njũke Mũnyutha menye andũ arĩkũ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ Ngai ndekĩte ũndũ. Niĩ thaa ici ndĩrahoya Ngai wa Mwangi anjũkĩre. Na tondũ nĩ ndaigua haha hena athuri mena kambuni, Mr Simon, niĩ njĩtagwo Mary Wanjirũ wa Chege, ndirĩ wĩra, ũngĩkorwo na chance no ũhe wĩra. Ngakiugaga Ngai wa Mwangi okire na agĩũkĩndathimanĩria ha? Hau, itiguo? Ĩni, na tũkiuma haha rĩ, o mũndũ akĩhoya ihoya rĩake ĩ, auge kaũndũ igũrũ rĩ niĩ, nĩgetha maũndũ maũndũ magĩrĩre. Ta rĩu haha he bamĩrĩ ĩngĩ njũĩ ĩngĩenda ũteithio. No rĩu tondũ ndirĩ na, nĩwona mũndũ akorwo ena hau ndarĩ ũndũ, nĩ aremagwo. Koguo ĩ, no nyende Nani hĩndĩ ĩyo rĩ, atĩ ndirera Ngũgĩ, Ngũgĩ, atĩ Ngai, andũ acio nĩ marendaga cukari ĩ, cukari ũcio nani ngorwo no hote gwĩka atĩa? Kũgũra. Ngai amũrathime. Wa cũcũ geithĩka. Thank you, thank you. Haya, thank you, thank you so much. Asante sana. Haya, tũmũhũre irugai Ngai amũrathime. Oya guoko tũmũrathime, Ngai amũrathime. Oya Ngai amwĩke wega. Raga ihana atĩa? Tũni ũrĩa. Oh, mũrĩega thĩinĩ wa mwathani mũrĩega rĩngĩ ha marĩtwa njĩtagwo Margaret Wangarĩ na Kristo nĩ mũira wa ngoro yakwa nĩ ndĩ mũira wa Kristo atĩ nĩ ahonokanagia ũguo ngakena ngamũcokeria ngatho na gwata ngamwambararia nĩ kũmenya atĩ gũkoma na kwarahũka ti kawaida no Ngai nĩ anjarũhe nĩ ũndũ wa tha ciake ũndũ ũcio nĩ ndĩramũcokeria ngatho ona na hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ gũkũ mũigue mũrĩ mũciĩ na mũigue mũiganĩire rĩu niĩ nyũmba ĩyo ya Tony aikaraga ti nyũmba ya kũgaanwo aca nĩ nyũmba nĩ nini na bado no ya tĩri rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa ethamba maita maingĩ ndaikaraga arĩ mũtheru tondũ acoka akagĩa na ndoro o ndagĩka icio ũguo rĩ niĩ ona nĩ korwo no nyone atĩ nĩkĩrwo kanyũmba kau kangĩrĩrĩ no njigue ndĩna gĩkeno. Ĩĩ Ngai wa mwa He handũ angĩakĩrwo kanyũmba hau kana twake oro hau arĩ? No akĩrwo oro hau ĩrĩ. Ĩyo ĩmomorwo? Ĩĩ kana ĩke atĩ to ĩkĩambire yakĩrwo kĩrĩa yakwo ĩyo ĩ thĩinĩ na ĩyo ĩ nja ĩyo ĩngĩ Aca ndarĩ na ũhoro bata nĩ tuone harĩa tũngĩaka. Thank you. I think Simona tũgwĩka that's a commitment yakwa. Ũmũthĩ nĩ rĩ? Ũmũthĩ nĩ Monday. Eha Mwangi na harĩa hena mahiga marĩa na hena kagoto ke harĩa na mũthanga tũtũmane ũke. Mũndũ ũgwĩtwo tũtikũmwakĩra ihiga nĩ akĩrwo kanyũmba tu o ka rumu ĩmwe koywo kothi igĩrĩ gekĩrwo mabati igũrũ ũguo Tony onage handũ ha gũikara ndetiguo na nyũmba ĩyo rĩ tondũ tũtikwenda Tony aheagĩrwe thĩ rĩ tũmwĩkĩrĩre mũgeka aikarage igũrũ rĩa mũgeka nĩ ũkuona ũrĩa ũrakena hau we so so ũhoro ũcio by kuma Wednesday nĩ ũkwambĩrĩria na nĩ egwakĩrwo nyũmba ĩyo nĩ akena mũno i nĩ akena mũno Kamau nĩ wamuona so Ngai to nĩ ũgwakĩrwo oro nawe kanyũmba ka mabati ka rumu ĩmwe ithe ti kega tondũ Tony ndarakĩrugĩra kũu rĩ kanyũmba ka rumu ĩmwe gakorwo ge ga 10 by 10 koywo na mahiga koywo na mahiga gekĩrwo mbaũ gacoke gekĩrwo cardboard nĩgetha ndũkaigue heho tũcoke tũkwarĩre mũgeka na tũkũhe gĩtanda kĩerũ na kĩ Ĩĩ, so that's a commitment so tũkũmenya harĩa tũkũmũhithia nyũmba ĩyo nĩ ĩkambĩrĩria Wednesday na yambĩrĩria Wednesday ĩyo nĩ nyũmba tũgwaka na thikũ ithatũ Monday oro ihinda oro ta rĩrĩ kana Wednesday tũke tũhingũre nyũmba ĩyo ĩyo that's a done deal so ũhoro ũcio nĩ mwega nĩ ti wega mwakĩhoya andũ magakĩgĩa mbeca nĩgetha magatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa rĩu Tony nĩ agĩa na nyũmba so ũhoro ũcio nĩ tũkũũruta nĩ mũgoka muone Tony akĩgĩa nyũmba so ũhoro ũcio nĩ mwega next week nĩguo tũgoka kũhingũra nyũmba ĩyo na Ngai nĩ njũĩ nĩ ekũgocwo mũno haya horerai rĩu nĩgetha tũthiĩ na mbere mũthenya ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno tondũ twĩna CEO wa Train Africa na nĩ njũĩ mbere ya njĩtĩte CEO twĩna director ũrĩa ũkoretwo agĩtũrera mwaka ũyũ nĩ ngwenda Mr. C, Mr. Steve ũke haha nĩgetha ũgeithie andũ aya tũkoretwo twĩ nake tũkorwo tũkĩruta wĩra mũnene mũno nao waũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũke nawe ũgwate mĩario ĩrĩ na mũnene angĩkorwo nĩ okire njĩrwo tondũ nĩ ngwenda nake atwĩre oro kaũndũ. Mwathani agocwo. Ũhoro wanyu andũ a Ndutumi? Ndĩ mwega. O, nĩ mũnyutha? No no ũndũ ũmwe. Okay, na niĩ njĩtagwo Steven, ndutithanagia wĩra na kambuni ya Terrain Africa. Nĩ tũteithagĩrĩrio nĩ Ngũgĩ ũhoro wa wĩgiĩ marketing. Marketing nĩ kũgathĩrĩria. Hau nĩho twamenyanĩire na Ngũgĩ. Rĩrĩa areka project ta ici rĩ, nĩ twaragia mũno tũkanyitanĩra nake. Tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nake na nĩ ngoretwo makĩndindĩkĩrĩria ndindĩkĩre Mwangi mwaka ũyũ tũkorore kana nĩ ũrathiĩ wega na tũkoretwo tũgĩka ũguo na tũgũcokeria Ngai ngatho na andũ arĩa othe manyitĩire Ngũgĩ na manyitĩire Terrain Africa through CEO na tũkĩhota kũ deliver mũciĩ ũyũ. Ũrĩa ingĩmũria to nginya wĩkĩre mũndũ kĩũndũ kĩu kĩnene o kaũndũ kau kanini ũguo hau itũra-inĩ jirani mwana waku kau nĩkeiganĩte Ngai akũrathime na tũĩ Ngai nĩ agũtũrathima kana nĩ agatũrathima nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ twĩkĩte kĩgiĩ Mwangi. Na madamu ũrĩa ũkũgwetete nĩwe wa connectire Mwangi na Ngũgĩ. Ona korwo to tĩrĩ nĩ akũingĩra, niĩ nĩ njũĩ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. No nginya ateithĩke na no nginya one handũ. Ti ũhoro wa ma. Na nĩndakena mũno njokerie Ngũgĩ kanyamũ. Thank you. Tumuhurie ruhi. Hena mutumia waiga ati njokerie Ngũgĩ kanyamũ akena. Kaweciria atia mwarĩ wa ithe witũ no gĩtũrĩte kanitha-inĩ. Thank you. Kei tũhũre mwathani rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Jack nĩ ndĩragwetha wĩ harĩa ũrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wake. Hena mũthuri tũrutĩte nake ekerutĩre na njĩra nene mũno kambuni ya Train Africa. Kambuni ya Train Africa nĩ endia mburoti gũkũ bũrũri-inĩ, mendagĩria andũ mburoti na mendagia mburoti iria ũkũhota kwĩgũrĩra nĩgetha maica maku matuĩke ma kũhũtha. Na nĩ njũĩ andũ arĩa matwĩroragĩra tondũ nĩ maratwĩrorera haha, me kũrĩa nja ya bũrũri, angĩ me Kenya na angĩ me kũndũ kũnene, nĩ moĩ ũhoro wĩgiĩ Train Africa, na CEO wa Train Africa tuoka gũkũ nĩ twanyitire mũthiori nake tukiuga nyũmba ĩno nĩ kũrĩkia, na nĩ ngwenda kũgatha Ngai nĩ tondũ twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mr Simon nĩ ngwenda ũke haha nĩgetha ũtũgeithie na ũcoke ũgĩtwarĩrie ũrĩa Ngai egũgũtũteithia. Tũmũhũre rũhĩ agĩũka gũtwarĩria. Volume ya microphone ici ndĩraigua ĩ njega nĩgetha twendaga bu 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 good. That njega ũguo. Karibu sana CEO. Thank you mũno Ngũgĩ. Aikari a Ndutumi mũrĩ andũ ega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ kinya wa kũhe mĩrigo ĩngĩ ngakua na ngaigua nyihĩte mũno. No mũkorwo hihi mũtironaga nyũmba ĩno ĩgĩthiĩ na mbere rĩrĩa ĩrarĩ ho tondũ ĩrakagwo kĩmsimu kĩa mbura. Ngaigua ndĩkĩte mũno ngĩarĩria atumia tondũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa ndona atumia nyonaga Ngai mũingĩ thĩinĩ wao. Mwathani agocwo. Itathiĩte mũno nĩ ngwenda kwĩrĩra Ngũgĩ kaũndũ nĩgetha nyingĩre ndĩmwĩre wĩra ũrĩa tũrutaga. Ngũgĩ okorwo kũrĩ ihinda Ngai agũkũrathima ũka haha nĩgetha ona mũcungaji agĩũka niĩ ngorwo njarĩtie mĩario yakwa. Gũtuĩkaga thĩinĩ wa andĩki arĩa othe mandĩkaga mabuku kũrĩ o angĩ makinyagio matũmagwo magakinyie ndũmĩrĩri. Nĩ ũhoro wa ma. Harĩ ngerekano ndĩrutaga nayo ya Elisha na mũndũ ũgwĩtwo Elisha na Elijah na mũndũ ũngĩ andũ aingĩ matamũtambũraga na nĩ atũmaga andũ marathimwo. Ũrĩa wateithagia Elisha etagwo atĩa? Gehazi. Nĩ ũhoro wa ma. Gehazi rĩ nĩwe wathiaga akamenya itũũra ũrĩa rĩhana akarehera ndungata ya Ngai ũho na ndungata ya Ngai nayo yamũragia atĩrĩrĩ ũkwenda twĩkĩre mũndũ ũyũ atĩa. Nĩwona? So niĩ maita maingĩ rĩrĩa nĩ tũkoretwo tũgĩtana mũcemanio na mũthuri ũyũ mũno akaumaga gũkũ Mũrang'a agoka Nairobi tũkaria nyũmba ya Mwangi ĩkinyĩte ha tũgakorwo na ka pressure kangĩ ona tũkenda kũmenana nake na ũyũ ndĩrenda kũmwĩra it is not easy ona andũ arĩa maratwĩrorera TV-inĩ tondũ rĩmwe nĩ twambagĩrĩria project ta ĩno tũmĩhete mbeca iria tũmĩhete ĩkaga kũrĩka tũgacoka haha kũhoya andũ aya mbeca kana ikaga tũkauga atĩrĩrĩ na tondũ nĩ tweranĩire na Ngai nĩ tũkũrĩkia nyũmba ĩno rĩ mũkwenda twĩke atĩa. Nĩ ndirikanaga mũcemanio wa mũico tũraũhabire on Wednesday last week. Rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ we ũgũtiga gwaku gũtarĩ na mbeca na niĩ ndige gwaku na director gwake tũrĩkie nyũmba ĩrĩkũ no nginya ĩrĩke. Nyũmba ĩno tũngĩamĩhingũrire Saturday tũgĩkorwo tũgĩthĩnĩka mũno financially no Ngai nĩ arokire ndagĩka cia mũico. Rĩu ndĩrenda kũrathima mũthuri ũyũ. Niĩ njĩre Ngai ũrĩa hoyaga tondũ nĩ njũĩ nĩ anjiguaga. Mwaka ũyũ angĩkorwo Ngai nĩ ũnjiguaga rathima Ngũgĩ na kĩrathimo gĩtangĩhithĩka. Na ndamwĩra ũguo tondũ nĩ anjiguaga ndangĩaga atĩa tondũ rĩrĩ indo iria Ngũgĩ arĩ nacio rĩ nĩ Ngai ũmũtuĩte mwĩhokeku nĩgetha akinyĩrie andũ. Mbeca iria twahũthĩrire haha rĩ nĩ around 1 million. Kwaria ma ona andũ aya me haha matinatũhe that 1 million. Nĩ tũrabindirwo tũcarie mbeca nyingĩ akeima. Kaũndũ kangĩ ndĩrakorirwo ngĩran twĩ nake na gũkũ nĩ mathiaga mũno ona kahari nĩ ndamũcokeria ngatho na arĩa angĩ matũnyitagĩrĩra Kamau gũcaria ng'ano ta ici. Tũrathire na gũkũ kũndũ kũraihu mũno. Twĩ kũu arahũrĩrwo mwana wake nĩ mũrwaru nĩ admitwo. Nĩwanyita? Githĩ mũndũ ndagũthĩnĩka ngoro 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 ngoro. Ndĩraria mĩario atakũmenyaga nĩ ngwaria. No ũthire gũteithia kũndũ kũngĩ gwaku gweka atĩa? Ndĩrera Ngai ũcio ndakanareke kwa Ngũgĩ kumania na rĩu gũkarwarwo orĩ orĩ. Ndĩraria mĩario tondũ nĩ ndoka ngĩĩtaga kamũcemanio ngona ũyũ nĩ Ngai ũmũtuĩte mwĩhokeku akamũnengera indo akinyĩrie andũ arĩa angĩ. So Ngũgĩ reke ngwĩre niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngakũrekia tondũ wĩ mũrata wakwa. Noguo ũguo ũhoro wa Mwangi 10,000 cia kwambĩrĩria wĩra a mũndũ ũgwĩtwo Tony niĩ nĩ ngũruta na Nĩgetha wĩra wa Toni wambĩrĩirie. Na ti atĩ tondũ ndĩ nacio, o na niĩ ndĩige kĩratũ-inĩ kĩa Ngai, Ngai anyone tu ndĩ mwĩhokeku, anjĩhokagĩra maũndũ kĩ? Manene, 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 manene. Kĩndũ kĩu kĩngĩ ngwĩrĩra Ngũgĩ, ndakanagiĩke rĩngĩ atĩ na gwĩtanga nĩ ũndũ wake, tondũ Ngai ũyũ ahoyagwo nĩ aya angĩ. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi okĩraga thaa kenda akahoya, ũcio nĩ mũiganu, ndagetange rĩu na maũndũ mangĩ. Rĩu nĩ arute wĩra wa Ngai atakũrora na thu na thutha, tondũ ĩno nĩyo gospel ĩrĩa tũrenda. Tũtirenda kwĩrwo receive, aca, ĩka kaũndũ ũhutie ngoro ya Ngai. Eke atĩa? Na tondũ na niĩ ndĩ gĩtungati kĩa Ngai-rĩ, o ta ũrĩa Gehazi eerire Elisha atĩ nyũmba ĩyo ya mũtumia ũcio gũtirĩ na kaana, nĩgetha mũciĩ ũcio ũheo, nĩ mwaririkana rũgano rũu rwa Bibilia? Na mũtumia ũcio agĩtuĩka wa kũrathimwo. Na niĩ ndauga Ngũgĩ, kuuma mũthenya wa ũmũthĩ, mĩrango ya financial breakthrough ĩkuonekanĩre, mĩrango ya thayũ ĩhingũke nĩ ũndũ waku, Ngai nĩgetha ũtũũre ũrutaga wĩra nĩ ũndũ wake. Haya. No ũikare rĩu thĩ. Rĩu nĩ ndakũhe 10,000 cia Tony na mũndũ ũgwĩtwo Ĩhĩ niĩ ndĩraugire nĩ waigua niĩ nĩ thirĩ wakwa githĩ tũtiahandire mbegũ nake ya mũciĩ ũyũ ũkwaria nake o hau kidogo kidogo ndikũruta wĩra ndikũruta wĩra wa ngoro ya mũndũ ũngĩ. Onake nĩ ahe 10,000. Thengiũ, thengiũ. Twĩkĩte, tũrarĩ na ka pressure ka nyũmba ĩno, nĩ tũtwarĩte ikinya rĩngĩ, ona project ingĩ ikarũgama, no Ngai nake nĩ okĩte. Ũguo ndĩmwĩrire njĩtagwo Simon Mwangi. Niĩ Ngai ahete o kawĩra kanini tu ga gũkorwo ndũgamĩrĩire kambuni ya Terrain Africa. Terrain Africa twendagia mĩgũnda na tũkoragwo kũrĩa Ruiru. No hĩndĩ ciothe rĩrĩa Ngai agakũhe kĩndũ kana akũhe wĩra, menyaga we nĩ gũkwĩhokera akwĩhokera ũkinyagĩrie andũ arĩa Arĩa angĩ, indo icio ti ciaku. Kĩndũ kĩa mbere ngũgĩ araka mũciĩ, ndarĩ na mũciĩ. Wanyita? Niĩ ndĩrendia maĩka maingĩ, ĩka ikũmi, ĩka twendi, na ndirĩ nacio, tondũ Ngai ahe, nginyĩria andũ arĩa arĩa angĩ. Ũrabatara tu o gũkorwo wĩ mwĩhokeku. That's all. Ngai eke atĩa? Na angĩkorwo we rĩrĩa ũgũtũra thĩ ĩno ndũrĩ waga toro nĩ ũndũ wa thĩna wĩna mũndũ ũrĩa ũngĩ, menya mũraihanĩrĩirie na Ngai ũũ. Tondũ Ngai nĩendaga rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ahete ngoro, agatangĩkaga nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mũciĩ ũngĩ. Githĩ mũciĩ ũmũthĩ tũtioka na mĩtu gũkũ kũmũhe tondũ nĩ twagĩte toro nĩgetha kũrĩa gũkũrĩo ũmũthĩ na rũciũ rũu rũngĩ gwĩke atĩa? Ĩni. Rĩu ũguo nĩguo ngwendaga kũmwĩra, ngũthiĩ o na mbere ngĩmwĩraga ũrĩa twĩkaga, ngĩmũheaga ng'ano cia Gehazi, na ndikũmũiga mũno tondũ kiugo kĩa muoyo kũrĩ ũrĩa Ngai etĩire nĩgetha aheane. Ngũgĩ ngĩũka nĩ ngwanĩrĩra twĩna project njerũ tũramĩta Barista Garden ĩ kũrĩa Matuu. Just handũ hetagwo Kibandini, one kilometer kuma barabara ya Garissa Road. Andũ aingĩ nĩ maroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma project ĩno ĩharĩrio ihinda inene? Why Barista? Why Matuu? Nĩ ngwenda kũmwĩra, no korwo inyuĩ mũtirĩ mwathiĩ Matuu. Matuu nĩyo ĩkoragwo ĩhakanĩte na Thika. Na mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩanda ĩkahakana na Embu. Mwena ũyũ ũngĩ ĩkahakana na Murang'a, andũ arĩa maiguaga gatĩ igũrũ ũguo. Koguo rĩ, nĩ area ĩrakũra mũno na ĩrĩ na andũ Metropolitan. Tũkiuga ĩ thĩinĩ wa metropolitan rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ cionete Matuu gwĩ kũndũ kwega gwa kũigithia na makorĩra kũndũ kũrĩkũ? Ona ũngĩhingũrĩra TV yaku, gũtirĩ kambuni ya mĩgũnda iria ciothe ciũĩkaine thĩinĩ wa Kenya ĩtarendia kũ? Ma, ĩtarĩ Matuu. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩaka ĩngĩ ĩroka ĩĩrĩ kana ĩtatũ, matu gũgakorwo kũhana gĩtengera kana gũkahana rũirũ. Koguo nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo matu mburoti irendio raithi thaa ici, 300,000, 200,000, this is the high time, ũthiĩ wĩke atĩa? Ũthiĩ ũigithie kũu matu, ndũkarire. Uge hĩndĩ Mũrang'a taũni mburoti ciendagio bote, no mũtiekire atĩa? Mũtiagũrire. Ithuĩ Ngai atwĩhokera message ĩyo, tũmũrehere mũgĩe na know how ya gwĩka atĩa? Ya kũmenya kũndũ kũu ũrĩa kũhana. Karũgano kau njuge atĩrĩrĩ, ngehe, ngĩnyitithanagia na ngerekano ĩrĩa ngũmũheaga ya Gehazi. Tiga mũtumia ũrĩa warĩ, ũtaarĩ na mwana amenyire, na mũndũ ũyũ kũrĩa athiaga ng'ongo iria, onekanaga tarĩ ndungata ya Ngai, tiga amenyire ũtaũku ũcio, Ndangĩarathimirwo na mwana. Nĩ ũhoro wa ma. Koguo ithuĩ ta kambuni ya Terrain Africa tũkĩte na ndũmĩrĩri ya kũmwĩra kwĩna kũndũ kwega gwĩtagwo Matuu. Mũngĩũka mũigithie kũndũ ndagĩka 40 wĩkuo, ũgakinya kũu ũgeka atĩa? Ũgakorwo na kaploti gaku ũgaka. Nĩkĩ gĩtũmaga tũmwĩre mũigithie na mburoti iria cia raithi cia 300,000, 250, 400,000? Mburoti ĩyo kũ appreciate rĩ, ĩna time nene ya gũkorwo ĩkiuma 400,000 yũke 500,000 ngiri 1,000,000. Mwambĩrĩrie gwĩka atĩa? Kwendia, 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 kwendia. Na nĩ biacara njega ĩyo tondũ wagũra kamũgũnda ũrĩ o gũkũ kwanyu Mũrang'a na wahota gũgeka atĩa? Ũkaigithia nako. Nĩ ngũcoka ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, githĩ ndiamwĩra project ĩretwo Barista Gardens. Barista Garden rĩ, nĩ kilomita ĩmwe kuma Garissa Road. Nĩwanyita? Wĩ mũgũnda-inĩ witũ nĩ ũrona Matuu taũni. Na tũrera andũ atĩrĩrĩ, haha nĩho handũ harĩa hega ũngĩũka wake mũciĩ waku wa holiday. Haha nĩ harĩa handũ harĩa hega ũngĩũka wĩigithie mburoti ĩyo ũrĩ kũrĩa ũrathũkũmĩra ũkĩmenyaga thutha wa mĩeri kadhaa, thutha wa mwaka ũmwe mburoti ĩyo nĩ ĩkũ appreciate tondũ ĩrigicĩirio nĩ macukuru hau. Tũriganĩtie na Kibandini Secondary School na kwĩna andũ angĩ mokĩte magaka manyũmba marĩa o kila mũndũ angĩrirĩria. Thiri, nĩkĩ kĩratũma mũndũ agũre kĩwanja kĩa 400,000 agaka mũciĩ wa 20 million? Gũtirĩ kĩndũ kĩ, gũtirĩ handũ nyũmba ũtangĩaka o tiga rĩera-inĩ. Haha harĩ, haha harakirwo kĩwanja gĩkĩ kĩngĩratinirio ũguo, tokorwo ona kĩngĩraumire 200,000. Nĩ ũhoro wa ma? O hau nyũmba ĩyo ĩikarĩire. No ũgakora nyũmba ĩrĩa yaikarĩra hau nĩ ya mamilio, nĩ ya mamirioni. Ĩyo nĩ thiri ĩngĩ. Ũngĩhota kuona mũgũnda wa raithi, no ũhote gwaka nyũmba ya goro, tondũ nyũmba ĩikaragĩrwo no tĩri. Ona ũngĩgũra kĩwanja kĩrĩa kũrĩa taũni Nairobi thĩiniĩ, ũgũre 50 by 100, nake ũngĩ agũre matu, muge mũgwaka mwako wa mirioni 20. Njugaga na gĩthũngũ atĩ cost ya construction ndĩcenjagia. Mũgwaka o mũciĩ ũmwe, no ũyũ wagũrire kĩwanja Nairobi agũrire go goro. Koguo nĩkĩo tũroka tũkahithũrĩria andũ hitho ya kũndũ gwĩtagwo Matuu, makagĩa na know-how ya kũmenya kũndũ kũu nĩkuo kwega gwa kũigithia. Ndauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ Nairobi na ũrathũkũmĩra mabũrũri ma na nja rĩ, kũu nĩkuo kũrĩa kũndũ kwega ũngĩigithia thaa ici, tondũ ka period karĩa ũgũikara ka mĩaka ĩrĩ, ũgakora kĩwanja gĩaku nĩ gĩkinyĩtie mirioni. Tondũ ka period karĩa ũgũikara ka mĩaka ĩtano, ũgakora nĩ gĩkinyirie mirioni igĩrĩ. So this is the high time andũ tũramera mathiĩ Matuu na makene mũno tondũ ithuĩ nĩ tũramahe awareness atĩ kũndũ kũu nĩ kwega, tĩri wakuo nĩ mwega, rĩera rĩa kũu nĩ rĩega na nĩ hakuhĩ mũno na Nairobi. Ndagĩka 45 rĩ, githĩ ti handũ hakuhĩ? Tondũ nĩ kuonania ithuĩ twahũthĩra o hakuhĩ ithaa na kĩndũ gũkinya haha. Nĩwona mũndũ ũthiĩte Matuu athiĩte na agacoka? So kũndũ kũu nĩ kwega. Iwanja cia Barista tũcitinangĩtie 50 by 100. 50 by 100 maitũ rĩ, nĩ ĩrĩa andũ maugaga eithi. Nakuo gũkũ kwanyu Mũrang'a rĩ, mũrauga ũhoro wa mĩtĩ ĩrĩ. Nĩ mugaga mĩtĩ ĩrĩ, nĩ ndĩramenyire kĩu kĩa mĩtĩ ĩrĩ nĩ kuga nĩ 50 by 100 igĩrĩ. Tũkendia, wagũra kaci andũ arĩa tondũ tũtimĩrekereirie nĩ tũgũkorwo na mega site visit nĩ hĩndĩ ĩrathondekwo. Wagũra kaci tũgũkorwo tũkĩendia 350,000, warĩha na installment ya mĩeri ĩtandatũ tũgakwenderia 400,000. Mburoti icio citũ nĩkĩ gĩatũma twendie goro gũkĩra iria ingĩ? Barista nĩ tũmĩirigĩte na electric fence. Twamĩiriga na thitima, twacoka twekĩra ngĩti njega kĩrorerwa tondũ ĩrĩ thĩinĩ wa city ya Matuu. Ndũngĩkĩgũra mũgũnda mwega ũcoke wage kũũgemia. Mũgũnda ũcio witũ nĩ tũgũcoka tũ grade barabara citũ ciothe ona matinga me kũu ũmũthĩ. Ma grade barabara nĩgetha mũndũ wothe ũngĩenda kũgũrĩra mũciari, ũngĩenda gũikara, ũngĩenda gũthamia famĩlĩ yake kũndũ kũu nĩ kwega. Barista ndĩrera andũ nĩ njega tondũ rĩrĩ, nĩ tũgũcoka tũmĩkĩre solar, kũu ũtukũ kũrĩkoragwo kũhana mũthenya. Ĩyo yothe tũgũkorwo tũmĩgemetie ũguo wothe nĩgetha mũndũ wothe ũngĩenda gũthiĩ kinya ũtukũ kuona kĩwanja gĩake. Kwĩna thitima kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Nĩwona kũndũ kũu nĩ kwega? Na mĩgũnda ĩyo nĩwaigua tũtiramĩendia goro? Nĩgetha rĩrĩ, arĩa magũraga na makahenio-rĩ, mone kũndũ kwega gwa kũigithia na kambuni ya Terrain Terrain Africa nditigĩte kũmahe offer. Kũrĩa Barista wagũra iwanja inya kaci, iwanja kĩmwe igĩrĩ ithatũ inya, tũgakuongerera kĩngĩ kĩmwe. Nĩmuona kũndũ kũu nĩ kwega? Nĩgetha rĩrĩ, ũũ Ngai atwĩhokeire andũ aya-rĩ, tũramatungata-rĩ, athiĩ o na mbere gũtuongerera wĩhokeku thĩinĩ witũ. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Barista, atĩ nĩ tũkũheana kĩwanja kĩmwe ta kambuni ya Terrain Africa. O acio makũgũra kũu-rĩ, mangĩkaigua gũkaiguana gũkenja maĩ, kwambĩrĩria kanitha yao kũu, kwambĩrĩria kaũndũ kangĩ kao marĩ kĩama, Kĩwanja kĩmwe nĩtũkamatigĩra kũndũ kũrĩkũ? Mũtigĩtũhũrĩre karũhĩ ta andũ, tondũ maũndũ macio mothe twĩcirĩtie ciana cianyu, your sisters, your brother, othe nĩtũmecirĩtie na kaũndũ karĩkũ? Kau. Nĩkĩo tũrauga ta kambuni ya Terrain Africa, tũgũthiĩ na mbere kũheana maũndũ marĩa Ngai atwĩhokeire, kinya rĩrĩa andũ arĩa othe manarĩrithio meke atĩa? Maiganĩre. Githĩ gũtirĩ kambuni itarutaga title? Githĩ gũtirĩ kambuni itunyaga andũ? Ithuĩ ta rekei mũigue kaũndũ kangĩ tũtekaga. Ithuĩ twahingũra project itũ, tũtithiaga project ĩyo ĩngĩ tũtaheanĩte title cia mũgũnda ũyũ ũngĩ tũraumire. Tondũ ũguo nĩ ũndũ tuoire mĩhĩtwa na tũkĩra Ngai, ũtũteithagia kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩkũ? Ĩ gũtirĩ andũ moyaga mĩhĩtwa ya kĩhiko na mũico tũgatigithanio nĩ gĩkuũ, no gakinya mĩeri ĩrĩ ũkona haha ngatigo. Ũgeka atĩa? Ithuĩ nĩkĩo tũrahoya Ngai atũhe kũhingia na gũkinyĩria merirĩria ma ngoro citũ atĩ gũtirĩ project tũgathiĩ tũtaheanĩte title cia mũgũnda ũrĩkũ? Ta rĩu tũrenda kũhingũra mũgũnda ũyũ, tũtigũkorwo na thirĩ cia andũ angĩ tũtaheanĩte taitũ. Na nĩkĩo ndĩroria director harĩa arĩ, ateng'eranie na, na taitũ cia mũgũnda ũrĩa tũrarĩ naguo wa Riverview, cikorwo ciumĩte next week tũkĩhingũra mũgũnda ũrĩkũ ũcio. Na ithuĩ kĩrĩa tũngĩka, no ũkorwo wĩ hau na ndũngĩhota kũgũra mũgũnda waku, nĩ tũkoragwo na, na ngurubu, na njĩraga andũ ĩno ti sacco, ĩno nĩ opportunity tũkoragwo tũhingũrĩire andũ. We wokorwo wonaga 2000, wonaga 5000, wonaga 10,000, nĩ tũkoragwo na Smart Investment Club. Ĩyo nĩ ya kuga atĩrĩrĩ, atĩ Wambũi harĩa thũkũmaga rĩ, arĩhagwo 15,000, no mũndũ ũcio rĩ, no ende kwĩgĩra mũgũnda wake. Tũ okaga gwitũ akahingũra account na 10,000, no ngiri icio ikũmi nĩ ciake. Akambĩrĩria gũ save kahora, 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 o kĩrĩa arĩonaga, kinya akegwatĩra mũgũ. Na can you imagine okorwo mũgũnda ũcio tũrendagia 250, ona arĩkie na mwaka ũmwe, ithuĩ tũkamwenderia o 250, no mũgũnda ũcio githĩ ndũgakorwo ũkiuma rĩu ta magana ta mana. Na ũmenye taitũ yake, akinyia mbeca iria cia, cia kũruta deposit, ithuĩ twambagĩrĩria kũmũnengera taitũ na tũkamuonia mũgũnda wake nĩ ũyũ. Koguo nĩ agwĩkĩra kĩo mũno tondũ nĩ ona plot na nĩ ona taitũ ĩrathoma kĩ we. Ũguo rĩu nĩguo tũkoretwo tũgĩka maũndũ macio, na nĩkĩo tũraugire mũthenya wa ũmũthĩ, ona wĩ mũthenya wa Monday, ũmũthĩ uma mũthenya ũtagĩrĩire andũ gũkorwo Ngũgĩ. Ndũga, anga Monday anga kidogo kidogo nĩ ĩratũcanganya, tondũ nĩwona rĩu nĩ tumire kũrĩa tũkwagĩrĩire gũkorwo tũkĩona andũ na twauga tũkinye kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Nĩ ngenete mũno nĩ ũrĩa mũreka, mũkanyitĩrĩra Mwangi na Toni wao. Wagage toro nĩ ũndũ wao. Wĩre Ngai, mbegũ ĩno niĩ ndahanda, nĩ ndĩrĩendaga ĩciaranage maita igana kwa igana. Ũkĩhetũka haha, okorwo wĩna kamũtu gaku, kana Mwangi arĩ nako, we mũtigĩre kamũtu karĩkũ? Kau. Nĩgetha nake Ngai wa Mwangi eke atĩa? Akũrathime. Ta rĩu twĩ haha, Mary nĩ ehoya, na tũkũ make sure Mary nĩ agoka haha auge nĩ ndaheirwo wĩra nĩ andũ arĩkũ. No tũkwaria nake, ithuĩ tũkwaga toro kinya tũhakikice nĩ eka atĩa. Tondũ kuma nyũmba ĩno rĩrĩa twakire Ngũgĩ, kwaria mũno ingĩkũrengera microphone ĩno, tiga rather than ũguo tũrakorirwo kidogo kidogo tũkĩinainio financially, no ũcamanĩtie na Ngai. Tondũ githĩ tũtirarĩ na rũgano kũrĩa kwao kwa Ngũgĩ rwa andũ mahurũrũkĩirwo nĩ ihũrũrũka, githĩ we ndarahonokirio? Gũtirĩ ndũngĩaga ũira mwerũ ũngĩrutĩra Ngai nĩ ũndũ wa kawega karĩa gothe waneka. Ũguo nĩguo njũĩ. Kerĩ, nĩ ngũmwĩra ũndũ ũngĩ, thiri ya mũtũrĩre, Ngai nĩ athũire mĩcene. Mĩcene, that's all. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, slogan itũ na Ngũgĩ, tuoka haha twaka nyũmba rĩ, tiga cucucucu atĩ cia kuga arakĩirwo nĩ andũ a Kameme, uga Ngai atũmanĩire andũ magĩakĩra kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ, na magĩthiĩra kũrĩa mathire. Tondũ rĩrĩ, nĩ ihoya rĩa Toni, Ngai arekire atĩa? A mũndũ ũgwĩtwo Mwangi aracokirie. Tondũ rĩrĩ, araika nĩ a? Araika nĩ ithuĩ. Koguo we angĩkorwo nĩ ũkwenda Ngai akũhũthagĩre wĩ ta mũraika, ta ikaraga na njĩra iria Ngai endete. Niĩ ndikũmũiga mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ ithaa rĩa ranji. Ngũmũtigĩra hau, na kĩrĩa ingĩmũhoya nĩ mũthiĩ na mbere kũhoera kambuni ya Terrain Africa nĩgetha tũhote gũteithia andũ aingĩ o ũrĩa tweka atĩa? Twahota. Ngũgĩ nĩ ngũtũmĩtwo, ah, Ngũgĩ ekũ? Nĩ, nĩ, reke, reke, reke heane tondũ nĩ wa gũkĩona. Nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi mũno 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 nĩ andũ tondũ nĩ mamenyire kũrĩa tũroka. Andũ arĩa makoragwo kũrĩa Australia, he mũthuri wĩtagwo Francis Shomba nĩ anjĩrire ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithĩrie Ngũgĩ oho. Harĩ mũndũ ũngĩ watũhũrĩra thaa ici tũkĩingĩra harĩa wĩtagwo Marianne e kũrĩa Saudia, na arĩa aingĩ marakoretwo makĩona post atĩ nĩ tũgoka gũkũ. Othe ndĩmere ngeithi ciao marĩ Australia, marĩ Germany, marĩ America, ngeithi ciao nĩ ciakinya, na ndĩmere tũrĩ nĩ tuongereire level ya wĩhokeku na no tũgũthiĩ na mbere kũmũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Nĩ tweka atĩa? Thank you. Thank you. Gai kambuni ya Train Africa ĩrorathimwo. Mwathani aromatwara thĩinĩ wa gĩikaro kĩngĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũtirĩ tũrutaga wĩra wa siasa na gũtirĩ gĩtĩ tũrenda. Ithuĩ tũrutaga wĩra wa Ngai nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtĩo. Tondũ andũ aingĩ mũno mekaga maũndũ nĩ tondũ hena kĩndũ marenda kuma kũrĩ andũ. Ngai witũ tugĩte tũkũmũhunjia ũũ nĩgetha andũ mamenye kuo na nĩ arutaga wĩra. Ngemi ciumaga na kũĩ wega umaga na mũciĩ ngemi ciumaga na kũĩ ciumaga na kũĩ wega. Good, good, good. Tuikare thĩ. Thank you so much nĩ tondũ wa ũguo. Ngai atũteithie. Twĩna ndungata ya Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ ngwenda tũhorere oro kahora nĩgetha tũiguithanie. Twĩna ndungata ya Ngai, Ngai atũhete ũrĩa ũgũtũtungata mũthenya ũmũthĩ, na ndũkamake ona wahĩa nĩ riũa. Kaba ũhĩe ũkĩetha kĩrathimo gũkĩra ũhĩe ũkĩaria ndeto ciene. Nĩ ngwenda andũ arĩa tũthiaga kanitha wa Gatoreki tuganĩkei tũkire hanini, tũhoe Mwathani atũrekere mehia maitũ. No korwo hena maũndũ wĩkĩte mangĩgiria kĩgongona gĩkĩ kĩagĩre. Nĩ ũrarumire mũthuri hwaĩ, ũramwĩra ndarĩ hakiri. Kana hena kĩndũ arakũhoire ũramuma. Ũkahera mehia maku mothe. Nĩgetha tũtuĩke agĩrĩru a kũrutĩra Ngai igongona rĩrĩkũ? So na njĩra nĩgetha igongona ritũ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Na hena ũndũ ũmwe ngwenda wĩre Ngai. Tũgĩka tũkĩhingũra igongona rĩrĩ, wĩre Ngai ona niĩ gwakwa ũkambwo hama no ti ya gĩkuũ. Kana atĩ andũ a Ngai, atĩ ona niĩ mũthenya ũmwe no ũkanjĩkĩra kĩũndũ. Tondũ kwĩna andũ nĩkĩi ndĩmwĩre, atũraga etagwo kwene. Athiĩ tu akarugagithia atumia arĩa angĩ. Rĩu nĩmakinyire handũ tondũ matimwĩtaga tondũ we ndangĩhota gwĩka atĩa? Gũkameta. Arĩ korwo Ngai arokwemia. Ũyũ ona nĩoka na mwana nĩgetha atige gũtinda agĩcoka hwaĩ-inĩ. Nĩaheo gĩtĩ harĩa ũguo, nĩaheo na. Ũyũ nĩ mũndũ ũramenya kwĩbanga, ingĩra kũu thĩinĩ. Ingĩra harĩa ũguo, ingĩra harĩa thĩinĩ ũikare hau ũguo gĩtĩ-inĩ. Nĩ mũndũ ũrabanga ni, kana atĩa? Wĩtagwo mũndũ endaga kwĩba. Ĩ mũndũ akebanga nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Koguo mũtungatĩri Mburu, karibu sana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ũkorwo haha nĩgetha ũtũtwarithie hau hangĩ na Ngai nĩegũkũrathima. Wapi makofi ya mchungaji? Karibu sana. Amen. Ngũkũhe kau gaku. Ndũgathiĩ. Nĩngwenda tũhũrĩre Ngũgĩ wa Karanja rũhĩ rwega. Ũyũ nĩ my brother. Mũhũrei rũhĩ rwega. Rũhĩ rũu ti rũiganu tondũ no tũmugĩre ngemi ĩmwe. Angĩkorwo angĩkorwo gaka gaticiarĩirwo gũkũ nĩ Ngai ũrakahe ũrakarehire gaka karahana ta kanyu kaugĩrei ya kerĩ. Na, na mũrauga kĩũndũ kĩega kaugĩrei ya gatatũ. Na ũrore wĩiti nĩ ũkũnora kĩũndũ ta gĩkĩ kaugĩrei ya kana kana gaka. Haya ĩha ya gatano ya kũhinga rĩu. Wow, wow. Ngai akũrathime Ngũgĩ, wĩ mũndũ wa bata. Ithe ti wa bata. Mũreciria mũtũrĩre-inĩ nĩ, no, nĩ kawaida kuona mũndũ ũtarĩ wanyu na ti atĩ we nĩ kũhikania arenda nĩ ahikanirie tene. Ti mũtumia aretha, ti gĩtĩ aretha, agoka tu ageka ciĩko ta ici. Ithe to mũndũ tu ũngĩkorwo atũmĩtwo nĩ Ngai. Mwathani aromũrathima. Na inyuĩ mũrĩ andũ a bata tondũ korwo nĩ tuoka twage andũ tũtingĩahota gĩkeno gĩkĩ. Mwĩhũrĩrei rũhĩ rwega tondũ mũrĩ andũ a bata. Ngai witũ amũrathime. CEO witũ Saimo wĩ wa bata mũno na nĩ ũrutaga wĩra mwega. Nĩ andũ aingĩ mena kambuni nene nginya gũkĩra yaku ya Terrain ona kambuni ciĩna mĩaka mĩingĩ na tũrĩ twaigua makĩheana nginya tu ona kamũtu. No mũndũ ũgwĩtwo CEO Saimo na team yaku yothe nĩ mwĩrutagĩra wega mũno na director mahũrei rũhĩ rwega mũrĩ andũ a magegania Ngai witũ aromũrathima thengiũ mũno njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull nĩ igana marĩ manyona tũgĩbanga harĩa na Ngũgĩ nĩ igana marĩ manyona ah nĩ ndĩrona harĩa andũ marĩ manyona ĩra ũcio ũngĩ etagwo Buru Buru nĩ gĩthũngũ kĩa ndegwa na ndĩ mũhonoku Amen. Hunjagĩria kũrĩa mwena wa Rũirũ na hunjagia ndĩ mũhonoku, nyendete Mwathani. Na ũndũ ũcio ũngĩ ndĩ ndĩ mũthuri, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ahikanĩtie. Ndũkanjie kũnjĩgwatĩra I possess. Nĩ ta andũ megwatagĩra mũndũ ũrĩa Ngai nĩ ndamũhingithia. Ĩĩ, Ngai nĩ andathimĩte na mũtumia na twana na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na ngagĩkenera Ngai nĩ Mwangi. Mũhũrei rũhĩ rwega. Gũtirĩ mũndũ ũndũ wothe ekaga mũtũrĩre na kwĩrutanĩria. Ngai nĩ onaga kwĩrutanĩria gwaku. Ngai nĩ onaga kwĩrutanĩria gwaku. Ndaheo story cia Mwangi nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ, nĩ njiguaga na ũrĩa ndamuona na brother yake, nĩ andũ a kwĩrutanĩria. Nĩ andũ a bidii. Tamba ũrũgame rĩngĩ ndiũĩ kana nĩ ũhũrirwo kabica, ũkũhũrwo mbica na mũtungatĩri ena matonyo. Mũhũrei rũhĩ rwega agĩũka haha. Nĩgetha twambie kũmũharĩria rĩu kĩũndũ kĩrĩa mũndũ aikaraga ũguo rĩngĩ agĩthiĩ harĩa mbere anyitĩte mũndũ guoko one ũguo. Ĩni ũguo. Ithe mũtirona ũrĩa e sawa? Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Mũtigue Ngai amũrathime. Thengiũ mũno Mwangi Ngai akũrathime. Coka oro harĩa ũtherete mũno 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 biũ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Rĩu rekei tũcokerie Ngai ngatho. Mwathani nĩ wega tũkiuga kiugo gĩaku ndagĩka nini ũkorwo hamwe na ithuĩ. Ũtũrathime wega, ũtũrathime na ũtwĩke wega. Cũthĩrĩria Mwathani kũrĩ na aciari mokire haha Mwathani mena maũndũ mao matigĩte na mena maũndũ marakwĩhokera. Jehova Ngai mabataro maitũ mothe twamaneana moko-inĩ maku. Rĩu handũ haha nĩho twahatua kĩgongona, naho kĩgongona-inĩ gĩaku nĩho horanagĩrwo ũkombo. Kĩgongona-inĩ gĩaku nĩho andũ marathimagĩrwo. Kĩgongona-inĩ gĩaku nĩho andũ mambararagĩrio. Nĩho mĩtũrĩre ya andũ aku ĩcenjagia. Rĩu Jehova Ngai twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ. Wega waku, ũtugi waku, waku mũtheru atungatĩre ngoro citũ mũno makĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gũtirĩ distance. Kũrĩ na andũ maratwĩrorera online, amwe me Gulf, amwe me UK, amwe me US, angĩ me Europe, angĩ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, angĩ me Asia, o kũrĩa guothe mũndũ arĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Mwathani watũheire, twaria kĩrathimo gĩaku kĩmũkinyĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho na twauga nĩ wega kwende nĩ gwaku Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru, twaona twetĩkia. Tũtikĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega nigetha ahote gũthiĩ na ihenya. Ndĩrenda ũgeithie ũcio ũngĩ high five, mwĩre mwĩhoki Ngai ndagaconoka. Arĩa mena haha geithie ũcio mũriganĩtie, mwĩre mwĩhoki Ngai ndagaconoka. Ngũgĩ ĩyo nĩyo message yakwa, nĩ hũthũ mũno. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria, hingũrĩra na ihenya 21 mũhari wa 1 wa 2 na wa 3. Kĩambĩrĩria, Genesis 21 mũhari wa 1 wa 2 na wa 3. My simple message, cokera ũcio mũriganĩtie rĩngĩ, mwĩre wehoka Ngai ndũgaconoka. Mwĩre ndũkamenyere kwĩhokaga andũ. Mwĩre andũ mũndũ wa mbere, mwĩre mũndũ wa mbere nĩ mũthuri waku, wa kerĩ kana mũtumia waku, na akorwo nĩ mũnini mwĩre kana mũndũ ũcio ũrakũhenia nĩ agũkũhikia na ndarakũhikia, no no kĩũndũ harĩ o kĩmũbango tu enakĩo ũguo nĩ ũrecia nĩ gũkũhikia, no no kĩũndũ gĩa gũkũhĩngĩca. Mũndũ wa kerĩ nĩ mwana waku, tondũ no ũige mwĩhoko he mwana waku akũ disappoint, agũtĩrie na agũconore. Ndũĩ andũ meciragia mwĩhoki mũndũ, twĩragwo ũhoro wa politician na andũ arĩa me haraihu gũka nawe. Aca, nĩ arĩa magũkuhĩrĩirie, nĩ arĩa wĩciragia atĩ nĩo mangĩgũteithia. Nĩ wega kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro nao, no ndũkanaige mwĩhoko waku harĩo, tondũ no magũtĩrie. Ĩra ũcio mũriganĩtie, andũ nĩ matĩragia mũndũ. No ona acio a kĩama wonaga ũkauga niĩ ndimakaga, ndĩna kĩama gitũ, ndĩ sawa, onao no magũtĩrie. No manyitane official, manyitane ũtekũmenya, mauge twarora Wacikũ ndakarĩha ici mbeca, ndakaheo. Ma ũbangĩte nĩ ũkaheo, ũkaigua mawatho nĩ maracenjirie tũtiramwĩrĩte. Mũthenya ũcio ũrĩa ũrathiĩ kũgĩra, ma ũgakora mawatho maracenjirie. Ũkoria mwaregire gũtwĩra nĩkĩ, hihi nĩ ũndũ ũrekĩkire na ihenya, no nĩwe wacoreirwo na nĩ waigĩte kĩrĩgĩrĩro harĩo. Ndũkanaige kĩrĩgĩrĩro gĩaku he mũndũ, kĩrĩgĩrĩro gĩaku nĩ gĩkoragwo harĩ Ngai, tondũ Ngai ndagetĩkĩra ũconoke. Ah, ĩra ũcio ũngĩ tiga kwĩhokaga andũ. Mwathani arohe ũgoci. Niĩ ndirakwĩra ndũkende mũthuri waku, mwende, mwĩte, mwĩte my sweet melon, mwĩte nginya my mababaĩ, mwĩte nginya gĩkorobia gĩakwa, mwĩte ciothe, no ndũkana mwĩhoke. Ndũkana, ngoro yaku ndĩkanaige hau atĩ rĩu niĩ reke ndĩmwĩre. Ona waigua athuri acio angĩ, kimu wakwa, wakwa ndahana acio angĩ nĩkĩ? Tondũ e magũrũ mana ta ng'ombe. Wakwa reke ngwĩre, ũrĩa mugaga wakwa akoragwo haha ikĩringa thinacara, e haha na nĩwe ũtongoragia kanitha. Reke ngwĩre, andũ nĩ mebangire. Andũ mebangire, maũndũ mathiraga kwĩna othe. Ũriai Ngũgĩ na Saimo, rumu rĩu itikomboragwo ũtukũ. Ũngĩbatara rumu, ũngĩbatara rumu ũtukũ gũtirĩ Mũrang'a, rumu itikoragwo irĩ empty ũtukũ. No ũngĩenda rumu thaa 7 gũtikoragwo. Nginya iria ciĩtagwo boarding and lodging mũthenya itikoragwo andũ. Hwainĩ ũkoraga gathuri geikarithĩtie hau gagĩthaka na baba, ũkauga Ngai nĩ waheire mũthuri, nĩ haku gwĩ kũndũ gakauma ranji. Rumu mũthiĩ mũrie itikomboragwo ũtukũ, rĩu ikomboragwo kĩ mũthenya. Atĩ Ngai haya nĩ haku, we ũtũraga ona gũkũ, nĩ ũhoro waku, ũhoro waku. Mwĩhoki mũndũ nĩ aconokaga. Kiugo kĩa Ngai kiuga mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume, no ũrĩa ũgũtũra ehokete Jehova Ngai arĩtũraga ahana mũtĩ ũhandĩtwo o rũĩ-inĩ. Mwathani witũ arogocwo, ũrĩa ũciaraga hĩndĩ ya magetha na gũtarĩ magetha. Watũra wĩhokete Ngai ndũkanyitwo nĩ ulcers. Watũra wĩhokete Ngai ndũkagĩa cukari. Nĩ stress cia mũthuri no itũme ũkũke magego wĩna mĩaka 40 mathire mothe, ũtũre wĩ kĩng'uru. Ũkanyitwo nĩ stress, magego makamunyũka ũtarĩ mũringe nĩ mũndũ. Ũgekĩra thikati ũkaroria nyororo na mbere handũ ha na thutha. Nĩ kũgio nĩ mũndũ ũrĩa wagwĩtaga baby, ũrĩa wagwĩtaga sweetie. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wagiragia wone toro ũgĩciria ũrĩa mũngĩikarania rĩ, he hĩndĩ agiragia wone toro ũgĩciria ũrĩa ũngiuma. O ũcio we ũkĩrega kwanza, we nĩ ũraririkana we we ta rora ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩwe ũrerwo worire nginya kanitha we no kiuga ndikwenda wana ũcio wa kanitha atĩ ũhiki niĩ ndĩroya mũndũ tũgaikaranie nake. Githĩ tiguo wekire we? Githĩ tiguo wekire we? Kiuga maũndũ macio ma mĩtaratara ya kanitha niĩ ndikwenda. Reke ndĩmuoe rĩu ĩra ũcio ũngĩ rĩu kĩone ũrĩa ũranyamarĩka tondũ wehokire mũndũ ũkĩaga kwĩhoka Ngai. No mwarĩ wa ithe witũ, kũrĩ ona kĩrĩgĩrĩro kumania na ũmũthĩ. Cenjia maitho maku wĩhoke Ngai mũno makĩria, ũige kĩrĩgĩrĩro gĩaku harĩ Ngai. Amen. Ta tũthomere kiugo kĩa Ngai, mũndũ wa Ngai. Ona hĩndĩ ĩyo kuga ngũigua rwĩmbo rũkĩina kĩone ĩ ũrĩa ũranyamarĩka. We twĩ kanitha ngũgĩ ngũgĩ twĩ ngũgĩ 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 nĩ ũranyitwo nĩ roho wa mũthũngũtho ũrathiĩ ũ tũngĩingĩra service-inĩ atĩ ũcoke ũrehe maũndũ macio na nĩtũrarĩkanĩire rĩu tondũ nĩ ndĩragĩthiĩre mwewe ngĩ ũreke. Ah, we nawe ngũgĩ ona harĩ o atumia maraina nawe haha thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kũrĩ o maraina. Nĩ ũragwetwo ũrĩa mũndũ aigaga kĩone ĩ kĩone ĩ. Ũrĩa aheta thiĩ na mbere. Nĩ mwĩro wa ngoro ĩ ũrĩa ũtakinya. Aya o nĩ mũrũĩ. Eh, atumia monete atĩa gũkũ tondũ aigua na marakũinithia ona kĩgoco matikũinaga ũguo. Ta tũthomere kiugo kĩa Ngai. Tũrathoma thĩinĩ ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 21 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Mwathani arathimire Sara o ta ũrĩa oigĩte. Ta thoma rĩrĩ ũrĩa ũiguaga andũ a Katholeki magĩthoma mena kĩũndũ kĩega. Aya. Mwathani nĩ arathimire Sara o ta ũrĩa oigĩte. Ehe, tũthiĩ na mbere. Na akĩgĩa nda, agĩciara agĩciarĩra Iburahimu kahĩĩ ona arĩ mũthuri mũkũrũ. Kahĩĩ kau gaciarirwo rĩrĩa Ngai oigĩte atĩ nĩ gagaciarwo. Iburahimu nĩ agatuire Isaka. Kinyia hau, hũrĩrai Ngũgĩ rũhĩ rwega. Ngũgĩ watua Amen. wega wa Ngũgĩ atua kũhonoka ahonokaga biũ, na atua kũgwa Ngũgĩ ndagwaga atĩ nuthu nĩ kũringa thĩ. Ngũgĩ ndarĩ itherũ. Hũrĩrai Ngũgĩ rũhĩ rwega. Maandĩko marauga hiũha kana wĩke atĩa mũthenya wa Ngũgĩ wa kũhiũha ahiũhanagia nakuo wa kũhora. Mwathani aroikara nawe. Kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ, atĩ nake Ngai akĩrathima Sara na akĩmũcerera o ta ũrĩa amwĩrĩte. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci. Nĩ tũĩ ũhoro wa Sara na Iburahimu atĩ nĩ maikarire mĩaka mĩingĩ matarĩ mwana. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci. Na mũtumia wothe akĩhika, tondũ haha hena athuri, athuri aingĩ ndĩramwĩrire ndĩ kameme-inĩ rũcinĩ rũmwe thiĩte, ti aingĩ mahikagia mũndũ nĩ kũmwenda. Na mũnjigue wega tondũ ndĩ mũtarani. Athuri aingĩ mahikanagia tondũ nĩ maraheo pressure nĩ nyina mahikanie, na nĩ marona nĩ makũrire matirĩ ciana. Inyuĩ atumia kaingĩ nĩ inyuĩ mũhikaga nĩ kwenda mũndũ, mũkamũhe ngoro, mwĩrĩ na meciria, higo na mahũri. Ngai arogocwo. Ũkeneana wĩ wothe. Arũme aingĩ gũtirĩ, ti aingĩ mahikanagia nĩ gũkorwo tu no wendo ũratũma ahikanie. Nĩkĩo Bible ĩtindaga ĩgĩtwĩra atĩrĩ, na inyuĩ athuri caimo endagai atumia anyu. Nĩ ũraigua mũtumia akĩrwo ende mũthuri, tondũ naturally Ngai nĩ ahete mũtumia wendo. Athuri makoragwo mahetwo iũndũ nyingĩ matitikanĩtie mĩtwe yao. Gwĩciria kũhikania gũkoragwo ndĩrenda ngĩe twana na menyekage nĩ ndĩ mũtumia. Mwathani arohe ũgoci. Koguo karibu sana mũndũ wa Ngai prophet. Ĩ nĩ gũkirwo, ndĩraigua atumia akiuga gũkirwo nginya nĩ athũngũ. Nĩo acio nĩ moka. Nĩ mo, ĩno ũcio ũngĩ nginya athũngũ nĩ mokire. Tũra importire nginya andũ. Bwana thĩinĩ arohe ũgoci. Nĩ ũndũ wa kwenda njamba ĩno. Ngai witũ arohe ũgoci. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ nake Sara magĩikaria na Iburahimu, nake Ngai akĩima Sara mwana. Mwathani arohe ũgoci. Ngai nĩ Ngai waimire Sara mwana. Mwathani arohe ũgoci. Tiganai na ageni acio moka tondũ nĩ mũkũrĩrwo nĩ ciugo cia bata ndĩrenda kũmwĩra. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga, na mũririkane topic itũ nĩ kĩ? Ngai nĩ ane mariganĩrwo. Mwĩhoki Ngai ndaconokaga. Ta ririkani ũcio mũriganĩtie rĩngĩ mwĩre mwĩhoki Ngai ndaconokaga. Akorwo nĩ ũmwĩrĩtwo mwĩte ũrĩa ũmwĩtaga, akorwo nĩ wacirwo mwĩre, mũgeithie tu mũrore maitho mwĩre mwĩhoki Ngai, mwĩre na rĩtwa rĩake akorwo nĩ ũmwĩ, ndaconokaga. Haleluya. Mwĩhoki Ngai ndaconokaga. Ndoka gũtangatha itũra rĩrĩ atumia aya mũtigũconoka. Ndoka gũtangatha mũtigũconoka. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ nake Iburahimu magĩikara na Sara wake matarĩ mwana. Mwathani witũ arehe ũgoci. Na ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndĩrenda gũthiĩ na ihenya, kwa Ngai gũikarĩrio ti kũimwo. Kwa Ngai gũikarĩrwo ti kũimwo. Kũrĩ andũ no ũikarĩrio na magakũima, no ndoka kũmwĩkĩra hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo Ngai nĩ akwĩrĩire, kwa Ngai gũikarĩrio ti kũimwo. Kĩu akwĩrire no agakũhe. Wethiĩ na mbere na kũmwĩhoka. Shaitani arenda ũtige kwĩhoka Ngai, wanjie kũrũthĩrĩria mĩaka nĩ ĩthire mũno. No ndagũtangathĩra mũthenya wa ũmũthĩ, waga gũkua ngoro, gwaku no gũkambwo hema ta ĩno ĩtarĩ ya macakaya, tũgoka tũrĩe na tũnyue. Ngai ekĩte maũndũ mega. Ah, we ndũretĩkia wega. Ndauga gũkambwo hema ta ĩno. Ona ĩkorwo ũguo ngũgĩa kuga haha nĩwe wagire gũthoma, Ngai akanyita o kamwe gwaku, agatue mũndũ, akwehererie gĩconoko kĩrĩa gĩothe wanaconoka. Tondũ mwĩhoki Ngai ndaconokaga. Tondũ mwĩhoki Ngai ona waga kũririkana ũndũ ũngĩ, wonaga nyũmba ĩno ũkaririkanaga Pastor Buru nĩ atwĩrire mwĩhoki Ngai ndaconokaga. Ndinauga ndahĩtũkagĩra mathĩna, mwĩhoki Ngai nĩ ageragĩra moritũ, mwĩhoki Ngai nĩ ageragĩra ruo, ona nĩ ageragĩra maũndũ makoneka nĩ gĩconoko, no mũico wa maũndũ Ngai nĩ athengagia gĩconoko kĩu gĩothe. Ngai nĩ eheragia gĩconoko kĩu gĩothe. Ndoka gũtangathĩra arĩa marona ta gũtaragĩra, arĩa marona ta gũtarĩ kĩrĩgĩrĩro. Harĩ ihinda rĩrakinya Ngai oke eherie gĩconoko kĩu. Harĩ ihinda rĩrakinya Ngai oke akũhumbe riri, andũ makũrora mariganĩrwo nĩwe waconokete. Uga amen njega na ũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Kiugo kĩa Ngai kĩauga nake Iburahimu magĩeterera Ngai. Nĩ mũĩ kiugo gĩkĩ. Na Ngai akĩmerĩra nĩngamũhe mwana. Na agĩikara. Ta igua Ngũgĩ. Mũndũ wĩhokete Ngai, shaitani agũtaimaga na ũndũ ũmwe tu, agwĩkĩre nganja, ahande nganja ngoro-inĩ yaku, wone Ngai ta atageka. Haha harĩ andũ magĩte na nganja, marora ciana ciao makona Ngai ta atageka. Ndũkanetĩkĩre ũcio mũriganĩtie, mwĩre ndũkahandwo nganja we. Gacĩra-inĩ ga gũthiĩ kũrĩa ũthiaga, mũndũ nĩ ahandagwo nganja nĩ shaitani. Ũkarora mũthuri ũyũ ũkarigwo atĩrĩrĩ, no niĩ ndahikĩire ngoma ĩno tondũ ũyũ ti mũndũ. Ũkarora mũndũ ũkona atĩrĩrĩ, ma ĩno nĩ ngoma ndahikĩire. Mũndũ ti arehe irio, mũndũ ti ethambe, mũndũ ti arie na andũ itũra wega. Nĩ woru ma, ti agũteithie kũrĩ andũ ao. Na ciana agũciarithĩtie hatatarĩ mũtwe ũhana ngari no ngwe, ngwe, ngwe. Akirĩte hau ũguo ta ndongo mũthi ya mũndũ. Wamũrora ũkaigua ũngĩoya maĩ mahiũ ũmũitĩrĩrie. No mwĩhoki Ngai ndaconokaga. Ndũkanamũitĩrĩrie maĩ, ndũkanamũgere ngero. Wethiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Mũthenya wa Ngai agakũgiria gĩconoko kĩu gĩothe, agakwehereria maithori macio mothe. Sara rĩrĩa onire Ngai nĩ aikana, prophet ndĩrenda ũthikĩrĩrie mũno nĩgetha ũkoya raini ũkauga kana nĩ theru. Sara rĩrĩa onire mũthuri wake nĩ aikara mũno, ta thikĩrĩria Ngũgĩ, ekire atĩrĩ ũrĩa twĩkaga. Sara akire akĩũria atĩrĩ, niĩ ndĩna thĩna ĩ kana nĩ mũthee? Mũndũ nĩ akiraga handũ ũkarigwo atĩrĩ, nĩ niĩ ndarĩ na wana ĩ kana nĩ ndahikĩire mũndũ wa wana? Nĩ niĩ, who between these people no wĩnaga problem? Tondũ nderora nĩ ndĩrona he kĩwana gĩtukanĩte handũ haha. Sara nĩ akinyire handũ akĩona, ngũgĩhingũria na ihenya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Genesis, hingũria, hingũria, guũria maandĩko. Genesis chapter 16 from verse 1. Sara nĩ akinyire mũndũ wothe wĩ kĩrĩgĩrĩro. Reke nyone mũndũ warĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtuĩka mũndũ ũronekana nĩ mũndũ ũhetwo gĩtĩo. Ta reke nyone mũndũ warĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩu. Mwathani witũ aroheo ũgoci. Mũndũ wetĩkagia nĩ ngatuĩka ndagĩtarĩ. Ũmũthĩ nginya ona ndawa cia homa ndũmenyaga nĩ irĩkũ nĩ ũrĩa maũndũ maikarire. Ndũkũranaga kĩndũ. Mwathani aroheo ũgoci. Ndoka gũkwĩra mwĩhoki Ngai ndaconokaga. No ko we ndwatuĩkire, no gatagatĩ ga ciana ciaku Ngai nĩ agakũhe kamwe. Ona agũkũhe ciothe, agakũhe kamwe gatuĩke mũndũ, keherie gĩconoko thĩinĩ wa nyũmba yanyu. Uga amen njega. Mũndũ wa Ngai tũthomere ũigue mũndũ agĩeterera. Reke ndinoka kũmwĩra mwĩhoki Ngai ndahĩtũkagĩra mathĩna, ndinoka kũmwĩra mwĩhoki Ngai ndacemanagia na maũndũ maritũ, nĩ acemanagia namo, tondũ wĩra wa ngoma nĩ kwenda kũhanda mbegũ ya nganja thĩinĩ waku. Ũkoragia nĩ niĩ ndĩna thĩna kana nĩ Ngai kana nĩ gũkũ ndahikire. Korwo nĩ ũmũthĩ ũyũ Sara atukore prophet tũngĩamwĩrire lazima utoe mbegu nono, sababu tunaona mapepo ya kwenu. Nĩ tũrarora tũkona hena mũthingi, he kĩgongona gĩa kwanyu. Ta rĩu aya tũngĩmahunjĩria cia kĩgongona mangĩtũgĩra nginya mbũri na ngũkũ haha, tondũ mathĩna matũmaga wanjie gwĩciria niwe wĩna thĩna. Mathĩna matũmaga wone wanjie kũ doubt baba wanyu, ũkerwo nĩ ta rĩu inyuĩ reke ndĩmũkanie ũhoro wa kũingĩra tũkũrunga twa nabii na gũkũ, mũtige inyuĩ andũ aya. Ĩyo nĩyo message ĩrĩa ndĩramũhunjĩria. Na gũkũ mũingĩraga ũkerwo atĩrĩ, nĩwona tata ũcio mariganĩtie kũu kwa mũthuri wahikire, nĩwe ũkũrĩaga. Ũkamena tata wanyu tũhũ, nawe ũkaga kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ nĩguo mũrekwo na gũkũ. Mũtumia ũngĩ arathire arerwo mũthuri ũcio ũguo arakũhũra ũtaime ũtukũ, agaheo maguta ma anointing nĩgetha abunje kĩgongona. Arerwo mũthuri thaa 9 cia ũtukũ ũkĩhoya ũhoe ihoya rĩa mwathani maita 7, ũcoke woe maguta ũhake mũthuri. Arahoya kahora, agĩthiĩ kũhaka mũthuri, mũthuri arokĩra, mũtumia arathondekirwo. Anjũria ndĩramwĩra thiĩ ũthondekwo rĩngĩ ũgĩe mũtwe, tondũ warega kwĩhoka Ngai wahana mũrogi. Ona gũkũ kwanyu kũrĩa angĩ matathiaga kwa rogi, mathiaga kwa nabii. Ũmũthĩ ndinoka kũmũkondem, ndoka gũcenjia meciria maku. Thiĩ na mbere na kũiga kĩrĩro gĩaku harĩ Ngai, nake Ngai witũ ndagagũconora. Ta igua Isara ũrĩa ekire, ta igua Isara, ta igua Isara ũrĩa ekire. 16 Mũhari wa mbere. Atĩrĩrĩ, Sarai mũtumia wa Abram nĩagire kũmũciarĩra ciana. Ta iguai. Na nĩarĩ na ndungata ya mũirĩtu ya kuuma Misiri yetagwo Hagari. Ũndũ, nĩ ũndũ ũcio Sarai akĩra Aburamu atĩrĩ, Mwathani anangiria kũgĩa ciana. Kaĩ ũtangĩkoma na ndungata ĩno yakwa ya mũirĩtu, hihi yahota kũnjiarĩra mwana. Tamba ũnyitĩrĩre o hau. Andũ a Ngai, nĩ ithuĩ tũheaga ngoma idea. Ngoma ona ndakona idea ya mathĩna maku. Ona ndakorwo akĩmenya nĩkĩ kĩragũtanga. We nĩwe ũmũheaga idea. Amwe haha nĩ inyuĩ mwaheire athuri idea. Coka kwa maraya maku, agecira haiya, hĩ gwĩ kũndũ mũndũ agĩaga mũndũ ũngĩ. Coka kũrĩ ahiki acio uma kũrĩ o. Gathuri gakirĩte gageciria atĩ na he mũndũ ũnjaragĩria harĩa Mũrang'a taũni wĩtagwo Njoki ĩ. Kaĩ tũkĩrwo wĩ Njoki mũkĩrĩ o kuo mũkĩrĩ o kuo. We nĩwe wamũhe idea. Mũtumia ũyũ thutha wa kwaga mwana rĩ, akĩhe Iburahĩmu idea akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndiũĩ kana nĩ niĩ. Reke ndĩmwĩre, mũndũ mũtikanatue matua mangĩ rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, tondũ matua mangĩ mũndũ atuaga e thĩna-inĩ makorwo mahana ma mũndũ ũnyuĩte bangi kana mũrebi. Mwathani witũ arehe ũgoci. Matua mangĩ, I am a counselor, ndĩ student wa counseling, koguo ndiramũhe ndeto cia kũngania na gũkũ bara, nĩ ndĩhĩire, koguo ndamwĩtia mũhothi haha mũhothe. Ngai arogocwo. Thomaga Monday, Wednesday ngoragwo kĩrathi, koguo nĩ njĩkĩte counseling, nĩ njũĩ psychology ya andũ. Ndũkanatue matua mangĩ wĩna thĩna na wĩ thĩna-inĩ gatagatĩ. Mũtumia ũyũ akĩra mũthuri atĩrĩrĩ, tondũ ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩwe, he mũndũ na gathuri ta makaima. Iburahĩmu, mwathani nĩwe ithe witũ wa wĩtĩkio, mwathani aromwĩka wega, haleluya. Akĩmwĩra, tondũ ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩwe rĩ, oya ũyũ mũndũ matoyaine, mũndũ ona matarĩ maria cia wendo. Ti Iburahĩmu auga, nĩ mũtumia wamwĩra oya. Na wathuri mationagio ndirũrie ĩra ũcio mũriganĩtie, ona arĩa me harĩa mbere matiringagwo itherũ kĩndũ kĩoneku. Ona ũyũ mũrona umĩte mũrĩmo ũngĩmũringa itherũ nĩ agwĩka o kĩũndũ kĩho we. Mationagio ĩra ũcio ũngĩ, mationagio nĩ nginya waku one elder mationagio. Ũreciria nĩ mũhonoku kwĩ Iburahĩmu? Iburahĩmu mũndũ waragia na Ngai one on one, hapa kwa hapa, no nĩ aheo kĩa idea. Ĩra ũcio ũngĩ wĩmenyagĩrĩre ma idea mangĩ ti ma Ngai, nĩ ma ngoma. Wĩra nĩ ma ngoma ma idea macio. Rĩu imagine Ngũgĩ mũthĩ ũcio rĩ akiona haya, ĩ kaĩ gũkũ ndĩ mũririkane ĩ. Ona he mũthuri ũranjĩraga atumia kaĩ matangĩhana mũtumia wa Iburahĩmu Sara. Matuonagie kũrĩa tũgũthiĩ. Nginya atumia tũrakĩmakania tũkamwĩra ona ndũkana ndũkanatege mũthuri waku ti mũbangane na mũhiki Murang'a taũni. Cirũ ithuĩ ndona mũthuri wakwa kũu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ ũmwandĩkĩre hi I miss you wone ũrĩa agũcokia Ngai mwandĩkĩre ui rĩa mũico ũkamwaga mĩeri ĩrĩ ũrĩa watũmire amũrore nĩ ahingũkire maitho no nĩwe wamũheire idea ũkĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩ athimwo kana nĩ akorwo e mũgima athuri matithimagwo mathimwo nĩ mathimĩkaga ĩra ũcio ũngĩ mathimwo no gũthimĩka athuri nĩ kũhoerwo mahoyagĩrwo na ũkamuonia gĩtĩo na ũkamwenda ũkamuonia tu gĩtĩo na ũkamwenda noguo ngũgĩ augire ũgaikara ũtherete ti ti akiuma taũni kũu ngũgĩ auma ũcoke ũkore mũndũ ũranunga kabũri erekereirie hau ta kagondu kaigongona wĩrekereirie hau ta kabũri ũguo na nginya gũthiĩ nginya ũmũcenjie walking style ĩ mũthuri akona kĩũndũ kĩega ũgĩtwo ka hau tarĩ mabuti ũrathima tũkĩte ũguo kĩmwĩra akorwo ndũkũnyenda ũguo rĩ thiĩ kũrĩ acio ndakwĩra nĩ mekaga atĩa Sara nĩwe waheire Ibrahimu idea tarĩkia gũthoma verse ĩyo ũigue mũigue njamba gweterera ĩno kwanza ndendaga wana athuri angĩ makorwo metereire ũguo we mũhoyagĩre tondũ nginya gĩkahurũka nginya geka atĩa tũrĩ ũmũhoyagĩra na ndũka na ndũkanamũhe kĩ kĩa idea tondũ wamũhe wanjia kũmwĩra coka kwĩ maraya macio kũu ũrarugĩirwo icio thiĩ ũrugĩrwo niĩ ona niĩ nĩ ngũmenya kũrĩa irugagwo niĩ ndũngĩndumĩra tũhũ ona ndĩ pastor na ndĩmũitĩrĩrie maguta kwani iko nini kwani iko ni to nĩ kĩ karĩ kĩ kwĩna kĩ Tondũ nĩ kĩ? Ĩĩ. Niĩ ndũngĩnuma maita merĩ ona ndĩ mũhonoku niĩ ũnumagĩre hau niĩ na to ndakanirio mbara ya moko ngũrũa ya roho haha harĩ atumia mũingatĩte athuri anyu na tũnua twanyu na mũkamahe idea na tũnua twanyu kuma ũmũthĩ oya guoko oya guoko kuma igũrũ ũguo mũtumia wothe igĩrĩra mũtwe ũguo ugasaidia baba haleluya tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũmaingatĩte na nĩ inyuĩ mũmonetie kũrĩa megũthiĩ ta ũrĩa Sara onirie Iburahimu gũtirĩ handũ handĩkĩtwo Iburahimu nĩ endaga gũthiĩ handũ hangĩ akĩhoya Ngai eraga Ngai ũkarathima ciana ciakwa Praise be the name of the Lord reke ndarĩkia gũthoma hau nĩgetha tũmũthĩ ndiraikara mũno Nĩ ũndũ ũcio Sarai akĩra Iburahimu Abrahamu atĩrĩ, ehe Mwathani anangiria kũgĩa na ciana, ĩĩ kaĩ ũtangĩkoma na ndungata ĩno yakwa ya mũirĩtu? Hihi yahota kũnjiarĩra mwana. Nake Aburamu agĩka o ũguo Sara oigire. Ĩra ũcio mũriganĩtie arũme matirĩ itherũ. Nginya gĩthuri gĩkĩ na nĩkĩo ithe witũ wa wĩtĩkio gĩtingĩmwĩra amba tweterere Ngai. Aroria nĩrĩ aramwĩra okay. Onaga mũndũ ahũrĩte kona aingĩrĩte nyũmba athiĩte airĩirie mwathani ohe ũgoci nake agĩka o ũguo ciĩko ciothe cia waganu maciĩ maciaro na ihenya ĩtarĩkia gũthoma hau Kwoguo Sarai akĩnengera Aburamu ndungata ĩyo yake yetagwo Hagari ĩtuĩke mũtumia wake wa kũigwo. Ũndũ ũyũ wekĩkire thutha wa Aburamu gũkorũo arutĩte atũũrĩte Kaanani mĩaka ikũmi. Nake Aburamu agĩkoma na Hagari akĩgĩa nda. Rĩrĩa amenyire atĩ ena nda, koguo ti rĩmwe. Ti rĩmwe. Ngũgĩ thoma tiga tiga kuongerera maũndũ maku. Nĩ maandĩko maroiga. Mũndũ ũrĩa ũkongerera maandĩko nĩ akongererwo matũhũhũ. Thoma ũrĩa handĩkĩtwo. Tondũ maandĩko maroiga agĩkoma nginya We akĩgĩa. we tiga kuongerera we Ũguo rĩtiarĩ Ngũgĩ. We rĩmwe. tiga kuongerera Ngũgĩ. Ngũgĩ tiga kuongerera Ngũgĩ. Rĩrĩa amenyire atĩ ena nda, Ehe. akĩambĩrĩria gwĩta o na kũmũnyarara kũnyarara Sarai. Kinyia hau. Ngai akũrathime. Kũrĩ idea ũkarehe mũtũrĩre waku ikũrehere kĩnyararo. Na ti ngoma nĩwe. Haha andũ maigua ngoma gwetwo. Nĩ idea ya mũndũ yarutire kĩ? Rĩrĩa arĩ mathĩna-inĩ. Ndoka kũmwarĩria itũra rĩrĩ. Ona rĩrĩa gwakorwo kũrũrĩte atĩa. Ndũkanahenio anga gwĩ kũndũ kũraheanwo indo na gũkũ Kitui. Ndũkanerwo gwĩ, tondũ atumia mamwĩragwo mũgathiĩ. O inyuĩ ha, na, harĩ nguona tarĩ ũrĩa ndonete kwa Johana akĩhakwo maguta haha. Ndona ahĩtũka haha ndona tarĩ we. Anga, o aya no meranaga he mũndũ ĩ ũrahakana maguta mwega Arona mũndũ nginya nda thĩinĩ, arona mũndũ nginya mahũri, no ndagĩtarĩ wagĩrĩirwo kuona mahũri. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ aheagwo idea ya kũnina mũciĩ waku, idea ya gũkũnina. No ũkaririkanaga rĩrĩa ũgekora mathĩna-inĩ, mwĩhoki Ngai ndagaconoka. Ona moritũ moka ndagaconoka. Ona ciana ciaga gũthoma kũrĩa wendaga mũtigaconoka. No mage kũgĩa ndigiri, no Ngai akonie tu gwĩ kĩndũ kĩrendio na haha taũni, taũni ya Murang'a kana ya Nairobi. Ngai arathime kana kau gakandĩka arĩa mena mandigiri. Arĩa mandĩkĩte andũ aingĩ taũni amũrona na CEO, andũ arĩa mandĩkĩte nĩo mena maratathi maingĩ kũmakĩra. Tondũ Ngai ũngĩmwĩhoka ndakareka ũconoke. Uga amen njega. Nera ũcio mũriganĩtie ndũgacoke kũhe mũthee idea icio mũheaga. Tondũ we nĩwe ũmwaragĩria akanjia gwĩciria ĩ ũguo nderwo hau na ho ĩ nĩ atĩa? Ĩ nĩ atĩa ũguo ndacorithio? Bwana Yesu asifiwe. Ndũkanaige mwĩhoko waku hau 100%. Ũkamũneanaga au makwa Ngai, ndĩmĩnjĩraga wa dada mũhoere, mũneane moko-inĩ ma Ngai. Ona atanathiĩ mũkahoya, Ngai ndarathima mũthuri ũyũ. Akiumagara ũmũrathime, ũmwĩke wega baba. Na tondũ kũrĩ andũ makoragwo na kũu bara, metereire mũthuri wa mũndũ Ngai, kũngĩgĩa ũmũthĩ kuma na ndĩti, dada ũcio ndamwathĩrĩria kũharwo baba. Kumania na ndagĩka ĩno aharwo rũharo ũndũ matarĩ ũndũ mangĩka baba. Macemania auge nĩ mũthũkĩre nĩ mwĩrĩ, mũthuri wakwa Ngai ainũke. Ndakwĩra Ngai gũtirĩ mahoya ataiguaga. Agĩkora kĩirĩtu nĩ gĩthũkĩirwo nĩ nda. Ona acokete arakarĩte, oo, kamũria nĩkĩ ithe wa Kĩmani, oo, no maũndũ kũritũha. Ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ atumia, haha ndĩmũteithie. Ũngĩkora mũthuri waku arakarĩte mũno na ndarenda kwaria rĩ, tigai gũtinda mũgĩtũria ũrenda atĩa, na haha woe. Ũngĩkona arakarĩte na ndarenda kwaria rĩ, ũmũrie nĩkĩ kĩna thĩna akwĩre gũtirĩ rĩ. Gũtirĩ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno wa mũndũrũme. Nĩwona tũmathĩna tũnini, ngari ĩngĩtũrĩkĩra na hau, mũndũrũme nĩakwĩra, ĩ, ah, no ngari ĩtũrĩkĩire na hau. Angĩnyitwo nĩ borithi, ũyũ ũrona CEO haha, angĩgio nĩ taito, aũrio nĩ mũtumia mwĩra, ah, katari mũndũ ciĩ hau, cia randi, citũgiĩire taito hau. Citũgiĩte hau. Ũngĩkaigua kwĩra atĩrĩ ũmũrie, nĩkĩ ngũgĩ? Ah, gũtirĩ, gũtirĩ. Gũtirĩ tokorwo nĩ mũhiki wĩna ihu handũ. Gũtirĩ, ĩyo nĩ ũndũ mũnyitanu biũ. Nĩ ũndũ mũritũ biũ. Akorwo nĩ ũriganĩtie na mũndũrũme handũ mũrore ũguo mwĩre atĩ gũtirĩ. Ũngĩkaigua mũthuri waku akwĩra gũtirĩ, tigana nake. Mwĩre atĩrĩrĩ, wauga gũtirĩ, niĩ nĩ ngũkũhoera. Rĩrĩa ũkenda gũka kũnjĩra gũtirĩ ĩyo ndĩ o haha. Ndĩ o haha tondũ wathiĩ na mbere na kwaranĩria, akorwo nĩ wa kũnjamu nĩ ũkuona ikobi. Nĩ ũkũnyua ikobi. Tũhũ na tũhũ ũkĩmwĩra atĩrĩ, ũiguaga kũrĩ atĩ tondũ nĩ ndangiriga. No ũkaigua mũndũ ũrũme anjia gũtathatathia ũguo, ũmenye nĩ kũnyitanu. Ũtitigĩrĩra mũndũ ndeto nyingĩ werĩ. Akorwo nĩ mbeca nĩ ũkũnengera, nĩ ũkũne we. Waigua auga ũguo mwĩkĩre cai no mweherere mũndũ ũcio. Toka hapo kabisa. Ũyũ athekete tondũ wake nĩ gweka. Rĩu nĩ ndakũhe ndawa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Ngũgĩ na Mwangi mwĩna ndawa. Leave. Thĩinĩ wa psychology tuga mũndũrũme nĩ arĩ handũ hetagwo man cave. Mũndũrũme wothe wĩ mũtwe mwega nĩ arĩ ngurunga. Na mathĩna ma mũkora ehingagĩra ngurunga ĩyo. Na harĩa mũrango-inĩ akandĩka umbwa kali. Ũngĩhĩtania ũgerie kũhĩtũka hau, nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona we. Ũngĩkona aingĩra ngurunga, na ngurunga ĩyo ya mũndũrũme wothe ĩtagwo gũti. Nginya ya pastor ĩtagwo gũti. Ũyũ nĩ mũnabii. Angĩhĩtania akoe kairĩtu karamũgia kanitha, no tiguo ekĩte, nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ mwega. Tondũ na inyuĩ mwendaga mapasta gũkĩra ũrĩa mwendaga athuri anyu. Na mũtigaco, nĩkĩo mũronaga athuri matiũkaga kanitha, tondũ mũcokete gũtũgathĩrĩria. Ngai reke ngwĩre wa Kimu, mũhunjia ũcio akũhunjagia Ngai. Na uma mũthaka, na hĩndĩ ĩyo mũthuri aikarĩte, ohehe, auma mũthaka, ndĩmũrĩe, ndĩmũrĩe. Ona angĩkorwo ngũhunjĩtie wega atĩa, ndangĩigua kĩndũ. Ngai ũmũthĩ reke ngwĩre. Na mũthuri ũcio mũgĩthiĩ kanitha ndũkũmwĩrĩte nĩ smart. Ona ndũnamwĩra husband sweet ũmũthĩ wĩ mũthaka. Amwĩra Ngai nĩ ũiguire kĩhunjio kiuma na ndungata ĩyo ya Ngai. Nĩ kĩhunjio kĩa nako kĩu hau hatirĩ kĩhunjio hau. Icio nĩ comedian hatirĩ ũndũ hau. Ndarĩ na ũru nĩ ũiru tondũ ndũmũgathagĩrĩria. Anjiai kũgathĩrĩria tũthuri tũu twanyu. Athuri mahana Ngai marĩaga kĩgoco. Kamwĩra wa Mwangi, nĩ ũrĩa kwĩna aciari aya nĩ ingĩamũhe ũhoro. Kamwĩra wa Mwangi, ũmũthĩ mbara ĩrĩa warũa ya wĩtĩkio, kuma ndokire gũkũ ndĩrĩ yarũo rĩngĩ. Na mũthuri ũyũ nĩ ũrĩnjũraga we. Ah, ũkaigua aya. Rũciũ akainũka tene. Kĩa onaga no rwage araringa. Ya. Eh, Kendigane na ndeto icio. Bwana asifiwe. Na tũtirĩ thĩna reke inde ithuĩ tũtirĩ thĩna ũngĩmenya tu psychology ya gũikarania na ithuĩ mũgabanga seminar rĩu njũke ndĩmũhe na akorwo wĩ maitũ hana nĩ ũkĩrĩtie mĩaka 60 ndũkanakinye kũu stay away cianyu cianyu nĩ tũgetha bishop wa kwanyu amũhe maitũ Ngai arogocwo nĩgetha njarie tũirĩtu tũtũ tũtige gũtindaga tũkĩmũgia tũkĩmũgia kũmũgia tũke ndĩmuonie ũrĩa tũnyitagwo ithuĩ tũtirĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ harĩa akamatagwo ũguo akahorera ta kana kongete gũtirĩ no ũndũ wa mbere ti kũmenya maũndũ macio mothe nĩ kũmenya mwĩhoki Ngai ndagaconoka ĩra ũcio mũriganĩtie mwĩhoki Ngai ndagaconoka ona arĩa haha mwateirwo nĩ athuri mwĩhoki Ngai ndagaconoka auga ĩmeni njega ona arĩa muonaga gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro mwĩhoki Ngai ndagaconoka ngũgĩ ndakĩrire ana no ngũmera ona ya gũkũ nĩyo nĩyo message itũ ako wĩ hana wĩ single mother niĩ ndigũkwĩra wĩrute na Sara wa Ibrahimu ona ndigũkwĩra wĩrute na Hana thiĩ hau haku mũciĩ ũrore ngũkũ ya kienyeji gũtirĩ ngũkũ ĩrĩ mũthuri ngũkũ ciothe cia kienyeji nĩ single mother cireraga ciana macogo na nĩkĩo ona arũme angĩ nĩ macogo gĩkinyaga gĩgathiĩ ngũkũ ciothe cia kienyeji nĩ single mother ta rĩu ngũkũ ĩrĩa ciũ gũtũgũrĩra tũgũthiĩ kũrĩa mwana wa single mother tondũ ngũkũ yothe ya kienyeji nĩ ya single mother na ngũkũ ĩrĩ kũmenya niĩ nĩ ndatigwo nĩ gĩcogo ĩkomagĩra matumbĩ mayo ĩkirĩte actually niĩ gwitũ ndũngĩamenyire harĩa ngũkũ ĩkomeire matumbĩ yakomagĩra na ndĩmwĩre ngũkũ niĩ niĩ akohe kĩndũ ndĩrutaga nakĩo nĩgetha ndĩkie mũndũ wa Ngai nĩ ngũkũ ngũkũ ona ti ng'ombe ti mbũri mbũri ĩna ihu ona mũndũ ena ihu nĩ amenyaga ena ihu ona wamũrora ũkona he gĩko wĩkĩte onawe kamenya mĩeri nĩ yanjia gũkuhĩrĩria no ngũkũ ĩkomagĩra matumbĩ na ndakwĩra itumbĩ rĩtitunguhaga atĩ rĩna ihu rĩkoragwo ũrĩa rĩhanaga from the day one day 10 rĩagaga gũkomera ona waga kuona ndariri itumbĩ ũmenye thĩinĩ harĩ o kĩndũ kĩrekĩka ah, mũtinanyita ũrĩa ndauga mũthenya wa gatatũ we ngũkũ ĩno coka itumbĩ-inĩ rĩaku ona waga gĩcogo ũkaumĩra na hau ũgathiĩ ũgetha gĩa kũrĩa ũkahũna coka hau ngũkũ ĩkomeire nginya nĩ kwere hĩnju no nĩ menyaga thikũ ya 19 magũtirĩ gacui karagamba no mbũri nĩ ĩrona ĩ hakuhĩ gũciara no ngũkũ yũkaga hau ĩgakomera itumbĩ rĩayo thikũ ya 21 ĩgĩkinya ũkanjia kũigua chui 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 nĩ twatũrĩki ona inyuĩ maũndũ marĩa mũrona ta matara make sense thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai he mũthenya wanyu ũgũciarwo kĩrathimo ona andũ matirona mwĩrutagei na ngũkũ mwĩrutage ihu rĩa gacui rĩtionekaga no ngũkũ ndĩtigaga gũkomera matumbĩ ĩ he mũndũ ndĩrarĩria he ũcio ũngĩ have mwĩre hau nĩ amĩki point njega ona ndũkerute na bishofu wanyu ona ndũkerute na mũthuri wa kwanyu wa kanitha wĩrute na ngũkũ Ngai ndahunjagia tu na andũ ahunjagia na indo icio irĩ hau ta rĩu ũtũire hau na ngũkũ wĩ single mother kana karĩa watigĩirwo na ngũkũ yaku ĩratũrĩkia rĩa mũgwanja we na ngũkũ nũ wĩna mũtwe ndikenda mũndũrũme ũngĩ gĩko kĩa andũ takataka arũme anako aya mũranjĩra nĩ anyina ũmwe ngũkũ yaku ĩgetha gĩcogo kĩngĩ na nĩ ĩramenya no gĩgũthiĩ gĩcenji ĩkeigĩrĩra ũgakora nĩ yatũrĩkia ciana 21 ngũkũ ĩgakorwo ĩrĩ productive gũkĩra we tondũ ũtũragia ruo ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũmwe wagũciarithirie na agĩthiĩ we ũcio ũngĩ have mwĩre wĩrute na ngũkũ ya kienyeji gĩcogo nĩ ngũkũ ya kienyeji nĩ mwana wa ngũkũ wa kienyeji prophet na nĩ ũguo atĩ nĩthondekerwo gĩcogo gĩa kienyeji kĩega Ngai witũ arohe ũgoci ona wona hatekuoneka kĩndũ itumbĩ rĩu mũthenya ũmwe no rĩkaumia kĩndũ twana tũu thiĩ na mbere na kwĩhokeka na ũtige gũtũruma ya kũrĩ mũtumia arahũra kana ngome maitho mbirigũri ta ma Mwangi ĩ tondũ rĩu Mwangi mũthuri etagwo Mwangi na nĩamũtigire mai ũhana thoguo Mwangi we nginya we nĩwe ũrakasi kĩrĩa ũciarĩte praise be the name of the Lord ũgakarathima ũkauga we mwana wakwa maciaro ma nda yakwa wĩ mũrathime nĩ mũthiĩ Mwangi okĩra thaa kenda ona we rĩmwe ũgokĩra mũthenya ũcio ti wa kũnegena Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wa kwĩra Ngai nĩwe ndĩhokeire ciana ici. Ũkanyita nda yaku ũkauga niĩ ndigaciara mũici. Ona akorwo nĩ anyua njohi ũkauga niĩ ndigakua mwana wakwa e mũrebi. Mũthenya ũmwe nĩ ngamwĩyonera akĩgĩa family. Ugai emeni njega. No rũciũ no kemũrĩu no ũririkane nĩ itumbĩ ũkomereirie. Rĩkĩnina thikũ iria ciagĩrĩire no rĩgatũrĩkia. Na rĩatũrĩkia gũtirĩ mũndũ ũtakona. Gũtirĩ mũndũ ũng'ang'anaga na maciaro. Gũtirĩ mũndũ ũngĩng'ang'ana na maciaro ma ngũkũ nĩratũrĩkirie. Ah, mwĩhoki ĩra ũcio mũriganĩtie mwĩhoki Ngai ndagaconoka. Na ndũkagĩe na idea ya kũneana mũthuri. Ĩra ũcio ũngĩ ndũkaneane mũthuri. Mũthuri to ũcio mũthuri mũthuri nĩ maũndũ marĩa wonaga mbere yaku. Nĩ ciana icio ũkanogio nĩcio, ndũkananoge nĩcio. Kaa nao mũthenya ũmwe Ngai ũrĩa ũtũraga matu-inĩ no agoka na no agakuonekanĩra. Mwathani twarehe ũgoci. Rũgamai na magũrũ manyu ndĩmũhoere. Haleluya. Akorwo wĩ hana no wende kũhonoka, nĩ wathiĩte na hau ũka haha ngũhoere ũhonoke. O mabũrũri macio mũrĩ, no wone maratathi macio ta maikarire. No mũthenya ũyũ weka kaũndũ, mũthenya ũyũ waruta wĩra ta ũyũ Ngũgĩ arutaga haha, watũma ndora ciaku ikũmi, watũma paundi ciaku ikũmi, ũkamenya nĩ wakomithĩria itumbĩ mũthenya ũngĩ. CEO witũ, Saimo, ona kambuni ĩngĩ ya gũcuti ta iria ingĩ ũrĩa irathiĩ, ngiri icio ikũmi waheana, na haha nĩ njũĩ mbeca iria ũheanĩte. Na nĩ ndĩraka kanitha na ndĩ wa ndigwa na ndũrĩ wandehera kĩndũ. No nĩ njũĩ nĩ ũgũka. I know nĩ niĩ itarĩ ndabanga ngagwĩta wega. Nĩ ũgũka. Ĩ ndũrĩ wahũtia. Nĩ ũikarĩte we ndĩ mũhũtu kidogo no ndũrĩ wahũtia. No ũmũthĩ nĩ ũgwĩka kaũndũ. Sadaka ya ũmũthĩ nĩ Saimo kũmũrũgamĩrĩra mũhũre irũhĩ rwega. Igongona ta rĩrĩ rĩtiendaga kwaga sadaka. Bwana asifiwe. Oyai moko manyu. Na angĩkorwo wĩna ibataro rĩothe ũraigua he maũndũ ũkinyĩte mũico ũka haha ngũhoere. Ũngĩona njũkĩte na gĩthii gũkũ ndirenda itherũ. Kuja hapa nikuombee na wone Ngai nĩ agwĩka. Na akorwo mũrĩ aingĩ no moko ũkuoya na igũrũ. Ngai akũrathime my sister. Ngai Ngai witũ nĩ egũkũhingũrĩra mũrango very soon. Na ahingũra mũrango wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũhingaga. Aya me mwena ũyũ mũraigua atĩa? Nĩ mũgũka mwena ũyũ tũhoe kana mũkwenda gũikara hau? Angĩkorwo no mwende tu ũkai na haha. Ngai witũ amũrathime. Tũkuoya moko maitũ tũhoe hamwe na andũ a online. Andũ aya matũheaga mbia, rekei ndĩmwĩre mathiĩ mũrĩmo. Amwe me Gulf, kũndũ marutaga wĩra nginya thaa inyanya cia ũtukũ. Na mũndũ ũcio akoya ngiri yake Ngũgĩ agagũtũmĩra. Ona ndarĩ aka kwao, o ta Ngũgĩ ũyũ. No Ngai ũcio nĩ onaga. Mwathani aroheo ũgoci. Oyai moko manyu ndĩmũhoere. Mwathani nĩ wega nĩ ndarehe kiugo gĩaku. Jehova Ngai, andũ aya ndinamaroreria kwĩ mũndũ. Ndinamaroreria gwĩ thirikari. Ndamaroreria kũrĩ we Ngai wa matu-inĩ. We Ngai thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Revelation ithatũ mũgwanja ugaga nĩ wonyitĩte cabi ya Daudi na mũrango ũrĩa wahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga, naguo ũrĩa wahinga gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra. Jehova Ngai, andũ aya nĩ mokire gũkũ matikũĩ magĩrire kĩ, no nĩ magĩra kĩrathimo kĩa ndungata. O ta ũrĩa Saũlũ athire gwetha bunda cia ithe akĩheo kĩrathimo ya gũtuĩka mũthamaki, akĩrwo ndũgaciethe rĩngĩ, amũkĩra kĩrathimo kĩa mũthamaki. Ũrĩa mokire na niĩ ndaria kĩrathimo, ndamarathima na rĩtwa rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ rĩa Jesu Kristo, ndametania arathime. Kũrĩ andũ mĩciĩ yao ĩna thĩna, Jehova Ngai, kwanjĩrĩria ndagĩka ĩno twarekereria araika aku mathiĩ meke operation mĩciĩ-inĩ ĩno. Rĩrĩa tũgacoka gũkũ nĩ makoka na mawĩira atĩ Ngai nĩ wagarũrire. Kũrĩ magĩa na ũgĩ ũngĩ matarĩ naguo wa gũikara kwao mĩciĩ, mathiĩ ma apply na guo hinya waku Ngai ũmahe backup, mĩciĩ yao ĩgĩe na ũtofauti. Kũu kũrarĩ na thĩna kũgĩe na gĩkeno, kũu gũtaramenyekaga kana mũciĩ nĩ ũkũrũgama ũrũgame. Nake ũyũ watigĩirwo ciana na ndoĩ ageka atĩa. Jehova Ngai nĩ watwĩra ngũkũ mwathani wa mĩũmbire nĩgetha ĩtuĩke gĩthomo harĩ ithuĩ. Rĩu nĩ ũkũmũhe hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndegũkua ngoro na nĩ ekũrũgama wega. Ciana icio nĩ igũthoma na nĩ mwathani nĩ igatuĩka kĩrĩa wendaga ituĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ moete moko mao na igũrũ na mwarĩ wa ithe witũ waumĩra mena mabataro matiganĩte. Ndaria kĩrathimo gĩaku Ngai. Waugire kĩrĩa gĩothe tũkohorithia gũkũ thĩ igũrũ nĩ kĩohorithie. Twohorithia mawĩra. Mwathani twohorithĩrie ciana cia andũ aya mawĩra. Onao nĩ twamohorithĩria mawĩra. Matiga ciana ciao itigacoka ũrĩa ciaumire gĩcagi. Mwathani nĩ ũgwĩka ũndũ wa magegania mĩtũrĩre yao ĩcenjie. Ndamathĩrĩria Jehova Ngai ti ngũgĩũka kũmakĩra. Ciana ciao nĩ ikamakĩra nyũmba cia mahiga. Ciana ciao nĩ ikamakua na ngari ciao. Mwathani ithuĩ nĩ watũrutire handũ. Twaumĩte mũciĩ na paper bag tũgakua aciari na ngari citũ. Ona ciana ciao no mekĩre ũguo. Onao no ũmarathime. Kũrĩ wa ũremetwo nĩ kũhoya. Ona ndahotaga gũkĩra ũtukũ. Tondũ maũndũ marĩa ahoire nĩ onire matirahinga na agĩtiganĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ ndakia mwaki mwerũ. Ahote kũhoya, ahote gwĩtana. Ũyũ nginya waragia nĩ athiomi kumania na ũmũthĩ. Nĩ ndarekereria roho waku mũtheru. Ndũgamĩte haha nduĩte kĩgongona atĩ nĩ akũhoera mũciĩ wake rĩngĩ, atĩ nĩ akũhoera ciana ciake rĩngĩ, atĩ nĩ akũhoera karia yake rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndarathimithia ona arĩa me online. Aya mwathani manyitanagĩra na ngũgĩ. Aya macapotaga ndungata ciaku mwathani. Aya macapotaga Train Africa mwathani. Ndũkanareke magaconoka. Tondũ mũkwĩhoki ndarĩ hĩndĩ agaconoka. Ona angĩthingithio ndagaconoka. Ona andũ mangĩona ta aconokete no ũkahũra gĩconoko. Tũrathimĩre andũ arĩa aitũ marĩ US. Gũtirĩ ũgacoka arĩ ithandũkũ. Tũrathimĩre andũ aitũ arĩa me UK. Arĩa me Europe yothe mwathani. Arĩa othe mwathani marĩ Asia yothe. Arĩa othe me Australia. Arĩa me Canada. Arĩa me France. Arĩa mwathani marĩ thĩ yothe. Ciana citũ ciathire ngabu mwathani. Gũtirĩ ona ũmwe ũgacoka arĩ ithandũkũ. Twanona amwe magĩcoka wheelchair-inĩ. Twanona angĩ makĩdipotwo. No aya twamakunĩkĩria na thakame ya gatũrũme. Twatũma araika aku. Aya matigathũkũma mbia ciao ikĩũragĩra. Ũguo mendete ũtungata ũrutagwo nĩ ngũgĩ. Ũguo mendete maũndũ marĩa mekagwo matikanaconoke. Marathime no mambararie. Rĩu nake ngũgĩ tuoya moko maitũ twauga arorathimwo. Mwathani nĩ arĩ mũrigo na ngoro ya kwenda gũgũtungatĩra. We nĩwe warorire korire niĩ ũkĩmũtũmanĩra. Ũkiuga athiĩrwo magongona make na mahoya nĩ makinyĩire Ngai. Na ithuĩ twatangatha ũheani wa ngũgĩ ona mahoya make nĩ makinyĩire Ngai gĩtĩ-inĩ kĩa matu-inĩ. Mwathani mũthuri ũyũ ũromwĩka maũndũ mega. O toguo CEO auga twahoera mũciĩ wake. Nĩ tũĩ ngoma ndakenaga nĩ endaga kũraga mũndũ ngoro. Twatangatha mũciĩ ũyũ nĩ mũgitĩre. Nĩ tweheria mĩrimũ yothe. Nĩ twatangatha gwake nĩ gũkũgĩa thayũ. Nĩ arĩkenagĩrĩra mũciĩ wake. Mwathani twamwĩtĩria favor nene. Akĩruta wĩra kameme. Akĩruta online arotuĩka wa kũrathimwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amũkĩrai kĩrĩa mwĩrirĩirie. Oyai moko manyu mũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Hũrĩrai Ngai rũhĩ rwega na mũmugĩrĩrie. Toyai moko kamere we thiũrũrũkio tuge andũ aya marorathimwo. Ta nĩtũmainĩre aya online maruta wĩra mwega. Ugai wabarikiwe, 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 wabarikiwe. Wainuliwe, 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 wainuliwe. Wabarikiwe, wabariki, wabarikiwe. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega akorwo nĩ mwarathimwo. Nĩ ndamũrathima wega. Nĩ mwaigua ndĩna mũtwe mwega. Ngai nĩ araruta wĩra thĩinĩ wakwa. Mũkuga atĩa na niĩ ũhoro wakwa? Ndathimwo. Ngai anyongerere maguta na ndiũka. No ciarĩ wa kanitha haha ũrĩa ũkanjĩta nĩgetha njũke. Kana ciarĩ wa kĩama. No ciarĩ wa kĩama haha. Ngai gũtirĩ nginya ciarĩ wa kĩama. Matikĩoe guoko tũmone. Mekũ. Bas, rĩu we wethe namba yakwa ũmũthĩ na wethe kwĩ ngũgĩ. Andũ aya nĩ ũkuona namba yakwa. Mwabanga semina nĩ ngoka. Mwabanga semina nĩ ngeka atĩa? Tũke twaranĩrie nĩgetha andũ arĩa nĩ athuri matiendaga gũka. Ngai witũ amũrathime. Rĩu nao andũ a online no tũikare thĩ. Inyuĩ rũgamai o hau tondũ tũtirĩ maũndũ mangĩ tũreka. Ona mũrĩ by the way no mena nginya nguo njerũ nĩ magwĩbangĩte wega karanja. Ngai amarathime. Rũgamai hau mwĩganithie. Bwana asifiwe. Andũ a online Ngai amũrathime. Nĩ gũtũnyitagĩrĩra. Mũrĩo family, we love you. Nĩ mwona ũmũthĩ twĩna prophet ndiguaga mũkiuga nĩ ndamenya nĩ mĩhang'o agĩire nĩ angĩkinyire tene. Mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Mũkĩruta wĩra ũyũ, kĩrathimo gĩũkaga mũrute wĩra wa charity, mũcoke mũrute wĩra wa kĩgongona. Tondũ wĩra wa kĩgongona tiguo wa charity, na wa charity tiguo wa kĩgongona. Koguo wĩra ũyũ mũrutaga nĩ mwega, ũtũmaga mĩrango ĩhingũke. Na rĩo rĩrĩa waka kĩgongona, wĩkĩraga rũgiri. Nĩwona gũkũ kwĩna rũgiri? Mũrango wahingũka, no nginya hagĩe na rũgiri rwa kũgitĩra kĩu wagĩa. Koguo wĩra ũyũ mũrutaga nĩ ũrĩ kĩrathimo, na nĩguo mũgitagĩra. Naguo rĩrĩa mwatungata indo cianyu kĩgongona, prophet kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, na ndĩramera na wendo, niĩ gĩcunjĩ gĩakwa ndwaraga children's home na ngahe athĩni. No anga ũrĩ wakora children's, ciana cia children's home ikĩohithania ũhiki? Ũrĩ wakora magĩthikana? Ti mathiko maya rĩu maracongorio nĩ ciana cia children's home. Tondũ nĩ harĩ wĩra wa children's home. Nĩguo ũtũmaga moko ma mũndũ meke atĩa? Marathimwo na mĩrango ĩhingũke. Nacio ndungata cia Ngai, ona we ũtathiaga kanitha, ona wĩ mũthuri haha, nĩ ũkũng'ang'ana mũno, ũkona ũrathũkũma mbia ikĩũraga. Nĩ ũraciĩnyita, mũrango nĩ mũhingũku. No nĩ irora tondũ ndũrĩ na covering. Andũ a Ngai maheaga mũndũ covering. Koguo Ngai amũrathime. Mũgĩtũnyitĩra mwaigua ta rĩu twetana, namba yakwa Ngũgĩ nĩ njũĩ nĩ ĩgwĩkĩrwo nĩ kahari hau, no ndĩmĩheane. 0721 151 743. 0721 151 743. Namba ĩyo mĩoe ũndũmĩre mabati matano tondũ nĩ hĩndĩ tũraka, ũndũmĩre thimiti ikũmi, ũtũnyitĩrĩre ũkĩruta wĩra ũyũ, ũgatũnyitĩrĩra nĩgetha nithuĩ tũkahota kũmũhunjĩria. Ngai amũrathime, nĩ tũmwendete. Rĩu ndiũĩ kana Ngũgĩ ũkwenda wambe ũke kana twambe ndagĩka ithano nĩgetha rĩu tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa igongona rĩa kũrathima mũciĩ ũyũ. Githĩ tiguo? Na ũyũ ta oyai moko ũguo mũmwerekere ũguo. Ũyũ ũyũ kumania na ũmũthĩ nĩwe ũgũtuĩka kĩrathimo kĩa andũ arĩa angĩ. Ugai ameni. Ũyũ tũtiramũtiga ũguo, nĩ tũramũhe irathimo cia Ngai. Nĩwona mbeca nĩ aheo? Na ithuĩ twarie ciugo. Rĩu kwanza mũnabii nĩ oka. Tũrekererie ciugo haha. Macio mangĩ nĩ tũkaria nake. Hũrĩrai Ngũgĩ rũhĩ rwega. Ngai witũ amũrathime. Thank you. Nĩ tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho. Thank you nĩ tondũ wa gũka. Hĩndĩ ĩyo prophet mũtoima kuo, ndegwa mburu gũkũ nĩ tũgũcoka next week Friday. Nĩ tũgoka kũhingũrĩra mwanake ũyũ nyũmba ĩtakĩtwo no nĩ ĩgwakwo. Tondũ you know, you can imagine Mwangi wao ena nyũmba njega ũguo nake akorwo ena thĩna. Nĩgetha Friday ĩyo tũke tũhingũre nyũmba ĩyo na nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũrathima. Koguo mwĩharĩrie nĩgetha nake tũningĩre nyũmba yake no ũndũ wa goci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ndikwenda gũikara mũno twĩna Msoo haha. Msoo nĩwe ũtwendagĩria marangi maitũ mothe na nĩ ndĩronete andũ makĩnjũria nũ ũcio ũtwendagĩria marangi. Msoo, karibu sana. Na ihenya ũkawendie ũũ nĩwe marangi marĩa mothe tũhakaga mothe nyũmba itũ ciothe, ũũ nĩwe ũtũheaga, mamwe agatũhe na marĩa mangĩ agatwenderia. Ũgũtũgeithia nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Mũrĩega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Mũthoni, manjĩtaga Mũcoo rĩrĩa maranania. Niĩ nyendagia rangi na nĩ twĩkaga designing, maũndũ macio mothe. Mũndũ angĩkorwo nĩ arabatara rangi, he andũ makoragwo rĩngĩ ndaramenya ũrĩa ekũhaka, tũkamũ guide na ũhoro ũcio ũgakĩagĩra. Ĩ mũtiona nyũmba ĩyo nĩ thaka? Ngoragwo Mũrang'a harĩa Toto. Ĩĩ, mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you. Marangi marĩa mothe tũhakaga, ta rĩu nyũmba ĩno nĩ ĩthakarĩte wega na nĩwe ũtũheaga andũ acio a kũhaka rangi a Jeremy na acio othe. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Twĩna mũirĩtu ũratwĩkĩrĩire thitima gũkũ nake eha wa thitima. Wa thitima. Ĩ mwĩre aiyĩre mũtu. Nĩguo tũrĩ na ĩro aiyĩre mũtu. Nake ũyũ prophet nĩ mũndũ gifted mũno. Ngĩmenya airĩtu ti aingĩ mũno marutaga wĩra electronic, no ũyũ arutaga wĩra wa gwĩkĩra thitima. Thitima ici mũrona ciĩkĩrĩtwo gũkũ nĩ ũyũ ũratwĩkĩrĩire thitima ũgũtũgeithia. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Yesu ũnene waku ũroka. Ha marĩtwa njĩtagwo Roselyn Wambui, na arĩa mananie manjĩtaga Engineer Rose. Niĩ wĩra wakwa ndutaga gwĩkĩra thitima ici na bado maintenance ya chaff cutters, posho mill, icio ciothe nĩcio ndutaga, ndutagĩra harĩa Mũrang'a. No thaa ici nĩ hĩndĩ tũrambanĩirie na ngũkũ nĩ ndeciria nĩ tũgũtwarana wega. He ũndũ ũrona tũngĩka nawe? Inyuĩ mwĩciragia ũru mũno, ndĩramũria kana no tũrutithanie wĩ? Nĩ tũkwaranĩria, nĩ tũgũbanga maũndũ. Ngai arorathimwo nĩ Ngai. Andũ marũgaga mũno pro. Tarĩu nĩ manjĩciririe, manduĩrĩire cira na marĩ na marĩkia. So nĩ tũkwenda gũcokia ngatho. Gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tũrathimĩtwo na ndungata ya Ngai Bishop, no ngorwo nĩ acererwo nĩ oka kahinda-inĩ gaka. Nĩ ngwenda gũkũ request Bishop ũke ũtũgeithie haha nĩgetha tũgĩe na kĩrathimo gĩaku. Wĩ karibu sana Bishop. Nĩ mũrata wakwa. Nĩ njũĩ mũtionaga Bishop wĩkĩrĩte ũũ. Ndaigua mũtumia oiga he. Kaĩ mũkwenda Bishop, Bishop nĩ tũrathiĩ o tũgĩcenjagia maũndũ kana atĩa? Karibu sana Bishop, nĩ ũkũmarĩria. Karibu sana. Mwathani agocwo. Ngĩthiri ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ageithio nĩ Bishop Peter. Ũrĩa ndarageithania katonywo nĩ ngoma ũrĩa. No ũrĩa ũngĩ ndanageithania harĩa. Geithagia ũcio ũngĩ. Ndikwenda kũrĩa ihinda, njĩtagwo Bishop Peter, hunjagia na kanitha wĩtaga Christ Impact, twĩ harĩa Ruiru na makanitha macio mangĩ me Naikuru, na hunjagia ndĩ mũhonoku na ndĩ mũkũũre. Mwathani agocwo. Nĩ ngenete tondũ wa wĩra ũyũ ũrutĩkĩte gũkũ kũhĩtũkĩra page ya Ngũgĩ wa Karanja na Train Africa na acio angĩ na supporters othe, tũkona guoko kwa Ngai na tũkona Ngai agĩka maũndũ manene. Mwathani agocwo. Ũyũ nĩ Ngai wĩkĩte tondũ mũndũ wa thĩ ndangĩhota. Mwathani akumio. Mwathani agocwo. O ũguo Ngai ekĩire mũthuri ũyũ rĩ, githĩ onawe ndegũgĩkũringĩra kĩama? Ngũgĩ nĩ ngwendaga kũheana kaũndũ kanini mũno ka ndagĩka igĩrĩ. Ngũgĩ nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ mũgĩtuonaga kũrĩa YouTube. Ndiũĩ kana nĩ monaga YouTube? Yeah? Nĩ mekũnyona hwainĩ? Haya. Rĩu he kaũndũ njiguire gathekia rũcinĩ. Na it's concerning my mom na mami witũ ahana mũtumia ũyũ. Anjĩra atĩrĩrĩ, anjĩra atĩ ndaraigua wega nĩ mũrwaru. Ndamũria nĩ kũ ũrwarĩte, ndũngĩthiĩ hau thibitarĩ ĩ ũheo ndawa. Anjĩra mũrimũ ũrĩa ndĩnaguo rĩ, no ũnjikĩirie kanyamũ kanini nĩgetha hote gũkinya harĩa ndingĩhota. Ndarigwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio wa mbeca. Kaĩ gũkoragwo na mũrimũ wa mbeca? Nĩ gũkoragwo? Nĩ ũrĩkũ ndĩũmenye nĩgetha ndige gũtinda ngĩmũria? Ĩ? Mabataro akarwara. Mwagaga mabataro mũkarwara? Ndamwĩra nginya ndawa ĩrĩa gũthiĩ kũgĩra hau anjĩra ĩhĩ weikia mbeca nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩbanga. Ĩ? Ekwendaga 5000 ndamũikĩria 2000 anjĩra nĩ ngũkwarĩria. Eh? Ndanahona biũ. Rĩu ndakĩra Ngai no wega na mũtigacoke kwĩrwarithia tondũ mũrimũ kaba ũkĩra mũndũ nĩ mbeca ũrenda. Ũrenda kuga nĩ kũgũrũ gwĩke atĩa? Kũginyũke. Rĩu mami endaga anjĩtagia mbeca na kũrwara. Anjĩra ndaigua wega ngamenya nĩ gac- nĩ- arenda kĩ? Kang'otore na ndikĩrĩ na ũru. Mwathani agocwo. Nĩnjũĩ no tũ- no gatiriki karĩa mũhũthagĩra nĩgetha mũgucie gaciri. Amen. Ona nĩ anjĩra ena thirĩ wa nyama. No nĩ agĩrĩ nĩ agĩrĩte no anjĩra ena thirĩ wa nyama. Nĩgetha ũgĩ- agĩgakinya harĩa ũkorwo weka atĩa? Waikia. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega andũ a Ndutumi, ndirĩ mũgeni gũkũ. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tũkĩte kwa mũhunjia mũrata wakwa, ũguo ndirĩ mũgeni itũra rĩrĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you tuge Bishop arorathimwo nĩ Ngai. Thank you turutaga wĩra na othe na nĩ njũĩ nĩ mũraririkana uh, mũtungatĩri Mbũrũ na Bishop nĩ mũraririkana Friday tũrathiĩ kũrĩa gwitũ mũciĩ eh, kũrĩa Kiambu kũrĩa Kĩmende kwĩna igongona inene mũno kũu uh, nĩkuo tũgathiĩ kũu nĩgetha andũ a itũra nao makĩmenye ndĩkĩrĩ o kuo uh, na Ngai nĩ arahunjio na Ngai nĩ mwĩhokeku ithuĩ tũthiĩ o gũthathaiya rĩtwa rĩa mwathani nĩgetha andũ mamenye Ngai ekuo na nĩ arutaga noguo tuiga tũtirutaga siasa ithuĩ nĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩke atĩa rĩtĩĩke na rĩtwa rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa kwambarario. Gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Kĩambu, kũndũ gwĩtagwo Kĩmende. No niĩ ndĩ mũikari nĩ njikaraga Mũrang'a mũno, koguo gũkũ ndũngĩnjaga, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ithuĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ mũno tũgwĩka, twĩna mũnene wa itũra rĩrĩ, ndũngĩthiĩ kũingĩra kwa mũndũ atoĩ. Nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho mũnene nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, nawe nĩ ngwenda ũke oro haha, ngũhe nawe ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũhingũre nyũmba ĩno, nĩgetha he atumia aya kamũtu gaka. Nĩ gekũmũigana? Ona mũndũ na kamwe kamwe ithe ti kega, anga ũkiuma nako. Karibu sana mũnene ũke ũtũgeithie na nĩ tũgũkena mũno. Thank you so much. Bwana Ngugi. Mũthuri ũyũ ti mũgeni harĩ niĩ tũcemanagia, no tũtirĩ twacemania ũguo twacemania ũmũthĩ. Tũcemanagĩria mĩtambo-inĩ. The CEO Train Africa, Bwana Ngugi. Mũgeni ũrĩa mũnene biũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Bwana Mwangi. We nĩwe tũcokanĩirie haha. Na ithuothe tũkĩte gũkũngũĩra igongona rĩa ũmũthĩ. Na our online friends, nĩ ngatho ngũmũcokeria na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. For all those arĩa partners arĩa othe manyitĩrĩire Bwana Ngugi thĩinĩ wa thabarĩ ĩno, thank you so much. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ manene. Thank you, ndirĩ na maũndũ maingĩ. Thank you, tumpigie makofi. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gwaka project ĩno nĩ project ya 47, 47 houses na iria nyingĩ mũno 20 ciĩ gũkũ Kĩharũ, 20 of them ciĩ Kĩharũ, na ĩrĩa ĩngĩ tũra launch igĩrĩ tũkũ launch Kĩharũ tondũ ĩmwe nĩ ya Tony na ĩyo ĩngĩ tũrathiĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kambĩra, mũtumia ũgwĩrĩirwo nĩ nyũmba arakoma kĩhoro-inĩ. Nĩ wĩra wa Ngai tũthiaga na mbere gũkorwo tũkĩruta nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo, tondũ Ngai nĩ agagũtũmanĩrwo nawe ihinda rĩakinya, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ wa gũtĩo. So nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno Kahawa Mwangi, ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũhingũre nyũmba yaku, na ngwĩhoka gũtirĩ kwĩna andũ marutaga wĩra na Mwangi, nĩgetha ngoro ya Mwangi ĩigue ĩiganĩire, nĩ ũyũ atherete ta karũri wa gakure, na Mwangi nĩ mũndũ wa Ngai. Andũ arĩa mũthakaga na Mwangi, ĩno nĩ ndungata ya Ngai. Ũyũ no agwĩtĩrie mwaki na ũharũrũke. Ndarĩ ithako ũyũ. So ũrĩa ũkwaria handũ-inĩ ha ũkwenda warie. All right. Okay. Mũrĩega inyuothe. Ona ithuĩ tũrĩega. Makĩria ya ũguo nĩ Ngai gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ nĩ mũthenya tũtarĩ tuona na tũteciragia no nĩ wakinyanĩra. Makĩria ya ũguo ithuĩ tũkoragwo twĩ gĩkundi kĩmwe na Mwangi Zaino. Na ta niĩ nyumĩte o Kagaa, Oimire gũkũ Gĩthagara, mwena wa Yamũgwe, na harĩa gĩtũtakĩrĩ na wa, ithuothe tũkoragwo tũrĩ tũrĩ aingĩ, tũrĩ andũ ta 18, tũkoragwo tũnyitanĩte gĩkundi ũguo kĩa Old Disability, tũkeyandĩkithia ta kĩa mawathe. Ĩĩ nĩgetha rĩu tũthiaga tũteithanĩtie. Gũkũ nĩ tũkaga ithuĩ, tondũ tũtingĩnina mĩeri mweri tũtokĩte rita rĩmwe. Koguo tũkoragwo tũkĩaranĩtie. Tũramenya mũthenya wa ũmũthĩ, na no tũgũkĩaranĩria na mothe. Ĩĩ, nĩ wega. Thank you, tũmahũre rũhĩ magĩikara thĩ. One. Okay, nao nĩ magĩũke. Ndũgagĩte itũra igima tondũ no ũkĩmete. One ũguo. Na ihenya tu tafadhali nĩgetha tũrĩkie. Eh, nĩ tũkwenda gũthiĩ na ihenya mũno. Nũ ũkwenda kwaria handũ-inĩ hao? Mũrĩega tũkumie Yesu Kristo. Ũthamaki wa Ngai ũke. Mwangi ndĩmũĩ ta mũrata. Ndatũraga njemanagia nake bara, no mũthenya ũmwe wa mĩthenya last year December, nĩ twacerire gwake gũkũ twĩ gakundi kaigana ũna ka andũ matakinyĩte ikũmi. Tũgĩũka tũgĩkora nyũmba yake nĩ hĩndĩ ĩ harĩa thĩ. Na agĩtũhe challenge nene mũno, gũtwĩra mĩtĩ ĩno ĩ haha kĩanda nĩ yake, na ithuĩ twĩna hinya na nĩ tũraremwo nĩ gwĩcokanĩrĩria. Mwangi andĩkĩte kĩoneki gĩake na ndemwa nene tondũ mũthingi wa nyũmba ĩno nĩwe wambĩrĩirie. Kwoguo rĩ, ngona atĩrĩrĩ, na nĩguo ndĩmũmagĩrĩria, o na Ngai akĩrathima mũndũ oragia mũndũ nĩkĩ wĩnakĩo, nĩgetha kiumi kiumithio. Mwangi arĩ na kĩndũ enyitĩire. We mũgima ũguo wĩna magũrũ maku merĩ na wĩna ũhoti ũguo na nĩũrahota gũteng'erũka rĩ, nĩkĩ wĩnyitĩire? Twahota gũtinda haha tũgĩtĩrio kĩrathimo nĩ ndungata, no tũkorwo ithuĩ tũtirĩ kĩndũ twĩnyitĩi, narĩ korwo twakorwo twĩnyitĩire o kanyamũ kanini tu-ĩ, karĩa Ngai angĩingĩrĩra, atheremie na arathime. Mwangi nĩ ũtũmĩte ona ithuĩ tũtuĩke andũ a kũrathimĩka, tũkĩrora kĩrathimo gĩkĩ, ona nĩ tũkũhutia ũguo nĩgetha ona ithuĩ tũinũke na maguta macio, kĩrathimo gĩtũkinyĩre. Twerwo Mwangi no etĩrie mũndũ mwaki. E karũgano erĩga kũhe na ngona no agwĩtĩrie mwaki. Kwoguo Mwangi ti wa gũthakwo nake. Aya gũkorwo nĩ ritho rĩa Ngai. Na ũmenyere ndũkae kũhutia ritho rĩa Nga. Ngai nĩ mwega. Thank you so much maikare thĩ thank you. Prophet nabi ũyũ ũkagĩra thaa kenda oro mũthenya oro mũthenya. Mabundi marĩa marakaga gũkũ maranjĩra maraigua agĩtũhoera gũkũ ũtukũ thaa kenda cia ũtukũ. Akiuga Ngai arathime andũ acio tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhũre Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ithuĩ Mwangi wĩra ũrĩa tũrahetwo nĩ Kristo tũkũrutĩre nĩ twarĩkia. Tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno matwetereire. No he ũndũ ũmwe tũkwenda wĩke, wethe andũ magwĩkĩrithĩrie mĩtĩ harĩa nĩgetha tũgũtigĩre shade ĩrĩa yothe nĩ yaihũra mĩtĩ. Nĩgetha at least ũngĩkendia nĩ ũkagĩa na mbeca. Nĩ njũĩ nĩ ũkũhota kwĩbanga. Ithe hau ti hega? Onake Tony onake shade yake yothe ĩkĩrwo mĩtĩ yothe ĩihũre nĩgetha mathigwo magĩitĩrĩria mĩtĩ mũgĩitagĩrĩria mĩtĩ na mbeca iria ciothe cigũgĩbatara nĩ ngũmũnengera nĩgetha at least mũrĩkĩrĩrie hau ũguo. Ti mbeca nyingĩ rĩngĩ kũrĩa ngiri ithano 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 mĩtĩ ĩyo yothe ĩkĩrwo nĩgetha tũkĩmatiga maitagĩrĩrie mĩtĩ ĩyo maĩ nĩgetha mendie. Rĩu koguo tũgĩũka gũkũ next week Friday mĩtĩ ĩyo ĩkorwo ĩkĩrĩtwo ya Tony na nyũmba ya Tony ĩrĩkĩte nĩgetha twarĩkĩrĩria ndungata ici matũhe kĩrathimo matũhe kĩrathimo no gũthiĩ tũrathiĩ. Ithuĩ tũkwenda gũkwĩra oro ũndũ ũmwe tu, Ngai ũrĩa ũratũmĩte tũke gũkũ ndagũtigĩte no egũtwana hamwe nawe. Ithuĩ ona angĩkorwo nĩ twathiĩ, Ngai nĩwe ũgũkuoya mũtwanage hamwe nake. Tondũ tũtingiuga nĩ tũkũregera gũkũ Bul, tondũ andũ arĩa nao matwetereire nĩ aingĩ mũno mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Koguo ũthiĩ na mbere gwĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũrora na nĩ tũrakũhoera Ngai maũndũ mothe matuĩke ma kũgacĩra. Na mũciĩ waku nĩ mwega, ithuĩ nĩ twakũhe mũciĩ ũyũ, ũikarage naguo, ũtũre naguo na kĩrathimo, na ndũkanokĩrĩrwo nĩ mũndũ, ũngĩgokĩrĩrwo nĩ mũndũ cibũ e harĩa, thiĩ ũmwĩre nĩgetha tũrũmĩrĩre ũhoro ũcio, tondũ ta andũ aya nĩ mairagwo. Ũkona ũramũira oro ũguo tu, ũngĩkagio nĩ mũndũ, twĩre tũmũnyitithie tondũ tũtingĩkĩrĩha thigari ithano tũngĩhũra mũndũ ũcio anyitwo, no ngorwo gũikara njera mĩaka ikũmi rĩ, agakora we ũtindĩkĩte kĩ? Maica. Koguo ũikare wĩna hinya na ũmĩrĩirie na ũrũgamĩrĩre Tony, hena kaũndũ ngũkwĩra Mwangi, tondũ we nĩ umagaraga, no ũrore Tony wanyu. No ũruge tũirio ũgatwaragĩra Tony harĩa. Nĩ tũgwakĩra Tony kanyũmba aikarage. No we nĩwe ũngĩtuĩka responsible tondũ we nĩ ũĩ maũndũ marĩa Tony ageraga. Ithuĩ no tũremwo nĩ kũ understand, no we Mwangi nĩ ũĩ na nĩ njũĩ Ngai tondũ nĩ akũheaga indo ciake, ndũngĩaga irio ciaku na cia Tony. Ũmũrorage na ũmwendage. Kuona ũrĩa ũrethekithia hau we waigua ngĩkwarĩrĩria haha. Ũmũrorage eh, na mũikarage nake na mũngĩkona nĩ mwagĩte biũ rĩ, mũngĩgatũhũrĩra twarie na CEO na prophet kana andũ arĩa angĩ, tũtikamwagĩra kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ Ngai nowe ũrĩũkaga kũmũrora. Koguo congratulation, nyũmba yaku nĩ ũkũheo nĩ mũtungatĩri harĩa, rĩu coka oro harĩa nĩgetha Ngai akũrathime. Oya guoko tũmũrathime. Abarikiwe, abarikiwe. Finally Mwangi ndũkaniganĩrwo nĩ gũtũhoera, ũtũhoyagĩre oro mũthenya oro mũthenya, andũ acio mareheanire nĩgetha wĩikare wega, onawe ũmaririkanage na ũmahoyagĩre oro mũthenya. Na Mwangi nĩ arandutire kaũndũ kamwe ngĩikara thĩ, atĩ kaũndũ karĩa ũtũire ũhoyaga, ndũĩ njĩra ĩrĩa Ngai akagera. Ngai no agũtũmĩre ona mũndũ ũtoĩ, oke akũhingĩrie kĩu ũguo tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũmũthĩ ũyũ ũngano ũyũ wothe ũkũinũka ũkiuma tuma kwa Mwangi, na tondũ kwĩna andũ tũkũhe kamũtu mekũrĩa nĩ tondũ wa Mwangi. Na hena ũngĩ wĩna hakiri njega na ndũrĩ warĩa kĩndũ gĩake atũraga hau akũrumaga. Nĩ atĩa Ngai atangĩka? Nĩ njĩra ĩrĩkũ Ngai atangĩgera? Gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera. Gakũgegia ũrĩa mũkwĩoki, ruo-inĩ no gĩkeno-inĩ no ũke. Njera andũ arĩa othe wĩthurĩire, githĩ ndwatũmire iguru rĩhũnie. Ya kwĩ ng'aragu na karũĩ kagwa wamwĩrire agĩe. Finally, tondũ ndikwenda kwaria rĩngĩ, hena revelation ndĩrathikĩrĩirie rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Sami Irũngũ. Araigire atĩrĩrĩ, atĩ Ngai airagia mbura nginya iria-inĩ, tondũ kuria mbura-inĩ gũtingĩnina makũmbĩ ma Ngai ma mbura kũrĩa ĩkoragwo ho. Korwo nĩ niĩ njuragia mbura, ingiuragia kwa andũ arĩa mangoniĩ. No we indo iria ciothe ũrabatara kũhoya Ngai ũtingĩgiria makũmbĩ ma Ngai mathire. Na nĩkĩo Ngai airagĩria nginya mũrogi, tondũ na kurĩria mũrogi gũtingĩgiria makũmbĩ ma Ngai mathire kĩ? Twĩ twĩhokete Ngai ũrĩa ũtanyihanyihagĩrwo, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo gĩtũmire Ngai atũme ũke gũkũ wone Ngai nĩ aririkanaga. Ona ũngĩremwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ rĩ, ugage atĩrĩrĩ, Ngai, we ũraririkanire Mwangi rĩ, na nĩ tũronire ũgĩka ũguo mũthenya rĩ, ona niĩ njerera, tondũ wĩ Ngai wa ma. Finally ithuĩ twathiĩ handũ, nĩ twerutire kwaga kũrĩa. Nĩ revelation yaheanirwo nĩ Ngai we mwene, atĩ twathiĩ magongona ta maya, rekei tũrute andũ kwĩima nĩ tondũ wa andũ arĩa angĩ. Ta rĩu ũmũthĩ tũtikũrĩa irio, no ithuĩ tũkona tondũ Ngai nĩ tũngĩenda gũkũhe kĩndũ gĩa kũrĩa ũrĩe tu rĩ, tũkona tũngĩkũhe kamũtu onokorwo no kamwe, nĩ ũgũthiĩ ũrĩe na ciana ciaku. Kwauma haha tũngĩakũhe thani ũrĩe na wĩke atĩa? Na wĩinũke. No haha no tũkũhe kamũtu kamwe ũthiĩ ũrĩe na ũrĩe ciana ciaku. No ũndũ ũmwe tũkũmũhoya mũtũhoere. Ona waga gũtũhoera thikũ, ũtũhoere thikũ cigana? Mũndũ ũgũtũhoera thikũ igĩrĩ guoko igũrũ. Uge Ngai aririkane andũ acio na amarathime. O ũguo tu. Ona ndũgatinde ũkĩra Ngai maũndũ maingĩ. Tondũ no mwĩre Ngai ririkana andũ acio na ũmarathime na matikanage. Nĩgetha rĩrĩ mũkĩhoere, hĩndĩ ĩyo tũgagĩũka gũkĩhingũra nyũmba ya Tony rĩ, ngakĩona kamũtu kangĩ. Kana nĩ mũkenda njũke na kangĩ? Hau mũtingiuga ca. So nĩ tũkwenda gũgĩcokia ngatho tuonane hĩndĩ ĩyo Ngai enda nĩgetha wĩra wa Ngai ũkĩrutĩke. Nĩ ngwenda gũkũ request mũtungatĩri rĩu ũke ũtũhingũrĩre nyũmba ĩno, ũtũhe kĩrathimo na twarĩkia kũningũra nyũmba ĩno mũinũke. Njũrie nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo. Mũndũ arĩkia ainũke gwa gũkũ gũtirĩ na kũndũ gwa gũikara nĩgetha rĩrĩ Mwangi atigwo agĩbanga nyũmba yake agĩthondeka maũndũ. Rega gũthiĩ handũ kũhingũra nyũmba andũ makaingĩra kũu ũkona mũndũ nĩaima na kĩndũ na nĩeka atĩa? Nĩathiĩ. Andũ a Ngai handũ harĩ andũ a Ngai hatiagaga ngoma. Rora mũndũ ũcio ũngĩ wone ahana atĩa. Na ndũgete mũndũ ũrĩa ũngĩ ngoma gũtirĩ mũndũ ũhana ngoma. Twarĩkia mũndũ aimagare we wega nĩgetha nake Mwangi atigwo akĩbanga na agĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ngai ndakĩmũrathime. Eh, finally andũ arĩa mũkoretwo mũgĩtũ support tondũ ndigũcoka haha nĩ ngũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno na nĩ mwaigua twĩna wĩra twĩ naguo. Mũthiĩ na mbere na kũrũgama hamwe na ithuĩ, mũthiĩ na mbere na kũrũgama na ndungata ici merutagĩra maũndũ mao mothe na tũtimarĩhaga nĩgetha moke matũtungate. Onao mathiĩ na mbere gũkorwo mũtumia ũrĩa akenire ĩ. Kaĩ mũthuri arorĩte acoka? Na kana nĩguo akenaga? Nĩguo akorwo e mũkenu? Oh, nawe nĩ ũkona Ngai na maitho. Thank you, nĩ tũmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa mũtũheaga. Indo iria ciothe mũtũheaga nĩ tũkenaga. Na ithuĩ tũmwĩraga ũndũ ũmwe, tũti Mũtikamũconora. Tũkũruta wĩra wa Ngai rĩu kwĩ mũthenya na rĩu tũngĩhota kũũruta nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Karibu sana man of God. Mũtingĩmongerera rũhĩ rũu wega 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 tuge arathimwo. Ona inyuĩ ta maka eh, itũra rĩrĩ rĩna andũ a magegania. Ta imagine ona mũtirĩ na gĩthagathago. Gwĩ kũndũ tũthiaga bwana chief, thank you very much. Andũ ega, andũ mata ĩra ũcio ũngĩ mwĩre we wĩ ũna wĩ mwega. Mwĩre na tũ Rĩu kũrĩ rĩrĩa andũ monaga ta, ta maka mũrĩ ega na mwaigua ngĩmwĩra mũrĩ ega nĩ tondũ eh, niĩ almost ngwĩciria niĩ ndingĩnina tiga Sunday to Sunday no ngĩrũgamaga weekdays nĩ thiaga kũndũ different no inyuĩ mũrĩ andũ ega ma akorwo mũtirĩ mwerwo mũrĩ ega ĩra ũcio ũngĩ nĩ twerwo tũrĩ ega ĩĩ hau no ũgĩe na kaũndũ ga gwĩtĩa ona ĩkorwo ndũrĩ kĩndũ mũhuko ona akorwo ndũrĩ sadaka wĩ mũndũ mwega ĩra ũcio ũngĩ wĩ mwega Mwĩre onakorwo kwĩna tũmathĩna kũu mũciĩ wĩ mwega. Onakorwo gathuri ndũĩ gatũraga kũhe wĩ mwega. Ti ona tiwe warĩ na thĩna nĩ nĩ tũthuri tũngĩ no ngoma inyitaga mũndũ. We mũndũ mwega ndĩmeraga atĩrĩ mũndũ mũru mũndũ mũru ona ũngĩmũikia burinji athũkagĩra kũu thĩinĩ. Ndũĩ kona ũngĩenda iria rĩtigathũke mũndũ arĩikagia kũ? Mũndũ mũru ona ũngĩikia burinji no egũthũka. Ĩ rĩmwe ona tiwe ũkoragwo na thĩna, kũrĩ andũ makoragwo na thĩna. Ona wona mena thĩna we wĩye, Ngai amũrathime. Nĩ twamwenda mũno, niĩ personally ndamwenda na ndakenio nĩ inyuĩ and I promise mwona mwebanga wega tũkorwo nĩ tũgacemania handũ tũke twaranĩrie. Na ona ũngĩaria na mũthuri ũcio ũmwĩre atĩrĩ, he tũndũ ndĩraiguire tũrerwo twega ĩ. Na athuri mendaga, ũngĩkagwetera athuri maũndũ merĩ, nĩ harendio mĩgũnda na nĩ haraheanwo ndawa cia hinya wa ũndũrũme nĩ mokaga kaingĩ mũno rĩu we ũmenye nĩkĩ warora waku nĩkĩ arenda between those two eh ũmwĩre he mĩgũnda ĩreka atĩa nĩ mokaga kũrora nĩ mati- he maũndũ macio matiũranagwo namo rĩu we nĩ ũgũcagũra waku kĩrĩa ageka atĩa bwana chief I'm very serious on this niĩ nĩ ndĩrakena rĩrĩa ndĩrathiĩ ngaria na andũ aya tondũ thimũ ĩyo yakwa nginya hau ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na makĩria ma message ikũmi mũthuri wakwa mũthuri wakwa mũthuri athuri matiaragia no anga mathiaga kuga kanitha-inĩ Ona kĩrũgamĩte harĩa mbere no uge nĩ gĩkũrumire. Oete moko ũguo rĩo ngoma ĩrĩa ĩroya moko mbere ya Ngai rĩ. Rĩu rĩu Ngai amũhe ũgĩ nĩkĩo Ngai amwĩtire you are our helpers. Tondũ ũngĩkona mũndũ ũrateithio nĩ arabatara gũtei gũteithio. Koguo nĩkĩo Ngai amwĩtire ateithia aitũ. Mũgatũteithagia. Nake mũndũ ũcio nake ũrateithio arũme ndĩmarĩrie rĩ, mũndũ ũrateithio nake ende gũteithĩ Tondũ no ũkorwo ndagĩtarĩ arenda gũgũthondeka, agakwĩra ndĩrenda gũgũtheca cindano, ũkamwĩra niĩ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ mũndũ athecagwo cindano. Rĩu nĩ ũgũkora nĩ mwanjia kũgĩa na mathĩna. Tiga mũndũrũme wakorwo nĩ ũrenda gũteithio nawe wĩtĩkĩre gwĩka atĩa? Ngai witũ amũrathime. Ĩĩ, ũkorwo haha. Hena ũndũ ũmwe tũngĩka korwo no kũhoteteke, hĩndĩ ĩyo tũroka kũhingũra nyũmba ya Tony rĩ, angĩkorwo he handũ tũngĩthiĩ hena space andũ magĩe na seminar marĩrio rĩ, na ithuĩ twĩna capacity ya kũrehe hema na no kũmarĩria Steve rĩ, why we banga ũhoro ũcio kana tũgathiĩ harĩa rũgongo nona harĩa hena kaharo ĩĩ tũkorwo twĩna kaharo hau tũige hema hau ũguo cia andũ ta 300 cibangĩtwo wega hau nawe DJ ũtũrehere rwĩmbo na ithuĩ twethe kamũtu mũcoke mũke mwarĩrio o mathaa maigana tũkamba ĩhĩ tũkambĩrĩria tũke tũhingũre nyũmba tũcoke twambate ho so nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩrie hau ũguo nĩ ndagũbangĩra semina kĩmenyithia gĩkĩ nĩ gĩkinyĩre ũcio ũngĩ Na mũndũ ũyũ nĩ ũkoragwo na hakiri nyingĩ mũno. Ah, he ũcio ũngĩ high five mwĩre mũthuri ũrĩa nĩ eciragia we. Na nĩ gwĩciria na ihenya. Ũndũ ũcio ti mwĩrĩ na thakame cia kugũrĩria, nĩ roho wa Ngai. Na niĩ mwona mwanjĩta nĩ ngoka. Rĩu rĩu mũndũ gwĩ atĩ nĩ ndetwo. Ĩĩ gwakinya nĩ wĩra niĩ ndiũkaga o ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra no ndingĩaga gũka nĩ ũndũ wanyu Ngũgĩ. Na tondũ Saimo ya wa terĩinĩ Nĩ njũĩ ndikaga cia maguta na ndingĩhũta. Ĩ tiguo Saimo? Ndikaga kĩndũ. Niĩ kĩrĩa ingĩmũhoya tu mũkatũrehera mũthenya ũcio no makorobia. Waga kĩndũ kĩngĩ ũgatũrehera makorobia na marigũ. Gĩcoka ona niĩ ndingĩthũra kĩngĩũka. No mũtikanage makorobia na kĩ? Ngai witũ amũrathime. Na rekei ndĩmwĩre mĩciĩ itũ no ĩkwagĩra ngoma akĩendaga na atakwenda. No no ũgũkenera mũciĩ waku ngoma akĩendaga na ategwĩka atĩa? Ngai amũrathime. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa indo ici iheanĩtwo, nĩ twaciĩta cia kĩrathimo. Kũrĩa ciumĩte ũrathime arĩa maheanĩte, andũ aku magĩcioya Mwathani. He mũtumia Mwathani wagĩire na tũmaguta gwake na tũtiathirire. Makua mũtu ũyũ, kwao gũtikaga gĩa kũrĩo nĩ ciana ciao, Ona ageni arĩa makamacerera nĩ twaũrathimithia na twawĩta wa kĩrathimo. Nĩ ũguo mokire na ngoro ya wendo, ũromarathima ũmeke wega. Amen. Wega. God bless you. Mũrehe rehe nginya wheelchair yake o haha mũmũrehe o haha. Nyũmba ĩno tũkĩmĩrathima ndagatigwo na hau kĩ na hau thutha. Thank you mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mwangi nĩ twakena nĩwe. Na ũguo waigua tũgĩkũhoera. Maũndũ macio ũraigua tũkiuga Ngai no akũhe mũndũ. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya tũngĩkena mũno tũkorete wĩna mũndũ. Githĩ tiguo? Nĩgetha nyũmba ĩno na nĩ nene rĩu ndũngĩhota gũthambia o ũguo rĩu nĩ ĩrabatara. Na arĩa mahotaga kũmũ support mũnakuja mũnamũ support mũnamũ support no ndũgakĩmũ support wĩna agenda ĩngĩ. Sawa sawa? Ĩgatũma mũndũ ndakakome na ndakagĩe na thayũ. Ndũgamĩte haha ndungata ya Ngai prophet rũgama. Twarathima tĩri ũyũ na twawĩta mũrathime. Kũngĩgĩa he mĩario yaragia kinyume na tĩri kwambia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamĩkiria yothe. Kiugo kiugaga atĩ kai atĩ thakame ya Abiri nĩ yaragia ĩ tĩri-inĩ ĩkauga ĩrĩhĩrio. Kũngĩgĩa he mũndũ ũngiuga arĩhĩrio gũkũ nĩ twakiria mũgambo ũcio. Reke Mwathani thirĩ wothe ũrĩhĩkĩre mũtharaba-inĩ nĩgetha ciana ici ciĩtũrĩre na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakĩrathima tĩri ũyũ na nĩ twatangatha tondũ twĩ ndungata cia Ngai na nĩ tũhetwo hinya na wathani atĩ rĩu nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Ngĩti ĩno twauga nĩ ndathime, gũtirĩ mũndũ wa ũiru, gũtirĩ mũndũ wa ũrogi kana uchawi ũkahĩtũkĩra haha, na angĩgaingĩra twatangatha uchawi ũcio ũgathirĩra haha na ũru ũcio ũgathirĩra haha. Wothe ũgeciria aingĩre gũkũ nĩgetha ahamu Mwangi na brother yake ona kana family ĩrĩa ĩgũka nyũmba ĩno, Mwathani ũru ũcio ũgathirĩra haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatiga araika aku na twatiga hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mũndũ wa Ngai thoma kiugo nĩgetha tũthiĩ harĩa. Aya aya Tony rũgama rũgama mũndũ gwĩtwo ati Tony mũndũ gwĩtwo Mwangi rũgama ũthiĩ hau he Tony mũrango ũcio ũhingwo. Bwana Chief reke ngugie tondũ itũra rĩrĩ nĩ rĩaku tũtungate hamwe nawe. Tũrenda gũthoma kiugo kĩa Ngai mũikarĩte othe oro ũguo. Mũtwĩtĩkĩrie andũ acio marutaga wĩra na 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 Mwangi acio timu ĩyo ya disability na harĩa harĩa atumia maigana ũna ndona ndona tondũ acio nĩo family. Ndiũĩ kana he mũndũ ũngĩ wa family wĩ gũkũ. Anybody else? Kwĩna andũ a family? Mekũ? Mwĩkũ? Mũtikĩrũgame. Ah, thank you very much. Thank you. Ngai witũ amũrathime. Rekei tũthome mĩhari ĩno ĩrĩ. Twarĩkia gũthoma mĩhari nĩgetha tũthiĩ harĩa nengere ndungata ya Ngai prophet ĩtherithie na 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 ĩhake maguta na niĩ nyitithie Mwangi konji tũhingũre. Thoma kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 127. Yes, mũhari wa ĩmwe na wa igĩrĩ. Mũhari wa ĩmwe na igĩrĩ ĩroiga atĩrĩrĩ. Kũgatha Ngai tondũ wa wega wake. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Mwathani. One prophet ũrĩa ũtũthomagĩra kũrĩa rĩu rĩrĩa ũraratha rĩ, rĩu raini ĩyo nĩ yaharũrũka. Rĩu tũthomere na kĩmũgambo kĩu. Ĩni. Ngai akũrathime ndungata ya Ngai. Amen. Kũgatha Ngai nĩ tondũ wa wega wake. One bas. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Mwathani. Amĩaki marutaga wĩra o wa tũhũ. Ugai ameni. Tiga itũũra rĩmenyereirwo nĩ Mwathani. Arangĩri no wĩra wa tũhũ makoragwo makĩruta. Amen. Ĩ tũhũ mũtheri mũndũ, Nĩ tũhe, ehe, ehe. Nĩ tũhũ mũtheri mũndũ gũkagĩra, Gũkagĩra. Gũkagĩra kĩroko tene. Na gũkomaga acereirwo. Ta iguai. Akĩruta wĩra nĩguo one gĩa kũrĩa. Mwathani rĩ, ahingagĩria arĩa endete mabataro mao ona marĩ o toro. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Ndiũĩ no watwĩrire bwana chief no nginya mũndũ eyũragage na wĩra. Nginya kanitha ndũngĩthiĩ nĩgetha ũrore ngũkũ igĩrĩ hau na ihana ta irĩ na kwa ciako ngũkũ igĩrĩ na ng'ombe hau ũrageria kũmĩa mahuti nĩ tũhũ mũtheri. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ tũhũ mũtheri. Tũhũ mũtheri. Niĩ ndamũhoera kĩrathimo kĩa Ngai kĩu Ngai aratũmire gĩũke kwĩ njamba ĩno atĩ nĩ ĩrageretie na nĩ mũtumia ũrĩkũ ũcio wauga atĩ wakorwo harĩ ũndũ ũrageria gwĩka ũkamenyaga ona ũngĩaga kwĩgia Ngai witũ nĩ aũrathimaga. Niĩ ndamwathĩria kĩrathimo ta kĩu. You start and God moves. Ĩra ũcio na gĩthũngũ, you start and God moves. Mũndũ ambagĩrĩria Ngai ageka atĩa? Ũguo nĩguo twatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ tiga Jehova arori ara akire nyũmba amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Mwangi witũ, o ũguo Ngai aragũteithirie ũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka, ndũkagĩe na thĩna, ndũkagĩe na thĩna ũmwe ona ũmwe. Andũ a family, Ngai witũ amũrathime. Ndĩrenda mũndũ wa Ngai tũthiĩ harĩa. Therithia mũrango ũcio na cuma ici, ĩĩ, nĩgetha na niĩ heo maguta macio, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Twĩtĩkie na tũhoe. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũka mbere yaku Ngai, mĩaraho mĩega twagatha rĩtwa rĩaku Ngai. Amen. Nĩ tondũ wa wĩra mũnene Mwathani ũrutĩkĩte thĩinĩ wa mũciĩ Ngai wa matu-inĩ. Amen. Nĩ tondũ we nĩwe ũrathanire na ũratũmana thĩinĩ wa mũciĩ mũthamaki mwega. Amen. Kũrĩa andũ merutĩire na indo ciao Jehova Ngai, angĩ a kũraihu na angĩ a gũkuhĩ Mwathani. Amen. Nĩgetha nyũmba ĩno ĩkarĩkĩrĩra Ngai wa matu-inĩ. Nĩguo Ngai. Twahoya ĩtuĩkĩre ndungata ĩno ya kĩrathimo mũthamaki. Amen. Nĩ tondũ kĩrathimo gĩaku tiumaga thutha nĩ maithori Jehova Ngai. Amina. Toguo Mwathani nyũmba ĩno ĩrĩ kũrathimwo na ũguo ĩkũhingũrwo Jehova. Yes. Nĩ kũrĩ mĩrango na nĩ kũrĩ ciama ũkũringa thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Amen. Na nĩ kũrĩ maũndũ mekũhingũka Ngai wa matu-inĩ. Oh, yes. Ũndũ ũcio ndarũgama ithenya rĩ ta mũnabii na ta ndungata yaku kũrathima nyũmba ĩno ndĩ mbere yaku na mbere ya Roho waku mũtheru. Amen. Ũndũ ũcio kũngĩkorwo kũrĩ na ũndũ kana kĩndũ kĩngĩgiria ituĩke ya kĩrathimo. Yes. Nĩkĩo ndatherithia na ndahoya gĩtuĩke gĩa kũthenga Jehova Ngai. In Jesus name. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh, yes. Korwo kũrĩ mĩario ĩrĩa yaragĩrio mĩrango-inĩ mũthamaki. Ĩĩ. Korwo kũrĩ magongona marĩa maragĩrio mĩrango-inĩ. Yes. Nĩmo ndamagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesus name. Etia mũraika ũrĩa mũnene wa kũrangagĩra mũciĩ ũyũ. Hallelujah. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho kwana gũcokia ngatho. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Twarathima mũrango ũyũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Amen. Mũriũ na Roho Mũtheru. Nĩtuge nĩ gũgĩtuĩke guo. Amen. Ĩtuĩke ya kĩrathimo in Jesus name. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Atumia teke tũine nĩwe ũnjĩkĩte o mwathani. Hallelujah. Rũgamai, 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 rũgamai. Ai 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 nĩwe ũnduĩte ũniĩ. Hallelujah. Niĩ nĩngũkwenda mũno. Haya, mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũrũ wa ithe witũ Mwangi. Cũthĩrĩria nĩ ndungata yaku, nĩ mũndũ wĩ kĩo, nĩ mũndũ ũkwendete mũno makĩria, na nĩ mũndũ ũrĩ wĩtĩkio na kĩoneki kĩnene kĩa mũtũrĩre. We Ngai mwathani werire Samueli atĩ ndakarore gĩthithi tondũ we ndũtĩagĩra andũ gĩthithi. Mwathani nĩ wonete itũra rĩrĩ kwĩna andũ mena madigiri na maũndũ manene na marĩtwa manene. Ũhũthĩre ndungata ĩno ĩgwĩtwo Mwangi nĩgetha itũra rĩrĩ rĩkũigue na rĩkũmenye. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Mwangi. Na niĩ ta ndungata yaku mwathani ndamũnyita na moko maya ndamũrathimithia. Nĩ ũndũ wa gũitĩka kwa maguta macoki nĩ maunangagwo. Kũngĩgĩa kuma agĩciarwo harĩ icoki rĩaigĩrĩirwo mũtũrĩre wake, rĩkĩigĩrĩrwo na mĩario, rĩkĩigĩrĩrwo na maũndũ manekĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire tuge amen nĩ twariunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesus name. Kũngĩgĩa he mĩario yanarĩrĩrio mwanake ũyũ na maroho manatũmwo tũtoĩ kũrĩa maumĩte nginya ma thĩ ya nduma. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamaingata na maguta ma Ngai na mũgambo ona rĩtwa rĩrĩa inene gũkĩra marĩa marĩngĩ rĩa Jesu Kristo. Mwanake ũyũ nĩ twamũkũra ũru-inĩ wothe na twamwĩta mũrathime. Kwambĩrĩria ũmũthĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩake kĩerũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twamũrathimithia akĩingĩra nyũmba ĩno to nyũmba njerũ onake twatangatha maũndũ ma tene nĩ mahĩtũku rĩu nĩ mangĩ merũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Moko make nĩ marathime. Nĩ twamwĩtĩria hinya. Moko maya marogĩa hinya. Akĩrora mũrũ wa nyina arogĩa na hinya mũingĩ. Thĩinĩ wa meciria make twamwĩtĩria wisdom ya matu-inĩ. Nĩ kũrĩ ũũgĩ wa andũ na ũũgĩ wa Ngai. Twamwĩtĩria wisdom ya matu-inĩ ĩrĩa ĩtũmaga maũndũ maingĩ mahanĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kuma mũtwe wake twamwĩra nĩ mũrathime oro nginya magũrũ-inĩ make. Ũyũ ndakona ũru, nĩ agũtũra mĩaka mĩingĩ, mĩaka ĩtarĩ na kĩrĩro, mĩaka ĩtarĩ na maithori, mĩaka ĩihũire gũtungata Ngai. Rĩu naguo ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake rĩ, nĩ twawambararia gĩkĩro kĩngĩ. Nĩ arĩhoyagĩra andũ makahona. Mwathani nĩ arĩaragia na ndaimono ikauma. Na rĩu mwathani ũyũ nĩ aragia kiugo gĩaku andũ makaigua na magetĩkia. Twamũrathima ta ndungata yaku. In Jesus name. Amen. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Konji nĩ ũhingire Ngũgĩ? Nĩ ũrĩhotaga kũhingũra konji? Tageria tuone nĩgetha tuone. Reke tuone. Rekei tuone. Ĩ ndũkamũteithie. Reke tuone. Reke tuone. Reke tuone. Rĩngĩ mũtiramwĩte kana ũrahingwo na mbere kana na thutha reke. Wapi shangwe na vigelegele? Rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, nĩ twakũnengera nyũmba ĩno rĩu nĩ yaku. Ingĩra rĩu, ingĩra. Atumia ciĩko ngemi. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Tũkauga amen. Nĩ tuoka mbere yaku Ngai, nĩ twakũgathĩrĩria. Amen. Tondũ mũrango nĩ ũhingũrĩtwo mũthamaki wa athamaki. Amen. Sitting room kwanaikarwo na kwanarĩrio maũndũ maingĩ Mwathani. Yes, Lord. Kwanacirwo andũ makaga kũigua na mũthamaki mwega. Yes, Lord. Sitting ĩno toguo twaingĩra ta ndungata ciaku. Wa Ngai. Tũrĩra rĩ na kanua ka Joshua ũkĩmwĩra kũrĩa akarangithia magũrũ akarĩa kĩrathimo. Amen. Mĩario yothe ĩkario thĩinĩ wa sitting room ĩno mũthamaki mwega. Yes. Ĩgakorwo nĩ mĩario ya gũbanga Ngai wa matu-inĩ. Amen. Maũndũ manabangĩrwo na kũnabangwo maũndũ manene. Amen. Sitting room Jehova Ngai. Amen. Na o toguo Jehova Ngai twaria na toguo twa Yes. nĩ atĩ gũkũ kũrĩciragĩrwo maũndũ mega. Amen. Maũndũ magoka na magũkũrania. Thĩinĩ wa rĩtwa Ũcio rĩa nĩ Jesu. twamĩtherithia twamĩrathimithia. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho kũna gũcokia ngatho. Amen. Rathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Ũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Rĩu nĩ tũingĩre twambĩrĩrie bedroom ĩyo mũndũ gwĩtwo Mwangi, reke tũingĩre gũkũ rĩu Mwangi nĩ wamenya nĩ wagĩa na rumu nyingĩ. Ah, ona ĩno nĩ amenya kwĩhingũrĩra hũrai rũĩ onakorwo mũtirona gũkena nĩ arĩa metĩkagia matonete. Nĩ twarathimithia bedroom ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo gĩaku, kiugo gĩaku Mwathani twamĩtherithia kiugo gĩaku kiugo rĩrĩ arĩa wendete nĩ ũmaheaga toro. Gũkũ nĩ gũkũgĩa na thayũ arĩa marĩikaraga kuo. Bedroom ĩno ĩhana ya ciana nĩ twamĩrathimithia. Twatangatha ndĩgũtũra ĩrĩ empty, nĩ kũrĩ andũ magoka kuo na metũrage kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Ai, mũtirĩ na rũhĩ kũu nja nĩ tũramũthikĩrĩria. Haya, haha nĩ haha nĩ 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 kitchen. Wow. Rathimithia kitchen ĩyo. Tũrathimithia kitchen ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ĩtuĩke ya kĩrathimo na ĩmatuĩkĩre kĩrathimo in Jesus name. Amen. O rĩngĩ twamĩhaka maguta matheru twauga gũkũ gũtikaga irio, gũtikaga gĩa kũnyua, gũtirĩ ũru ũkauma thĩinĩ wa kitchen ĩno gũkĩrugĩrwo nĩ kũrĩ kona kĩrathimo, Mwangi nĩ arĩonaga kĩrathimo gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua thĩinĩ rĩa Mũriũ ona Roho Mũtheru Ngai ameni. Haha mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ tiga atuonirie atuorotere. Haha gũtirĩ mũndũ nũ ũcio ũngiuma mũtiume inyuothe no athĩnjĩri metĩkĩrĩtio ho na andũ a kamera. Haya, sawa, thank you, see you. Therithia. Twamĩtherithia na twaria ĩtuĩke ya kĩrathimo cioneke na iroto irotuĩka valid. Mũndũ nĩ arotaga na akarota maũndũ na makahinga. Ararota Amen. iroto valid. Yes. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Mwangi ndũikarĩre hau gĩtanda-inĩ tũkũrathime ũikarĩire. Mwathani nĩ twarathima gĩtanda gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh yes. Mwangi ndegũkoma. In Jesus name. Twetia mũndũ ugai ameni. Amen. Twetia mũndũ. Yes. Ngũgĩ ndũrauga ameni hau. Ndauga nĩ twetia mũndũ. In the name of Jesus. Njamba ĩno ĩna favor ya Ngai. Yes. Twarathima bedroom ĩno. Jesus. Na twatangatha nĩ ndathime. Na twatiga araika Ngai. Na twetia mũndũ. Amen. Hũrĩrai Ngai rũhĩ rwega. In Jesus. Nĩ ndathime. Arĩa arĩa mathomeire indi nĩ moĩ kĩrathimo nĩ gĩkaga atĩa? Nĩ gĩikaragio thĩ ũguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatangatha nyũmba ĩno nĩ kũgĩa na thayũ. Gũtikagĩa gĩthagathago. Ũguo tũikarĩte thĩ matua gũcira nĩ kũrĩikaragwo ũguo. In the name of Jesus. Mwangi nĩ akũrathimwo hamwe na bamĩrĩ yao. Oh yes. Na twatangatha ũguo twaikaria kĩrathimo kĩu thĩ nyũmba ĩno ĩgũtũra ĩrĩ ndathime. Na arĩa othe makaingĩra na kĩrĩa gĩothe gĩgekwo kuo. In Jesus name. Tuge ameni njega. Mũndũ wa Ngai tũhe kĩrathimo nĩgetha tũrĩkie. Mwathani nĩ twagathĩrĩria rĩtwa rĩaku na twarĩenda mũno nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩhingagia maũndũ. Thengiũ nĩ tondũ kuma rĩrĩa project ĩno Mwathani Ngũgĩ wa Karanja na page yake na arĩa maingĩrio thĩinĩ wa mũciĩ makiuga nĩ mekuoya mũrigo wa gwaka nyũmba ĩno Ngai ũtũranĩte hamwe nao Mwathani na nyũmba ĩno ĩkarĩkĩrĩra nĩ tuonete guoko gwaku na hinya waku Mwathani rĩtwa rĩaku Ngai ithe rĩrogocwo. Twarathima mabundi mothe marutĩte wĩra mũndũ wothe ũkoretwo agĩũka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kũrehe mũcumarĩ kana kũrehe kĩndũ gĩothe kĩa waki Ngai twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kũrĩ andũ merutĩire mbeca a gũkũ Kenya na angĩ a mabũrũri ma na nja twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thengiũ tondũ wa ndungata yaku Mwathani ona igongona rĩrĩa ruta Mwathani na wĩtĩkĩre kũmũrathima. Andũ othe arĩa mokire nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Mwathani ũmarathime ona arĩa maratwĩrorera online othe ũmarathime tondũ we wĩ Ngai. Andũ aya Ngai ithe witũ ũtũrane hamwe nao ona makiumagara wega wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ mũndũ wa thĩ ũrĩa ũtarĩ ũrohurũka mĩciĩ yao. Na rĩu Ngai ũromaikaria na ũromamenyagĩrĩra. Thayũ wa Ngai ũrotũrana hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesu na Roho kwana gũcokia ngatho. Amen. Nyita mũndũ guoko mwena naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ. Amen. Mitha itũ nĩ yathira, mũthiĩ mũrĩ arathime. Amina. Rĩu tũcokie kwĩ Ngũgĩ nĩgetha atwarithie hau hangĩ. God bless you. Ndĩrenda twĩbange wega tondũ twĩna kamũtu tũkũhe mũndũ athiĩ aruge. Koguo nĩ ngũ request mũndũ wothe acoke harĩa. Mũndũ wĩna kana gake nĩoe kamũtu kamwe iganĩra nako nĩ kega. Kana atĩ andũ a Ngai aya marũgamĩte mũndũ tambĩrĩra no ũyũ mũhe mũtu athiĩ ũyũ. One ũguo. One ũguo, one ũguo tũthiĩ tũthiĩte. Acio marũgamĩte ũguo. Nĩ ũguo, nĩ ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũtekuona bata nĩ ũhore, nĩ ũhorere weterere mwathani. Good, tambĩrĩra na ũyũ. Rĩu raini ĩno, raini ĩno, tũthiĩ tũthiĩte. Ũkĩra, ũkĩra raini ĩno ya mbere, raini ĩno ya mbere ũkĩrai. Tũthiĩ tũthiĩte. Mũnene tũheane tondũ ĩho, tũhiũhe tũhiũhe nĩgetha tũtigaikare mũno. Nĩ ũguo, nĩgetha tũthiĩ tũthiĩte. One ũguo. Ambai mũtige, inyuĩ itakĩmwĩtĩte. One, ũyũ maitũka. One ũguo. Itĩ icio nĩ icokanĩrĩrio nĩgetha maina mwĩkũ. Maina meha ene, ene tene. Burana ĩyo nĩ ũhoro na ihenya nĩgetha mũtumia ũcio athiĩ. Ndakahĩngĩcĩke. One ũguo, thank you. Haya, ndũkĩeheri gĩtĩ kĩu, raini ĩyo nĩ yũke. One ũguo. One ũguo, ĩno ĩngĩ, ĩno ĩngĩ mĩtua haha. One.